Angĩkua kĩabio nĩ kũigua mũtu wa ngima ũrorete 300. Kenyera thogonwo tau tau hatarĩ kwahera na wakinya kinyĩra ũkaigua werũ nĩ bũrũri ũrakũra. Kenyera thogonwo tau tau hatarĩ kwahera na wakinya kinyĩra ũkaigua werũ nĩ bũrũri ũrakũra. Kenya nĩ endio ĩ, tũgayane mbia. Kenya nĩ endio ĩ, tũgayane mbia. Kenya nĩ endio ĩ, tũgayane mbia. Kenya nĩ endio ĩ, o mũndũ ciake ciake. Nĩ ma nyamũ kaba ĩkĩendio, no kaba ĩkĩendio wĩna kanyamũ, tondũ thutha wa ndagĩka ta 20 nĩ ngwĩtanĩra 100,000, o njetereire gwĩtanĩra ciringi 1,000,000, *236*2#. No ndĩrenda kuoya page cia mbere cia ngathĩti ĩno ya The Standard. Ũnjĩtĩkĩrie kũhutia page cia mbere. Ĩ, ngũthiĩ cigana? Reke hutie page cia mbere 7, tuone kana nyamũ no ĩkĩendio ĩno. Page ya mbere ĩkandĩka aya, ici nĩ ndonga cia gĩkuũ, endia a ikuũ, merchants of death. Aya nĩ andũ arĩa matarenda kũmenya nyũmba kaba ĩgwĩre andũ yũrage. Haya, nĩ wanyita. Karatathi ga kerĩ kena ng'ano igĩrĩ. Rũmwe nĩ ũhoro wa gũthondekwo kwa rũhonge rwerũ rwa kũrũa na mathĩna marĩa mekuo maingĩ mũno ma ndawa cia kũrebia. Oro hau rĩ, karatathi kau kangĩ, borithi nao nĩ meharĩirie nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna ngari njũru mũno hĩndĩ ĩno gĩthomo kĩrahingũrwo. NTSA ĩrore ngari. Nĩ ũraigua rũgano rũrĩa rwĩho. Karatathi ga gatatũ rĩ, nĩ ũhoro wa rũhonge honge ici ithatũ irenda gũthondekwo cia borithi, nĩguo hĩndĩ ĩno gĩthurano gĩgĩkuhĩrĩirie tũrĩ tũraigua ũndũ mwega wa Kenya. Karatathi o kau ga gatatũ, hau kĩanda nĩ mwanake wa mĩaka 14 nĩ ararathirwo nĩ borithi hĩndĩ ĩno kũrarĩ mwaka mwerũ, tũgĩthiĩ gũkũngũĩra mwaka mwerũ. Ngathĩti karatathi ga kana ĩkandĩka concrete coffins. Rĩu maya nĩ mathandũkũ, nĩ nyũmba tũraka no nĩ mathandũkũ matheri, nĩ kũrĩa South C na mĩena ĩngĩ. O karatathi kau ga gatano, ũhoro ũrĩa wĩho nĩ nyũmba ingĩ ciĩna mathĩna na ũrĩa kũratuĩka atĩ nyũmba nyingĩ ciĩna mathĩna. O karatathi kau ga gatano nĩ andũ ana arĩa marakuire, taxi driver na andũ angĩ marecirĩrĩrio no makorwo makomete hau. Karũgano karĩa ndĩrona ge kegega nĩ ge karatathi ga gatandatũ, na nĩ aciari marakena kana hena kaũndũ kamweneni thutha tu wa gũkorwo atĩ nĩ kũratuĩkire rĩu no mathi meyũrĩrie thukuru-inĩ, morie kana hihi no maheo mĩeke. Na nĩ wega njuge ngathĩti ĩno nayo ndĩnanyita, tondũ andũ tondũ head principals nĩ maraheirwo rũtha rwa kuoya ciana. Rĩu mũndũ angĩũria thukuru yake, nĩ kuga nĩ wega njuge thukuru iria nene biũ nĩ njiyũru, na principals mambire makĩrwo ĩhĩ kũrĩ rĩngĩ thukuru ĩngĩkorwo nĩ ĩrendaga ciana 500, no ĩkona ĩgakorwo yandĩkĩte ciana 400. Nĩho merirwo twĩrei wega, tondũ hatirĩ mweke ũngĩ rĩu, hatirĩ mĩeke, yani rĩrĩa kwaiyũra nĩguo marerwo. Karatathi ga gatandatũ rĩ, nĩ kuga atĩ drought rustling, atĩ riũa inene oro ũndũ ũmwe na kana ũici wa mahiũ rĩu gũtiga andũ a Mĩrũ mena thĩna. Nĩ ũraigua? Ona reke ndigane na ng'ano ingĩ, tondũ rĩu karatathi ka mũgwanja nĩho ũgũkora atĩ crime, pineapple leaf help unmask fingerprint. Yani ona ndũrĩ wona, no ũcio nĩguo bũrũri ũrĩa twĩ naguo. Mathĩna nĩ mathĩna thutha wa mangĩ, na arĩ korwo hamenyeka ũrĩa mathĩna mamwe magũgĩkorwo narĩ magĩteithũranwo. Ta rĩu ira nĩ ndĩroigire atĩ barabara ĩmwe ya iria njũru biũ nĩ ya Uplands gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo, kana kuma Uplands gũthiĩ Gĩthũngũri, barabara yakĩtwo makĩria ma mĩaka 10. Mũndũ ũmwe aranjĩra, rĩu ũrauga atĩa na nĩ tũrarigwo harĩa hetagwo Rũirũ rĩ, kaĩ mũchaina ũrĩa warĩ original, ũrĩa wekaga maũndũ na ihenya rĩ, kaĩ harathiĩ atĩa? Tondũ rĩu hau hatũrĩte njamu. Ũngĩ aranjĩra oro thiĩ Gĩkũyũ, naho hau mũchaina ũcio ningĩ ti ta nĩ arathiĩ kahora mũno, tondũ rĩu gũthiĩ kũingĩra Gĩkũyũ anga umĩte anga kũ umĩte na gũkũ wa Ngigĩ nĩ thĩna mũtheri. Nũngĩ aranjĩra rĩu ndũtige kuma harĩa kũingĩra Kabukũ rĩ, umĩte Rĩmuru rĩ, nayo nyamũ ĩyo nĩ yaregire kũrĩka ndĩmenyekaga nĩ atĩa. Ngakĩũria ĩ kaĩ hagĩkorwo hagĩthiĩ atĩa ĩ, na arĩ korwo maũndũ ma at least magĩruta wĩra ũrĩa magĩrĩire ĩ, kana ũrĩa tũĩ mathiaga. Anyway, nĩ thaa 1 thutha wa mohoro ma thaa 1 wa mbere nĩ ngwĩtanĩra ciringi 100,000 cia mbere harĩ mũkenya ũmwe, na namba 2 nĩ tũgũkorwo na Sister Nice, na Sister Nice akoragwo arĩ mũtaaramu wa ngathĩ ya igũrũ mũno wa ndawa cia kũrebia. Ũyũ noguo ũyũ nowe ũgũtwĩra ũhoro wa maũndũ mangĩ maumĩrĩte, njohi ĩretwo Kamathai, o ũndũ ũmwe na Gathuri Ngui. Na tondũ nĩ thaa 1, reke niĩ ngũtũme thimũ-inĩ yaku star 236 star 2 hash. Fidelis agĩikũrũkia bĩnda, ũnjĩtĩkĩrie gũgwĩtĩra ciringi 100,000 ongorwo Chris nĩ yaku. Inoro, inoro, mogene mutare. Inoro Oroshine. Andũ atandatũ gũkuĩra mũtino-inĩ mũũru wa barabara, angĩ magĩtigwo na nguraro barabara-inĩ ya Mombasa gũka Nairobi. Obithaa wa borithi ceceni-inĩ ya Salama Laikipia gũtheca na kũraga mũrunawe agĩtiga ũngĩ na nguraro, na arutani a junior school gũthing'ĩrĩria rĩtana rĩa kwĩrũgamĩrĩra mathukuru makĩhingũrwo mũthĩ wa Jumatatũ. Saa hii walimu wengi, walimu kuu wanajificha, hata wawezi wenda kwa chama za village kwa sababu wamekopa ndio waweze kufanya shule ziendelee. Sasa junior school imetokea, wamepewa kazi, wanakula mishahara minono vizuri, badala ya kufanya kazi wameanza siasa. Sasa wamefika pale wanasema wanataka autonomy. Autonomy ya kwenda wapi? Riu no twende thirikari irumiririe andu aria maragura ngandamia yana ta broker. Ni ndiregua ngibinyirika muno tondu ta thaa ici mundu ena bici na ngandamia ciakwa ni iratinda ikiwa o muthenya o muthenya. Urumwe uria wi itũra-inĩ rĩrĩ ta rĩu athuri othe kana mĩciĩ ĩrĩa ĩ gũkũ yothe nĩ ĩnyitanĩte, tondũ rĩngĩ hangĩgĩa na kaũndũ, mũciĩ ũngĩgĩa na kaũndũ, andũ othe nĩ manyitanagĩrĩra na kabira ciothe ci area ĩno. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ. Nĩ Jumamothi ya mbere ya mwaka ũyũ mwerũ, tarĩki nĩ 3 Januari. Ngakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro, ngũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũrambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩ andũ atandatũ makuire, rĩrĩ angĩ 12 maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ marĩ na nguraro kũrũmĩrĩra mũtino mũũru wa barabara ũrĩa ũhanĩkire mwena wa Konza Katumani barabara-inĩ ya Mombatha gũka gũkũ Nairobi ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mũtino ũyũ ũkuruhanirie ngari ĩmwe ya matatũ ĩrĩa ĩgũthanire kĩongo gwa kĩongo na rori. Matatũ ĩno ĩkumĩte gũkũ Nairobi yerekeire mũciĩ-inĩ wa Mombasa, rĩrĩ mbathi ĩkumĩte Mombasa yerekeire gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Arĩa magurarire marathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Machakos level 5. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kũngĩ nakuo, obithaa ũmwe wa borithi kuma ceceni-inĩ ya Salama thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Laikipia ya ithũĩro nĩoragĩte mũrunawe na njĩra ya kũmũthecanga na kahiũ thutha wa gũkararania marĩ wĩra-inĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ira. Constable Victor Chesang Mengich wa ũkũrũ wa mĩaka 42 arahithũkĩire mũrunawe Constable Abel Kimanzi arĩ na itanya rĩa kũmũgera ngero, ona gũtuĩka gũtinamenyekana wega kĩrĩa kĩracũngĩrĩire ngero ĩno kũhanĩka. Na gacagaca-inĩ ĩyo, ona obithaa mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩyo nĩ aratigirwo na nguraro. Nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi ũrĩ na riboti ĩno ya kĩeha. Ndũmĩrĩri ya borithi yugĩte mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩyo ya borithi Sergeant Wahome Muigai Muiruri ararĩ nduka-inĩ taũni-inĩ ya Salama ĩrĩa ĩrĩ itĩina inini kuma ceceni-inĩ ĩyo ya borithi rĩrĩa araiguire mbu na acũthĩrĩria arona aruna ake erĩ makĩrũa rĩrĩa arateng'erire kũmateithũrana. Maranyitanire na abitha ũngĩ ũĩkaine ta Morris Mugambi kũgeria kũmatigithũkania, no Chesang ũrĩa ũrethaĩte na kahiũ aratheca mũrunawe kahiũ kanda. Mũingĩ ũrĩa ũrarĩ taũni-inĩ ya Salama nĩguo ũrahotire gũteithania na maabitha acio gũikia ngono abitha ũcio na arohwo na bĩngũ. Hĩndĩ ya ndũgamano ĩyo ya ihinda, mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩyo marĩ na abitha mũragani nĩ maragĩire na nguraro cia tũhiũ na maraguthũkio thibitarĩ-inĩ ya Salama kũrĩa maratangĩkĩirwo, no maracoka gũtũmwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu nĩguo magakaheo ũrigiti wa mwanya, ona gũtuĩka abitha ũrĩa ũrathecirwo na kahiũ nĩ arakuire thutha wa kura thakame kwa wĩingĩ. Mwĩrĩ wake nĩ ũroirwo na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ ya Pope Benedict wa 16 Nyahururu, rĩrĩ ũthuthuria ũrambĩkĩtwo nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie ngĩreo ĩyo kũhanĩka. Mũtigairĩ Abel Kimanzi nĩ ũmwe wa maabitha arĩa merĩga gũtugwo nĩ gĩkundi kĩa Chandaria Foundation nĩ ũcamba na wĩrutĩri wao wĩra-inĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩratabanĩirio kũrĩ tarĩki 9 mweri wa Disemba mwaka mũhĩtũku, rĩgĩtongorio nĩ Inspector General wa borithi Douglas Kanja. Ngiribota Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha, rĩu tũgũkĩra ciĩgiĩ gĩthomo na rĩrĩ mathukuru marahingũrwo kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Thirikari nĩ yũrĩtio gwĩkĩrĩra makĩria mĩtaratara ya gũtũmaga mbeca tene iria irũgamagĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi mathukuru-inĩ ma mũthingi na sekondarĩ nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ mathoma gũtarĩ na mũhĩnga o wothe. Mwaka mũhĩtũku thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo nĩ yokĩrĩirwo mũno kumana na gũcerithĩria mbeca cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩkĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ona mathukuru mamwe mahingwo tene. Na rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio rĩrĩ mũthenya wa ira, ministry ya gĩthomo ĩrarekereirie kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 44 cia kũrũgamĩrĩra mathomo ma arutwo mathukuru-inĩ ma mũingĩ guothe bũrũri-inĩ. Jathani Kamau nĩ aramũrĩka ici. Thutha wa mũhuhu gũtheremio wĩgiĩ mũbango wa thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto kũnyihia kĩgĩna kĩa gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi, ministry ya gĩthomo nĩ yagithĩtie kĩene mĩario ĩyo. Mũthenya wa ira, ministry ya gĩthomo nĩ ĩrarekereirie ciringi birioni 44.2 cia tamu ya mbere ya karenda ya gĩthomo mwaka ũyũ. Harĩ mbeca icio, ciringi birioni 26 cigũthiĩ kũrĩ cukuru cia ngathĩ ya senior secondary, ciringi birioni 14 cithukĩirwo cukuru cia junior secondary, ũguo nacio ciringi birioni 3.7 itũmĩtwo kũrĩ cukuru cia mũthingi. Tumetoa pesa kama serikali bilioni 44. Pesa hiyo itakuwa shuleni kabla ya watoto kufika shuleni, na hakuna pesa imepunguzwa ya kusomesha watoto wetu. Hawa watu wanaongea ongea hapa, nimesikia wanajaribu kuongea, wapeleke siasa mbali. Ikinya rĩa gũcerithĩria gũtũma mbeca macukuru-inĩ mũno mwaka mũhĩtũku nĩ gwakorirwo gũkĩhutia na njĩra nene mĩhang'o ya mathomo ta kũgũra indo cia arutwo oro hamwe na indo cia gũthoma, ũndũ ũrĩa wacũngĩire ihingwo tene. Nĩ ũndũ atongoria matiganĩte magĩtongorio nĩ mũnini wa gavana wa Machakos Francis Mwangangi morĩtie thirikari gũtũmaga mbeca icio kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Pia ile hiyo fedha ya huko mwanzo kwanza watume, ndio saa hii walimu wengi, walimu kuu wanajificha, hata wawezi wenda kwa chama za village kwa sababu wamekopa ndio waweze kufanya shule ziendelee, na serikali kuu haileti hizo fedha. Kwa heshima, waachane na maneno ya Singapore, kwanza tukuja hapa kwetu tuhakikishe kwanza elimu iko sawa. Mwaka mũhĩtũku mũthũrimi wa mahũthĩro ma mbeca cia thirikari Nancy Gathũngũ ahithũrithie ciringi birioni 1.1 nĩ ciakorirwo cigĩtũmwo kũrĩ arutwo na cukuru cia maigĩrĩra, ũndũ ũrĩa watuthũrire ciũria nyingĩ na ndereti hiũ mbunge-inĩ ona kũrĩ mũingĩ. Gũkũ mama makĩanĩka aciari marĩ ihenya-inĩ rĩa kũgũrĩra arutwo uniformu na mabuku makĩharĩria cukuru gũkahingũrwo kiumia gĩũkĩte. Hii imekuwa ngumu zaidi, si vitabu, si uniform, bag, kila kitu iko juu, na hali ya kutafuta imekuwa ngumu. Hata hii Christmas sijasherekea kwa sababu nilikuwa nafikiria watoto vile wataingia shule. Nafikiri kwa sasa nitajikakamua, hata ingawa niko na pesa kidogo, lakini itabidi nikope ndio niweze kununua zile vitu zinahitajika za shule. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na mĩhang'o ya mathomo ĩtanyĩtwo gũcokereria kwambĩrĩria mũthĩ wa Jumatatũ kiumia tũraingĩra, na mathomo magĩcokereria arutani a thukuru cia junior makoretwo magĩikia rĩtana rĩa kũheo wĩyathi wa kwĩrũgamĩrĩra. Ĩndĩ nĩ rĩtana rĩagithĩtio kĩene nĩ arutani anene a mathukuru ma mũthingi, ngucanio ĩno ĩgĩtanywo gũthiĩ na mbere. Mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Mandi no ũratũhinyĩria ici. Mĩhang'o ya mathomo ĩgĩtanywo kwambĩrĩria mũthĩ wa Jumatatũ tarĩki 5 kiumia gĩũkĩte. Mamwe ma maũndũ marĩa marongoirio nĩ kuona kana thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo ĩgũkorwo ĩkĩhe arutani a mathukuru ma junior school wĩyathi wa kwĩrũgamia ta mathukuru kĩũmbe ta ũrĩa makoretwo makĩendekithia. Our call for for autonomy is not about conflict. It is about the learner's interest. We therefore urge the government to post substantive principles to all junior schools, secondary schools starting January 2026. It should be known that we are not fighting to lead the junior school. We are fighting to have the autonomy. And the simplest way to have the autonomy is let's have even our educators or teachers from the senior schools be brought into the junior school so that we are able to run this distinctive level of education where the learners are now adolescents, no, they are not kids, and they are not also adults. Nĩ rĩendekithia rĩkoretwo rĩkĩmenererio na njĩra nene nĩ arutani anene a mathukuru ma mũthingi. Arutani aya makiuga arimũ a junior school mabatiĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria mbere ya kuhoya wĩyathi wa kwĩrũgamia. Walimu hawa walianza kazi vizuri na wakafurahia kabisa serikali imewapatia kazi, kwa sababu tungeendelea na senior schools au walimu wangekaa muda mrefu sana kabla wapate kazi. Sasa junior school imetokea, wamepewa kazi, wanakula mishahara minono vizuri, badala ya kufanya kazi wameanza siasa. Sasa wamefika pale wanasema wanataka autonomy. Autonomy ya kwenda wapi? Wanasema wanataka autonomy, watafutiwe shamba, wajengewe shule yao junior, and some of them are just 2 years kwa kazi, 3 years kwa kazi. Sisi tumefanya kazi miaka zaidi ya 20 na hata hii kazi ilitupata, hii uongozi ulitupata tu kwa sababu ya kazi yetu. They are becoming notorious and they are still very young. They need time to grow the way we grew until we became where we are today. Somebody cannot come from home and become a head teacher from where? Mwena-inĩ wake kamĩtĩ ya kwandĩka arutani gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo TSC ĩkĩendekithia mũtaratara mwerũ kũrĩa mathukuru ma mũthingi mabatiĩ gũkorwo na mwarimũ ũmwe mũnene agĩteithĩrĩrio nĩ anini a kerĩ, ũmwe akĩrũgamĩrĩra mathukuru ma mũthingi nake wa kerĩ akĩrũgamĩrĩra mathukuru ma junior school. But it is an issue that as we speak today is part of the reforms that we'll be doing when we do the reforms to the acts, to the statutes and the policy reform. Rĩu mwaka-inĩ ũyũ mwerũ maitho mothe merekeirio kũrĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo hamwe na kamĩtĩ ya kwandĩka arutani nĩyo TSC kũruta mwerekera mwerũ igũrũ rĩgiĩ wĩyathi ũyũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũthiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩ arĩmi a makandamia macakaĩte na njĩra nene thutha wa magetha mao gũkorwo makĩgũrwo nĩ mabroka, ona thengia ya gũkorwo thirikari nĩ yahingire wendia wa makandamia. Makĩaria marĩ mwena wa Gĩcũgũ maugĩte nginya ũici wa makandamia nĩ wongererekete na njĩra nene. Thirikari yahingire thoko ya makandamia kuma tarĩki 1 Dithemba mwaka ũcio ũrathirire nginyagia tarĩki 15 mweri wa 2 mwaka ũyũ mwerũ, na nĩgetha makandamia makũre wega na mahote kwendeka thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Johnson Mũrĩithi nĩ amũrĩkĩte makaya ma arĩmi. Ngandamia mburuka na aragũra na ndarorwo nĩ thirikari na thirikari nĩ yabingire ngandamia. Rĩu tũkoria atĩrĩrĩ, mũrĩmi na aumĩrĩra kũ? Tondũ thirikari nayo nĩ ĩrekire mistake, ĩrambe ĩrabinga makandamia, rĩu ĩratigĩrĩre mũkora na mũgũri ũrĩa agũre makandamia raithi, wakathũkũma mbeca nyingĩ nake mũkora agatuia makandamia, tondũ makandamia maratinda kuiwa o mũthenya o mũthenya. Nĩ mũrĩmi wa makandamia kaunti ya Kĩrĩnyaga gĩcaka thutha wa gũkorwo agĩthĩnio nĩ icio vamwe na mburuka, ona thengia wa gũkorwo thirikari nĩ yakorirwo ĩkĩrũgamia thoko ya makandamia kuma tarĩki 1 mwaka-inĩ ũcio ũrathirire mweri-inĩ wa Disemba nginyagia mweri-inĩ wa kerĩ tarĩki 15 mwaka-inĩ ũyũ. Stephen Muriuki na ndĩ mũrĩmi wa makandania. Arĩa mahĩtirie makĩria nĩ arĩa mahingaga makandania mĩeri 3 makariganĩrwo hĩndĩ ĩrĩa mararugũra, ona ũngĩthiĩ mĩgũnda ĩkoragwo ĩtĩ makandania tondũ andũ nĩ marĩre ngandania ciao na raithi na brokers magakorwo magĩthiĩ kwendia makandania. Mũndũ ararĩ endie kiro 1,100 na igana, arendia kiro 50 na igana. So no nyende thirikari ĩciragie kana ĩmenyage ĩkĩhĩtũkia watho ĩkoragia arĩmi marenda atĩa, kana wakorwo ĩrabinga ĩka emphasize watho ũcio nĩ warũmĩrĩrwo. Arĩmi a makandamia na marĩa kwa ihinda rĩrĩ marĩ na kĩgirĩko kĩnene nĩ mathingatĩte thirikari gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra mawatho marĩa ĩkoragwo ĩkĩgathĩka. Thirikari nĩ yaugire wega nĩ yabinga ngandamia nginyagia mweri wa kaĩrĩ. Rĩu no twende thirikari ĩrũmĩrĩrie andũ arĩa maragũra ngandamia yana ta broker. Nĩ ndĩraigua ngĩbinyĩrĩrĩka mũno tondũ ta thaa ici mũndũ ena bici na ngandamia ciakwa nĩ iratinda ikiua o mũthenya o mũthenya. Kĩoguo no njũrie thirikari wangora nĩ maugire ngandamia ibingwe mambe manyite andũ aya maragũra mabroker me gũkũ market-inĩ ta kĩa Mũtũgũ Mũthĩgĩ-inĩ nĩgetha na ngandamia citũ itikaiwe. Rĩu ũgakora wĩra ũcio ũtigĩrĩtwo mũkora peke yake. Ngandamia thirikari nĩ yabingire kuma gĩa Disemba ĩkĩrekereria mburuka icio iragũra makandamia ciringi ta 40 na 30, na thirikari nĩ yaugire ngandamia ciambe irũgame kũgũrwa nĩgetha ĩtũgũragĩre ngandamia kuma ciringi 100 gũthiĩ na mbere nĩgetha mũrĩmi atetheke. Ũmũndĩ ũyũ gũtirĩ mũrĩmi angĩtetheka na makandamia tondũ thirikari yabinga ĩtĩgwataga mburuka ĩrĩa ĩragũra makandamia. Thirikari ĩno itũ kũbĩtũkagia maũndũ Itambĩte kũ-involve arĩmi kana kwĩhĩtũkagia watho andũ arĩa marahĩtũkia tio arĩmi ma makandania. Riboti Inooro FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Na mũthia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Molo kĩũĩkaine na ũrĩmi hamwe na wonjoria, aingĩ magĩgĩkuruhania na mĩgũnda na ũnyihu wa andũ. No mbica ya Molo ĩthiĩte na mbere na gũcenjia kumana na gũkũra kwa matũũra ma riri nja ya taũni, kũrĩa andũ a kuma Molo na nja ya Molo mambĩtie gwaka mĩciĩ ya riri na gũtuĩka kĩgucĩrĩrio kũrĩ aingĩ. Icagi iria ithiĩte na mbere na gũkũra nĩ hamwe na Upper Hill, Mwangaza, Kwa Ndung'u hamwe na Runda. Kuma mwena ũcio wa Molo, mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩ acerete matũũra-inĩ macio na akaharĩrĩria riboti ĩno. Umĩte Naikuru kilomita nini mbere ya ũkinyĩte taũni-inĩ ya Moro, ũratũngwo nĩ mbica thaka ya matũũra ma riri marĩa mahete ũthiũ mwerũ gĩcigo gĩkĩ na gũtuĩka kĩgucĩrĩrio kũrĩ aingĩ. Mũgarũ na ũrĩa kũĩkaine nĩ ũndũ wa ũrĩmi, nĩ riri ũrĩa ũtũmĩte aingĩ kwĩrirĩria gũikara matũũra-inĩ ma riri marĩa mahetwo marĩtwa ma matũũra mamwe ma riri Nairobi ta Upper Hill hamwe na Runda, ndeto ĩrĩa aikari metĩĩire. Mĩaka mĩingĩ ndahĩtũkaga haha bara ndonaga o mĩtĩ na mbembe, no nĩ tarĩ o rĩmwe ndanjirie kuona nĩ kũndũ kũrakwo mĩciĩ na nĩ kũndũ reke njuge kũdevelopete na ihenya mũno, kũrathiĩ kũhana ta kũra overtake area ĩno ya Milimani na nĩ gũkũrĩte. Rĩu ũngĩrora aikari andũ arĩa mokĩte nĩ andũ arĩa a biacara na arĩmi arĩa marĩmaga itũũra na kũu Moro nja nĩo mara invest kana marakũria itũũra rĩrĩ rĩa Upper Hill. Gũkũ gwitũ nĩ tũrerahĩra gũkorwo atĩ area ĩno itũ nĩyo ĩkuhĩrĩirie taũni na nĩyo kĩingĩrĩro kĩa Moro. Kũringana na aikari a itũũra rĩa Upper Hill, itũũra rĩrĩ na marĩa marĩrigicĩirie makũrĩte kumana na thayũ na ũrũmwe ũrĩa aikari maikaranagia naguo ũtekũmakania ndũrĩrĩ ĩrĩa o mũndũ aumĩte. Ũrũmwe ũrĩa wĩ itũũra-inĩ rĩrĩ ta rĩu athuri othe kana mĩciĩ ĩrĩa ĩ gũkũ yothe nĩ ĩnyitanĩte, tondũ rĩngĩ hangĩgĩa na kaũndũ, mũciĩ ũngĩgĩa na kaũndũ, andũ othe nĩ manyitanagĩrĩra na kabira ciothe ci area ĩno. Ona thengia ya matũũra maya gũkorwo kĩgucĩrĩrio kũrĩ aingĩ, aikari maugĩte kũrĩ na maũndũ marĩa mangĩenda makinyanĩrio hamwe na mwarĩ waki wa barabara, gwĩkĩrwo kwa matawa ma kũmũrĩka ũtukũ hamwe na gũtambĩrio maĩ matheru. No tũrie tũthondekerwo barabara tondũ barabara ti njega mũno na maĩ mheshimiwa nĩ erĩgĩte kwenja harĩa hena borehole haha rũgongo, no maĩ matirĩ matũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ona community kana ithuĩ athuri aikari itũũra rĩrĩ nĩ ithuĩ tũreheire maĩ na njĩra na ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ tũreheire maĩ ithuĩ enyewe. Nĩ kũrekereria compared warora ma estate marĩa mangĩ, matawa nĩ kũrekereria na barabara ironeka ti njega, ngari nini citingĩhota kũingĩra gũkũ nĩ gũthũkia cuma. Rĩu nĩ ũkuona nĩ kũndũ gũkwenda kũrorwo wega. Matawa maitũ nĩ mahorire, barabara nacio rĩ tũngĩgĩthondekerwo nĩ county government to tũgĩkene mũno. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. riboti njega na mbia cinyume thutha. Nĩ mwaka wa gũtuo mũndũ. Nĩ mwaka. Halo, wĩ mwega? Halo, wĩ mwega? Ĩ nĩ thimũ yakwa kana nĩ yaku? Ndira. Wĩ mwega? Oh, ũyũ nĩ mũcwe kuma kwa Inoro. Ĩ we wĩ mwena ũrĩkũ? Halo, we wĩ mwena ũrĩkũ? Kengerie kũmũhũrĩra, kengerie, kengerie ũkũhũrĩra na namba ĩno ĩngĩ nyone. Mwaka wa riboti njega na mbeca na mbia cinyume thutha. Mwaka wa gũtuo mũndũ. Mwaka wa gũthambio wega nĩ Ngai. Nĩ mwaka wa gũteithio na kũnengerwo kĩrĩa ndanahoya. Ngũre ngari ĩrĩa nene, njake nyũmba thaka na njige kĩwĩra. Ndahoya mwaka, mwaka ũyũ nĩ wakwa. Ndahoya mwaka wa kĩrathimo, kĩrathimo. Mwaka wa wĩra mwerũ na riboti. Mwaka wa riboti njega na mbeca na mbia cinyume thutha. Tũratwarwo nĩegũtũherita rĩngĩ rĩa mũtũrĩre. Halo, halo. Eh, ndakoigua. Halo. Halo. Na gũcokanĩrĩria mwaka, mwaka, mwaka ũyũ nĩ wakwa. We mwaka, mwaka wa kĩrathimo. Mwaka ũyũ, mwaka wa wĩra mwerũ na riboti. Mwaka wa riboti njega na mbia nyingĩ cinyume thutha. Hey mwaka, mwaka, mwaka ũyũ nĩ wakwa. Hey mwaka, mwaka wa kĩrathimo. Thikĩrĩria mwaka wa Halo. Yeah. Halo. Eh, wĩ mwena ũrĩkũ? Atĩ? Ndiũ kana nĩ itaramũigua wega kana nĩ atĩ. Atĩ wĩ Gĩthĩga? Gĩthĩga gĩakũ? Oh, hau area ya Gĩthĩga? Gĩthĩga gĩa Kiambu. Wĩ hau taũni-inĩ? Wĩkaga atĩa hau taũni-inĩ ya Gĩthĩga? O wendagia makara, green grocer na maguta ma tawa ciothe ikinyanĩte itukanĩte. Ĩ gũtirĩ kĩndũ ũtendagia. Andũ magwĩtaga atĩa rĩu hau Gĩthĩga? Atĩ? Ishara njema. Ĩ rĩtwa rĩaku hasa? O Mũngai. Ũingĩrire gũkũ gwa Changamkia thaa cigana? Thinacara ũguo. Nĩ wega Ishara njema ũrĩ hau Gĩthĩga. Rĩu warora thimũ-inĩ yaku nĩ ũkuona mbia. Asante sana. Nĩguo, nĩguo. Wĩtagwo George M Njũgũna? No rĩtwa rĩaku nĩ Ishara njema hau Gĩthĩga taũni. Koguo nĩ ũĩ kwa baia? Nĩ wa bamĩrĩ yanyu? Oh, asante, asante sana. Ndiramenya nĩ kĩ thimũ kana nĩ yakwa kana nĩ kĩ, ndiramũigua wega no nĩ arakĩnjĩra arĩ harĩa Gĩthĩga, Gĩthĩga ĩrĩ Kiambu na ĩtagwo Ishara njema. Ũngĩthiĩ hau Kiambu, hau Gĩthĩga nĩ ũkũmũkora. Rĩu ũngĩthiĩ, angĩkorwo Ishara njema nĩ arakwĩrĩte kana harĩ kĩndũ ũramwendeirie na ndarakũrĩhĩte, kirisi yake nĩ yaingĩrana, maũndũ make nĩ maingĩrana, thiĩ ũmũkore mahinda-inĩ maya. Mwaka wake nĩ ariugaga nĩ mwaka mwega. Thiĩ ũkore Ishara njema harĩa Gĩthĩga taũni. Gĩthĩga ĩrĩ gũkũ Kĩambu, ĩrĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa Gĩthũngũri kana ĩrĩ thĩinĩ wa Gĩthũngũri. Hau nĩho ũgũkora Ishara Njema na nĩ agũkorwo agĩkũberegenya angĩkorwo arakĩrĩ na thirĩ waku. Rĩu rĩ, ngwĩrire atĩa? Hena 100,000 nĩ ngwĩrire, na nĩ bũrũri wothe ũkĩiguaga ndakwĩra, na nĩ ngwĩrire rĩngĩ hena ciringi 1,000,000 nĩ bũrũri wothe ũkĩiguaga, na harĩ 100,000. Rĩu oya thimũ yaku nĩ star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Rũmĩrĩra mĩtaratara, eterera rĩu arĩ Jumamothi ya mbere ya mweri wa ya mwaka wa 2026. Jumamothi ĩno nĩyo ya mbere ya mwaka wa 2026, na hihi wahota kwĩnyitĩra mirioni. Toguo Ishara Njema arĩ kũrĩa mwena wa Gĩthĩga Kĩambu amũkĩra 100,000 cia mbere. Rĩu rĩ, nĩ harĩ mũndũ ũranjĩtire mũthenya wa ira na tũraikara nake thĩ na aranjĩra maũndũ maya megiĩ junior school nĩ maũndũ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo na njĩra ya mwanya mũno, na aranjĩra ũguo rĩu tũhana hatirĩ junior school ĩrĩ ho, hatirĩ gĩthomo kĩho, na thirikari itũ ndĩrarora gĩthomo ũrĩa kĩagĩrĩire. Nĩ arandirikanirie mũndũ ũgwĩtwo Amina Mohamed rĩrĩa akoragwo kuo nĩ augire we gĩthomo gĩkĩ gĩtingĩhotekeka. Rĩu arakĩnjĩraga atĩrĩrĩ, thukuru iria tũraigua nene rĩ, korwo nĩ junior school ĩrĩ kuo rĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtwara mwana wake kuo, tondũ andũ arĩa mangĩthiĩ kũu nĩ andũ arĩa rĩngĩ mena marks cia igũrũ. Nĩ tuge nĩ thukuru ta Mang'u, kana tuge nĩ thukuru ta Alliance kana Kenya High, nĩ andũ arĩa mangĩkorwo mena marathomete na magakinya igũrũ mũno mũno mũno. No CBC hasa ĩngĩramũrĩka thukuru ici cia gĩcagi-inĩ, na icio nĩcio andũ mangĩkendaga makĩria. Nĩ araheire ũhoro aranjĩra atĩ ta rĩu maũndũ megiĩ mĩako nĩ macenjetie mũno, rĩngĩ ona kũrĩ mburoko irakwo tiga mahiga. Okorwo nĩ mũndũ ta rĩu wathiĩ nĩ tuge thukuru wa ndĩ, rĩu ũcio nĩ kũrĩ na thukuru ĩretwo building construction, magakorwo nĩ marathoma ũhoro wa building kuma kĩanjĩrĩria na any other subject related na building, na kwĩna material nginya mareka nacio practicals. Aranjĩra ongorwo nĩ kĩndũ ta home science, nĩ maũndũ mangĩũka atĩ we ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩenda tiga home science. Ũgathiĩ ũgathomithio ta ũrĩa mũkawa ũmanĩnjagwo, ũrĩa kũrugagwo ũkamenya ũrĩa kũrugagwo, ũrĩa gĩtanda kĩaragwo, ũrĩa ageni marisivagwo, ũrĩa maũndũ mothe ma science ya kĩmũciĩ ĩthiaga, ũrĩa maĩ makeragwo na maũndũ mothe. Mũndũ ũcio akiuma no aige mũkawa wake mwega mũno, agathomithio kũruga indo ciothe, na ona ndangĩkenda gũthiĩ thukuru ĩngĩ nene. Nĩ aranjĩraga kĩndũ ongorwo nĩ kĩndũ ta electricity, mũndũ ũcio agathomithio electricity na physics, tiga ta ĩno ĩrathomeo agatuĩka engineer, aca, nĩ maũndũ ma thitima. Thitima nĩ agũthomithio ũrĩa wothe transmitagwo, ũrĩa thitima ikĩragĩrio nyũmba, ũrĩa maũndũ mothe gadget cia thitima ithiaga, atĩ akiuma no atuĩke bundi mwega mũno wa rendio, bundi wa thimũ. Ongorwo nĩ thitima, nĩ aramenya ũrĩa thitima ciĩkagĩrwo nyũmba. Mũndũ ũcio ona ndangĩkenda gũthiĩ thukuru ĩngĩ, na mawĩra nĩ moneka na njĩra nene mũno. Rĩu arakĩnjĩra ũhoro wa kĩndũ ta power mechanic. Nĩ kũrĩ subject ĩretwo power mechanic, no yo ndũngĩmĩkora thukuru ya gĩcagi-inĩ, ndũngĩmĩkora thukuru ya mahuti-inĩ, ũkũmĩkora thukuru oro iria tu nene mũno. Na andũ acio me thukuru icio matiraibatara, tondũ acio marenda gũgatuĩka mainjinia marĩa manene. Aranjĩra kĩndũ ta power mechanic nĩ twarwo thĩinĩ wa thukuru, thukuru ĩyo athomithio ũhoro wa physics ya ngari. Ongorwo power mechanic nĩ ũhoro wa ngari na macini, akahingũra macini ya ndithũrũ, akamenya nĩ atĩa ĩthiũrũrũkaga na hathiaga atĩa, agathomithio ũhoro wĩgiĩ rotation ya nyamũ ĩyo, akamenya ũhoro wayo na njĩra yothe, ngari yothe atĩ akĩmĩona ndarĩ ũndũ ataramenya, agathoma ũhoro wa kompyuta ya ngari, na ĩyo nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ CBC. Nĩ aranjĩrire kĩndũ gĩtagwo fine art, na aranjĩra ongorwo thirikari nĩ ĩrenda nĩguo yagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ta rĩu fine art gũtirĩ mũndũ orona ũmwe ũngĩgũra kĩndũ gĩa gũcorwo, Ona ingĩenda gũcorerwo njogu haha mahinda-inĩ maya, ngũcorerwo nĩ AI. No thĩinĩ wa fine art ĩno rĩ, nĩ kũrĩ indo ingĩ ta rĩu aranjĩraga ĩtagwo nail art. Mũndũ akamenya ũrĩa ndwara ithondekagwo na gũthoma, tiga kĩ na gũthoma nginya gũtukania marangi, akamenya ũhoro wa njuĩrĩ na njĩra nguhĩ, akamenya ũhoro wa mũndũ na ũrĩa mũndũ ũyũ angĩkorwo ati nĩ yaingĩra, akamenya nginya ũrĩa andũ mangĩcorwo tattoo, akamenya maũndũ mothe nginya maya ma mbutu, agathomithio secondary yothe maũndũ megiĩ mũndũ na maũndũ megiĩ maũndũ maya, atĩ in such a way akiuma hau ndarĩ ũndũ atoĩ. Ati ĩno ĩkorwo ĩkĩ involve maũndũ mothe harĩa ha building and construction, nĩ gwaka. Gũkũ nĩkuo kũmenya ũhoro wa gwaka, gwĩkĩra tairo, gwĩkĩra nyamũ iria ingĩ ciothe ciĩkagĩrwo, gwĩkĩra gypsum, gũcoka kũmenya nyũmba ũrĩa ĩthondekagwo. Haha noho agũcoka amenye nginya ũhoro wa wood work oro thĩinĩ wa building and construction. Mũndũ ũyũ acoke athomithio physics yothe ya nyũmba ũrĩa yakagwo, onokorwo nĩ akabatha agĩe diploma kana degree, akorwo we gĩthomo gĩake gĩothe kĩgiĩ nyũmba, na nĩyo nginya cuma ĩno ĩngĩkĩrwo haha ĩgũthiĩ. Na aranjĩra ĩyo nĩyo CBC, na nĩyo CBC ĩrĩa ĩngĩteithia bũrũri witũ. Na ndathikĩrĩria akĩnjĩra, tondũ nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ maya rĩ, ndĩrona na kweri ona gũtirĩ mũndũ ũngĩgenda gũgathiĩ thukuru icio nene, andũ mangĩkarũagĩrĩra thukuru icio nini. Ngakĩũria thirikari rĩ, ĩ hihi no ĩtĩkĩre tuge kĩorire nĩ kĩorire, andũ aya makĩrĩ kuo rĩ, matuĩke ti ta CBC marĩ mathiĩ tarĩ gũthiĩ na mbere na 844 ĩ, twĩhe mĩaka 3 ĩnaĩ harĩa tũkanjia ndeto ĩyo rĩ, twanjie tũrĩ a mwĩrĩ ũmwe. Tondũ ta rĩu nĩ ũkũigua nĩ thigithigi ya kuoyanwo, nĩ kũrĩ andũ rĩngĩ magatuĩka ndagĩtarĩ kana magatuĩka iũndũ ingĩ, no ũngĩrora maũndũ marĩa mekĩrĩtwo thĩinĩ wa subject iria ciĩkuo, mũno makĩria iria technical, mũndũ no ateithĩke mũno makĩria korwo hihi no akorwo agĩthiĩ CBC ũrĩa yagĩrĩire. Nĩ aranjĩraga ũhoro wa agriculture, ongorwo nĩ kĩndũ ta precision agriculture gĩgakorwo nĩkĩo mũndũ agathomithio nginya ndawa ũrĩa itukanagio, ũrĩa kũrĩmagwo, ngũrwe mũthemba ũyũ, ng'ombe mũthemba ũyũ, nginya feeding ya ngũrwe, atĩ mũndũ ũcio na akĩrĩma ngũkũ kana ona agĩgũtarĩria ũhoro wa ngũkũ amĩthomete nginya nĩyo ĩthuya ciũkaga nĩkĩ na maũndũ macio mothe. Mũndũ ũcio ngorwo nĩ endete ũrĩmi, ona ndarĩ ũndũ ũngĩ akenda na bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Rĩu rĩ, mũndũ ũcio nĩndaiguire nĩ aramenya ũrĩa kũrathiĩ, na aranjĩra ona mageria kwaria, tondũ we nĩ mũrutani, gũtirĩ mũndũ ũiguaga, no magũkĩgeria gũthiĩ na mbere na gũkĩaria. Nĩ arekire wega mũno na aratũma biũ biũ nyone CBC yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ ndũ. No gũkĩrĩ ũguo, reke tũgĩcirie hihi thirikari yakĩhota o gũkĩnyita. Mama kanana, nyenderia mutu. Ngano faster faster. Madhe, kama kawa kama kawa kama kawa. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri nĩ mũtu ũyũ wa Nice ũrĩa wĩ 100% extra premium. We ndukahenio na ndugaconfuswo, bei yaguo ĩ thĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa Nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na cabaci njororo na ciĩ cama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. Nice na Nice Extra Premium. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia? M Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania Tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook at m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709 488 881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Wazazi, today's lesson ni kupunguza pressure ya back to school. Kufanya nini? Kupunguza pressure za. Good. Question 1. Who gives you convenient school fees payment options on app, USSD, branches, agents na more? KCB. Very good. Unataka loan ndogo kusaidia uniform na books. Utapigia nani? KCB. Now last one. Who helps you save for next term school fees na bado una earn interest? KCB. Excellent. Back to school is easier when you have the right financial partner. Talk to KCB and punguza pressure. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Nengwai. Neo ahe, nengwai. Neo. Kweriano, matianaine, tatoire nĩ ũragia kũnyuaga kĩ. Gĩtũmi, mekĩoi witũ, ũtũire wĩhaĩrĩ na hema happy. No rĩrĩa waire ngwai, ngĩmenya nĩ gĩthukia tombo gucagia. No rĩrĩa waire ngwai, ngĩmenya nĩ gĩthukia tombo gucagia. Waire gĩthukia tombo, gĩkĩnyonia nyumĩre mburoti-inĩ. Waire gĩthukia tombo, gĩkĩnyonia nyumĩre mburoti-inĩ thĩ. Kinui, kinui. Kinui. Nengwai. Mũthĩ ũcio ndũkoima kĩongo. Good morning. Nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thaa 2 rwĩmbo nĩ rwamba kũrengeka na rwĩtagwo gĩthukia tombo. Rĩu nĩ hĩndĩ tũranyitanĩra na Sister Nice, na Sister Nice nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire mũno ũhoro wĩgiĩ ndawa cia kũrebia, na nĩguo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũmũthĩ, tondũ tũtihota maũndũ mothe no tũgũthiĩ na mbere no rĩu. Na rĩu Sister Nice akĩanjĩrĩria nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ tondũ ndahota kũremwo nĩ gũkũririkania rĩngĩ, ngwĩre wega atĩ gũkũ kwa Inooro FM kwĩna Changamkia Krisi. Changamkia Krisi nĩ kĩ? Nĩ harĩa ũramenyana na Inooro, na bata no gũkĩoya thimũ yaku ũthiĩ harĩ star 236 star 2 hash, rũmĩrĩra mĩtaratara. Nĩ waigua mũthuri wĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri na nĩwe wahotana mbia mũthenya wa ũmũthĩ 100,000, na ngwĩhoka nĩ ũmũĩ we wĩ hau Gĩthĩga. Anyway, kwĩna ngari cia Wingo, na nĩ wega hĩndĩ ĩyo ũrakuo nĩ ngari, tigĩrĩra wakuo nĩ ngari ĩrĩa yagĩrĩire mũno, nĩgetha ũkinyĩre Wingo ũrathiĩ harĩ Play Store kana App Store, na wakinya hau warĩkia kũingĩra thĩinĩ wa rũrenda rwa Wingo wĩ handũ hega mũno. Ngũmenyithia atĩ MyMobi ĩkuo nĩ ũndũ waku, na haha nĩ harĩa ũrĩ mũruti wĩra wa thirikari ũkoragwo wĩna mweke. Mweke ũyũ rĩ nĩ wa gũkuo nĩ ngari ĩrĩa ĩkinyanĩirie ikĩro, ngari ĩtarakũhĩngĩca, ngari wĩna ma nayo. Rĩu rĩ ndĩrenda gũgũtũma hau thĩinĩ wa MyMobi, ndĩrenda gũkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ MyMobi. Nĩ ndotire tondũ harĩ kĩũria ndĩrorio haha kĩgiĩ njohi, nĩkĩo ndĩramba kũrora. MyMobi rĩ nĩ harĩa wĩ mũruti wĩra wa thirikari, nĩ ũrutaga wĩra na thirikari ĩ, wĩ civil servant ĩ, haha nĩho wĩ civil servant rĩ ũraheo ngombo, na ngombo ĩno rĩ nĩ ya kuma ciringi 1,000 gũthiĩ 20,000. Ũgũcoka ũrĩhe harĩa ũkuonera, no ũngĩkorwo hihi nĩ ikũhana ta iragũthumbũra, ũkarengwo mũcara wa mweri ũyũ ũroka. Oya thimũ yaku hihinye star 531 hash na macio mangĩ ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra. Ũngĩkũririkanagia ũhoro wa we ũrenda gũcera handũ nĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana nja, we ũrenda gũkorwo ũgĩcera, andũ metagwo View Travel meho nĩ ũndũ waku, na View Travel nĩ magũtigĩrĩra kũrĩa ũrathiĩ maũndũ mothe nĩ mabangĩka. Rĩu gũkĩrĩ ũguo, rĩu tũkĩanjia na Sister Nice, we ũrenda kũmenya star 23 hash nĩyo namba itũ. Star 23 hash, star star 23 star 2 hash. Njokere, star 23 star 2 hash. Rũmĩrĩra mĩtaratara. Kwĩrwo atĩa, Sister Nice? Ah, happy New Year. Happy New Year. Mwaka ndũkĩrĩ mũthaka mũno ũyũ. Mwaka nĩ mũthaka, nĩ tũraingĩria 2026. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩ haha nĩgetha tũingĩre ndeto-inĩ rĩ, nĩ andũ aingĩ mũno manjĩrire nĩ magũthikĩrĩria, andũ angĩ nĩ mamaka mũno na andũ angĩ nĩ makena mũno, tondũ nĩ maigua rĩu mũndũ ũyũ ũhoro wa ndawa cia kũrebia, mũndũ ũtarĩ wa gwetherera. No harĩ kĩũria ndoririo. Sister Nice ndanatwĩra ũrĩa tũgũtiga njohi. Amba mere Sister Nice no ũcoke, hihi ndiũ kana nĩ ũkũhota gũcokia kĩũria kĩu. Gũtiga njohi, no mũhaka ndĩmere ũrĩa mũndũ atigaga njohi. Niĩ njĩtagwo Dr. Susan Gitao wa Elewa Ulevi Consultancy. Tũthomeire gũthondeka arĩu kana andũ mena thĩna wa meciria, na wabici yakwa ĩkoragwo kũrĩa Limuru Ushirika Center, second floor, na ĩngĩ Kiambu Road, ĩngĩ Chuka na ĩngĩ Nyĩrĩ. Na koguo nĩ ndutaga wĩra na andũ angĩ. Gũtiga njohi kwendaga maũndũ maingĩ, tondũ mũndũ o ũrĩu wake wĩ level yake mũcwe. Tũtirĩ njohi level ĩmwe. Ĩrĩa we hihi ũnyuaga na ĩrĩa ingĩnyua rĩ, twĩ level. Rĩu twathima tuona level ĩrĩa ũrĩ rĩ, nĩho twĩraga mũndũ no eke ũũ kana eke ũrĩa. No rĩu kĩnjumra twĩraga andũ avoid indo ithatũ. No ta mbotige hau. Level ici, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndathire Saturday twatigana nawe, nĩ ndathire kũrĩa mwena wa Kangema gwitũ, na harĩ handũ twarĩaga kabũri na athuri angĩ. Ũmwe wao itakũgweta rĩtwa njĩrie nĩ akenire mũno ĩ, tondũ nĩ aiguire yake ĩ social. Yake nĩ amenyire we e social. Ũcio nĩ mũrebi. No rĩu rĩ, nĩ amĩhũthirie rĩu. Tatũhe matĩna maya morĩu. Twaigire wa matĩna nĩ njohi. matano. Tũkiuga ya mbere nĩ kũ experiment, kũcama njohi rita rĩa mbere. Rĩu nĩrĩo rĩa mbere. Nĩ Na kũnungĩra. Kũnungĩra na kũringana na reaction ĩrĩa ũkũgĩa, nĩ either nĩ ũgũthiĩ na mbere kana ũtige. He mũndũ wanyuire rĩmwe gĩcanjama kĩrĩa onire kana ũrĩa aigire, akaiga ndakananyua rĩngĩ. Ũgoka ya kerĩ. Ĩyo wamĩta ndũ? Ĩyo tũmĩta experimental stage. Experimental stage. Tondũ nĩ kũ experiment ũtakĩrĩ wanyua njohi. Na haha nĩho ndagũtaragĩria atĩrĩrĩ, mwĩrĩ waku ũrĩa Ngai atũmbĩte rĩ, njohi nĩ poison. Koguo nĩkĩo andũ aingĩ manyua njohi rĩa mbere no mũhaka matahĩke, Nĩguo. tondũ mwĩrĩ ũrageria kũruta poison ĩno as quickly as possible. possible. Na tũkiuga ini rĩaku rĩtigaga gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mo mothe mothe, gwĩkĩra vitamin mwĩrĩ, gũgwĩkĩra maũndũ marĩa rĩgwĩkagĩra, rĩga stop. Ona Njohi yaingĩra, gũthondeka thakame. I stop everything. Ĩga concentrate ku get rid of the alcohol. That's the only thing that it's doing until alcohol ĩthira mwĩrĩ. Na nĩkĩo ini, tondũ nĩrĩo rĩthĩaga ndawa na gũcitũma mwĩrĩ-inĩ rĩ, ndagĩtarĩ no akwĩre ũtige ndawa. Akwĩraga Sorry. ũtige njohi. Yani ndũkanyue ndawa imwe na njohi. In fact gũtirĩ ndawa wagĩrĩirwo nĩ kũnyua na njohi. Nĩguo. Na niĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ agima, ũrona mũndũ aruta ndawa cia pressure akameria na njohi, akoiga atĩ cigũthiĩ kũruta wĩra ũndũ ũmwe. Ya kerĩ, social. Ya kerĩ nĩyo social. Ĩĩ, nĩyo tugaga atĩrĩrĩ, December andũ nĩ marakĩnyuire, hihi makanyua rĩngĩ Easter na hihi birthday yao. Ĩyo nĩyo social. Ti ĩno ũranyua o mũthenya kana every, weekly, that is not social. Koguo social rĩ, nĩ mũndũ ona njohi no ikare nyũmba na ndakanamĩhutia, ĩ hau, ona ndarĩ na wĩra wayo, ona ĩtĩrwo handũ ona ndekũririkana ũhoro wa njohi. Ĩyo nĩyo social. Enayo na nĩ maraikarania. Ĩĩ, na ndarĩ na bata nayo, ona ndingĩmũgirie eke ũndũ wake kana abangũre ũndũ wake. Ĩyo nĩyo social. Ĩyo nĩyo social. Rĩu ũrĩa wakĩnjĩraga mbacirĩ enyitithanirie na kĩrathi kĩu no arĩ igũrũ. Tũke ya gatatũ. Ĩ, ya gatatũ nĩyo ndakwĩrire twĩtaga instrumental. Instrumental nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ndĩ Susan nĩmenyete atĩrĩrĩ, ndarakario nĩ mũndũ ũcio wakwa rĩ, na ndihota kũmwĩra ũndũ rĩ, ngũthiĩ ngũthe gatoti hote gũka kwĩyaria. Nona nĩ atuĩka instrument. Niĩ Oh, nĩ instrument ya gwĩka ũndũ ya gũgũcanũra. Ũtangĩka ũndũ. Ta rĩu athuri aingĩ matihũraga atumia ao me sober. They don't. Nĩ eh. Aca, mũthuri sober nĩ hinya, mũthuri sober. Aya nĩ endaga kũnyua nĩgetha ĩmũhe ĩmũhe hinya. Kaũrũme kau na rĩu gwĩka atĩ nona rĩu arahũthĩra ta instrument. Rĩu tugaga ya instrumental ĩkoragwo ĩ kaũndũ gatagatĩ, tondũ ũndũ mwega ta rĩu ciana cia andũ arĩa mahĩtũkire cukuru nĩ maranyuire nĩ gũkena mũno, ciana nĩ ciahĩtũka. No harĩ ma ciana iragũire bado no maranyuire, tondũ ciana nĩ igũire. Koguo mwana aciarwo rĩ, no mekũnyua, mũndũ akua rĩ, no mekũnyua. So either way nĩ maranyua. Koguo rĩu instrumental rĩ Nĩ yawe gũcope na maũndũ marĩa ũrathiĩ. Yes. Ndũngĩmanage stress ũtarĩ. Ĩno ĩngĩ nĩ ya kũrecreate, koguo ĩno tũreta instrumental na nĩ ya kaigana? Nĩ Nĩ ya ya gatatũ. gatatũ. Tũgathiĩ ya kana. Ya kana rĩu tũmĩtaga dependency. Dependency nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũcio rĩrĩa ũkĩrie rũcinĩ, ndũngĩhotire kũdrive ũke gũkũ ũtagũthĩte kĩndũ. Ah, ũcio rĩu akĩnjĩraga arĩ ũcio arĩ haha. Na nĩ mũndũ wamuma rĩ, ũkuona akĩinaina moko. O, nĩ yani hĩndĩ ĩrĩa anyua nĩ ongagĩrĩra ka energy. Rĩu anyua rĩ, aga stabilize. Atanyuĩte rĩ, tondũ ithuĩ ona tũtihũthagĩra kĩndũ kĩritũ, tuoyaga karatathi wobici, woka tũgakwĩra wĩiga moko maku straight ũũ na ndũkamanyitithanie ũũ. Tũkaigĩrĩra karatathi. Waigĩrĩra karatathi thrrrr, tondũ rĩu rĩ, ndanyuĩte. No anyuĩte rĩ, egũkaigĩrĩra no one ge stable. Rĩu akanyita ũguo, akaigĩrĩra Rĩu karatathi moko ũguo. meke straight biũ ũguo. Ũguo. Nona gakũrĩa ge stable. Rĩu Rĩu kau gake kaine ona ti ũguo kaine na trrrr, trrrr, tondũ rĩu nĩguo mwĩrĩ ũra tremble. Rĩu nĩ dependency. Rĩu mũndũ gũtirĩ ũndũ angĩka. Haha nĩho mũndũ aremagwo nĩ kũrĩa, haha nĩho wĩra-inĩ aheagwo rĩu marũa tondũ nĩ aratĩra, na haha nĩho makoragwo na kĩndũ twĩtaga pathological lying. Andũ a me maheni mahana ma na mahenagia andũ othe. Ta rĩu he mwarimũ wanjĩraga, he mwarimũ andĩkĩte etagwo Nick Nyaga. Mwarimũ wake rĩ, arĩ one of the best, no arĩ mũrĩu mũno. Agoka akamũiguithia mwarimũ, kuma ũmũthĩ nĩ ndatigana, ndikananyua rĩngĩ, na nĩ nĩma nĩ hĩtĩtie na akoima nja wa mũrango. Koguo mũrĩu anjĩraga nini kitoka inje, tondũ nĩnda convince mwarimũ rĩ, na mwarimũ nĩetĩkĩra ndekũbuta rĩ, ndathiaga kũiga reke nyue ĩrĩ kwĩcokeria ngatho, tondũ mwarimũ nĩaingĩra box. Na no atigaiga. Nginya mathiaga kwĩ HR, nginya akarĩra, nini nimewacha nini nini, sijui ni shetani gani egũkũhe matũhũ maingĩ mũno. Koguo me kĩndũ tũtaga pathological lying, na mahenanagia makambia gwĩtĩkia ma maheni macio. Kone tuga nĩ andũ delusional. Haha nĩho wonaga mũndũ weight nĩ ora tondũ ndarakĩhota kũrĩa. Nĩguo. Areka maũndũ make mothe arama associate nĩ haguonera njohi. Koguo ũndũ wothe rĩ, akorwo kwĩna birthday party, ti birthday party ana bata nayo, nĩ kĩrĩa ekuona hau. Ngwĩragwo nĩ one of the recovery guys atĩ thikũ ici kũrĩa mathiko-inĩ rĩ, kũrĩa andũ rĩu ũrĩa andũ marehaga tũindo kwendia. Kwĩna mathiko itũra fulani, githĩ mũtirehagĩrwo thwiti, tũcoda kĩ? Rĩu atĩ kũrĩ andũ mararehe cang'a. Rĩu nĩ mona handũ mekwenderia cang'a, megwĩka atĩa? Tũcuba tũtũ tũheirwo twa maĩ, githĩ tũtiteire thĩ? Nĩtuo marogotaga. Makagũtha cang'a, makambia kwenderia andũ. Rĩu mũndũ ũcio wa dependency e hau, no mũhaka anyue. Hatirĩ ũndũ angĩka, ndangĩrĩa, ndangĩkoma, ndangĩaria, ndangĩruta wĩra atanyuĩte. No bado ndarĩ arakinya mũico. Rĩu stage ya mũico nĩyo twĩtaga compulsive. Rĩu ĩno ya mũico rĩ, mũndũ ũyũ wĩra nĩ worire, akorwo nĩ arĩ andũ ao nĩ morire, akorwo nĩ arĩ ũndũ ekaga, rĩu mũndũ ũyũ ndarĩ ũndũ ekaga. Wĩra wake nĩ gũcaria kũhũthĩra, kũrikava na kũhũthĩra rĩngĩ. Na rĩu andũ aya rĩu me compulsive rĩ, nĩ acio tũroiga marenderio gathuri ngui. Nĩ njugire ũkĩgweta gathuri ngui. Nĩ ndĩkaiguĩte Rĩu mũno. gathuri ngui nako rĩ, kambĩrĩirie ke karũgano gako. Tũtanoka hau rĩ, mũndũ ũrĩa ũthiaga rĩngĩ ongorwo nĩ mathiko-inĩ rĩ, muma nake agakwĩhitha rĩ, agathiĩ kũnyua, agathiĩ kũnyua, ũkona nĩ acoka arĩ mũrĩu rĩ, eha rĩu? Dependency. Arĩ dependency. Ĩ nake mũndũ ũrĩa na nowe ndĩreciria angĩtigwo nĩ ma nyina athiĩ, nĩ akuoya kĩraĩ gĩake na ndũ endie rĩ? Dependency. Kana Aici. mũthuri nĩ akwendia nginya ikombe cia mũtumia. Mendagia nginya hari ona ici cia kũrĩma, hũma megũkĩendia. Arakĩoya thaburia, agacihũrahũra, agaciendia scrap. Na tingĩkua atĩ ũcio ndakĩrĩ dependency biũ. Arĩ dependency. Rĩu ũcio rĩ, ti mũndũ mũngĩhoera atige, ti mũndũ mũngĩarĩria atige. Ũcio nĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũka eko intervention, na chances cia level ĩrĩa arĩ nĩ atĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ inpatient. Ũyũ outpatient no ĩrege. O, ũcio rĩu nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, yani nĩ mũrwaru ũcio. Ũcio nĩ mũrwaru, nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ onwo nĩ psychiatrist, most likely aheo detox, most likely aheo program ya inpatient. Koguo acio nĩo magĩrĩirwo wa mbere nĩ gũkuona haraka mũno. Ĩĩ, no rĩu atumia marahũrĩire thutha ũyũ. Mũtumia ũmwe aranjĩra, "Hĩ, ndĩrerire mwanake wakwa, aranjĩra nĩ ekwĩyũraga, ndamũtwara rehab nĩ ekwĩyũraga." Na nĩwe ũramũhe irio, nĩwe ũrahe mũtumia wake irio, nĩwe ũramũthomithĩria ciana. Na rĩu nĩ arathirete nĩ nyina atĩ wandwara rehab kana wandwara handũ ngũteithĩka, nĩ ngwĩyũraga. Rĩu mũciari ũcio aranjĩrire atĩ reke tu akĩnyue ĩ. Ĩĩ, Na rĩu mũciari ũyũ ũrahũrĩra na mĩaka 75 Yes. na mũriũ na mĩaka 40. Ĩĩ. Rĩu ũyũ ũrathirete Rĩu- nĩ nyina. Ĩĩ. Na ndarĩ ũndũ ekaga, he does nothing. Eh. Gũtirĩ ũndũ ekaga. Mami witũ ndũmĩrĩri ciaku Niĩ no nyitaga. Ĩndĩ mami kũrĩa ngũgĩka atĩa Na nĩ ndatairwo. Ĩndĩ mũng'arĩ wa Thika kĩa ndutu Tuohere Ngai. Ĩ ũrĩa arĩ na Musa Misiri Kĩhonokia ciana. Ĩ cia Isiraeli kiuma ngombo-inĩ andute kĩa ndutu. Ĩ cia Isiraeli kiuma ngombo-inĩ andute kĩa ndutu. Ĩ mami witũ nĩ ndakinya Thika Wa mũtino mũru. Ĩ ndanyitirwo ũgeni nĩ burugũ Ũrĩa ũiguaga. Ĩ nĩ ndagĩtarĩ wa canga Thika Akĩnyonia ruti. Ĩ agũthima ũrũrũ wa canga Na ndirĩ ndamĩnyua. Ĩ akĩnjĩra nyũmie ngoro biũ Ngĩheo ngirathi. Akĩnjĩra nyũmie ngoro biũ. Ngĩheo ngirathi. Ngĩnyua. We. Ĩ thutha wa kũnyua ngirathi mami Ngĩrakara mũno. Ĩ ndagĩka ithano toyũ agũtwo Na njũgũ makanua. Ĩ na nĩ ũrũrũ wa canga mami Nĩ ndũrũ kwĩ nyongo. Ĩ tũnyuaga tũhingĩte maitho Taya marahoya. Ĩ ũtekuona ũrĩa rĩ mbere yaku Ma nĩ kũrũrĩrwo. Ũtekuona ũrĩa rĩ mbere yaku. Ma nĩ kũrũrĩrwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩonekithĩka Na wendo na canga. Ĩ ũkĩgũtha ngirathi ya mbere Orio rĩtwa rĩaku. Ĩ ũkĩnina ngirathi ya kerĩ Athathayo mũtwe. Ĩ ya gatatũ ĩkĩrĩkia gũthiro Kanjia gwĩta rũta. Orio rĩtwa rĩaku ndũngĩmenya Nĩ gũtukanĩrwo. Orio rĩtwa rĩaku ndũngĩmenya. Nĩ gũtukanĩrwo. Rĩu Sister Nice, reke twĩtĩkĩre thĩna ũyũ wa njohi nĩ mũnene mũno. Nĩ ũraigua mũtigaire Sam Kĩnuthia akiuga atĩ nginya nĩ ũkũrio rĩtwa rĩaku ndũngĩmenya nĩ gũtukanĩrwo. Tamba ũtũhe namba yaku na ũrĩa mũndũ angĩkuona. Nĩ ũthiaga mathukuru-inĩ tondũ nĩ hĩndĩ mathukuru marahingũrwo? Mũno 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 mũno. Ĩĩ. Nĩ thiaga mathukuru maingĩ mũno mũno kwarĩria ciana nĩ ũndũ wa nyamũ twĩtaga prevention Ĩĩ. nĩgetha matikaingĩre. Na no ningĩ tũmenye atĩrĩrĩ, na nĩ ũndũ sad mũno atĩ ciana ici twĩ nacio ci mbere mũno. Koguo cia junior high na senior high nĩ marahũthĩra ndawa mũno mehithĩte. Koguo nĩ tũrera mũciari we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũmenya mbere atĩ mwana nĩ arahũthĩra. Nĩguo. Koguo macukuru nĩ tũrathiĩ, makanitha nĩ tũrathiĩ, tondũ nĩ tũrarĩria aciari mũno, tondũ tũrerirwo mũciari nĩ the first line of defense. Mwana ndakahũthĩre kĩndũ. We wĩ mũciari, no angĩkorwo we nĩ ũrahũthĩra rĩ, ũgũgĩkorwo atĩa wĩ first line of defense? Koguo namba itũ nĩ 0724. Ĩyo rĩu nĩyo mũndũ angĩkũnyita nayo na Ĩĩ. ndakahũre thaa ici. Ĩĩ, ndakahũre thaa ici. 0724 730 730 117. 117. Ĩĩ. Nĩ ũndũ waku we ũngĩkorwo nĩ ũgũthiaga handũ ihinda-inĩ rĩrĩ, andĩka namba ĩno ya Sister Nice 0724 730 117. 0724 730 117. Rĩu nĩ kũrĩ njohi ingĩ Sister Nice iria itarathondekwo. Njohi nĩ ĩkagwo kĩndũ gĩtagwo brewing, nginya mũratina ũgekĩrwo indo itiganĩte. No rĩu nĩ kũratuĩka atĩ nĩ ũgũikara haha twĩ nawe, mũndũ oke na kĩbũyũ ta gĩa soda, nĩ tuge kanyamũ ta kau na maĩ, tũtukanie na tũnyue njohi ingĩ iretwo gathuri ngui na ingĩ iretwo kamathai. Nĩ ndiũka nĩ ũrĩ ũraigua ũhoro wa indo ta icio? Ciona nĩ cia tene ti cia rĩu. Kamathai gatũrĩte kuo, gacohi keho gakoragwo ge 40% proof, koguo actually nĩ cang'a no ĩgagĩkĩrwo cuba, gagacoroka mũmathai karũgamĩte koete kũgũrũ kũmwe. Koguo nĩ njohi very potent, nĩ iria twĩtaga second generation. Rĩu nako gathuri ngui rĩ, mũno niĩ ndĩrakaiguĩrĩire Naivasha. Njĩtĩtwo kanitha ĩmwe hau Naivasha ya ACK, ya PCA, rĩrĩa mararĩ na gĩthomo kĩa ũrĩu. O nĩ metĩkĩririe ũrĩu nĩ mũrimũ wa kanitha ya PCA, koguo makĩnjĩta kanitha ĩmwe hau. Na rĩrĩa ndathire kũu rĩu ũgĩkĩ-interact na andũ, tondũ nĩ handũ ndathire ngĩrana nĩgetha ndoke rũcinĩ rĩ, nĩguo andũ a itũra rĩu manjĩraga atĩrĩrĩ, gũkũ kwĩ njohi ĩretwo gathuri ngui. Magĩkĩndarĩria atĩ njohi ĩno atĩ mũndũ arathiĩ akagũra 5 liters, agoka agatukania na maĩ 20 liters. No njohi ĩno ndĩrĩ rĩmbũ. Koguo rĩ, yendagĩrio andũ arĩa mena tũwaini rĩ, mamĩendagĩria rungu tondũ ti kĩndũ rigo. No nĩ njohi ĩna raithi mũno, koguo no ũgũre ya kĩbaũ, ya 30, ya 40, ũgekĩrĩrwo nĩ mũndũ ũretukanĩria. Koguo ona matiũĩ exactly nĩkĩ gĩkĩ kĩretwo gathuri ngui. No the original gathuri ngui andũ matiũĩ. He njohi fulani ndikũkĩmĩgweta, ĩkoragwo ĩcoretwo kamũthuri gakoragwo kena tũteru twĩho. We njohi ĩ goro hanini. Yes. Nĩ ũndũ wa gathuri kau ũrĩa kahanaga na tũteru twĩho rĩ, nĩko kambirie gwĩtwo gathuri ngui. No rĩu ĩno yoka rĩu yagarũrania andũ biũ, rĩu andũ matuĩka, yani ũraigua anake maragwa makakua. Ũkaigua mũndũ aranyuire arakorwo mũtaro. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo Sally ndarĩ kuo, manjĩraga irarĩ he mwanake, ti ngari ĩramũgũthĩte ti kĩ. Aroimire kũnyua gathuri ngui aragwa mũtaro arakua. Mwana wa mĩaka ta 30. Nathi kũrorwo rĩ, nĩ njohi ĩrĩkũ? Tondũ ĩragĩcina mahni, ĩgathũkia mũndũ biũ, tondũ nĩ ta chemical maranyua, no mareĩra nĩ njohi mareka atĩa? Maranyua. Koguo gathuri ngui ĩkuo na nĩ ĩranina anake mũno. Ũmenye nĩ andũ a thĩ. Ũmenye nĩ ũruti ya mũndũ wĩna mbia. Angĩkorwo nĩ ũkwenderio ya 20 rĩ, ya 30 rĩ, ya 40 rĩ, na ũrenderio kĩndũ we ũgathiĩ ũkagũtha, ũkona mũndũ muma sawa. Ta rĩu kũrĩa gwitũ tũrarĩ macakaya handũ itũra. Ũkona mũndũ anyitĩte cuba ya mineral water. Thutha wa ndagĩka ta 5 kana 10 rĩ, ũkarigwo kamaĩ maya marĩa mũndũ atĩa. Kumbe ti maĩ, nĩ gacohi kau marathi magekĩrĩrwo, tondũ nĩ ga clear. He matarekĩra rangi, no nĩ ta mũndũ ũrebruĩra, nĩ ta mũndũ ũrethondekera. No nĩguo agũrire 5 liters conk, ĩgatukanio na maĩ. Rĩu nĩyo ĩretwo gathuri ngui. Reke tũke rĩrĩ, tondũ harĩ mũndũ rĩngĩ hihi ũrabanga gũthiĩ handũ rĩ, na rĩngĩ hihi tũtikũhotana na nĩ wamũhe namba rĩ, na rĩngĩ hihi ndagũhota gũkorwo twĩ nake throughout na nĩ wamũhe namba. Ta reke tũke haha. Njohi ĩgũtigwo atĩa? Njohi twĩka nĩ maũndũ matatũ mũndũ ekaga. Ũndũ wa mbere, mũcwe ndũgũtigĩra njohi mũkaguo, nyũkwa, thoguo kana ciana ciaku. Mũndũ etigagĩra njohi we mwenyewe. Woiga ũratigĩra andũ rĩ, ndũkanamĩtiga. Koguo no mũhaka ũkinye conclusion, niĩ nĩ ndĩretigĩra njohi. Niĩ ndĩ Susan, nĩ ndĩretigĩra njohi. Ũkerwo kĩndũ kĩa mbere, weheranĩre na andũ arĩa manyuaga na mahũthagĩra njohi. Tugaga indo twĩtaga PPTs. People, andũ, places, ũtige gũthiĩ kũu njohi ĩrĩ. Waigua tũramĩta PPTs. People, places and things. Rĩu koguo nĩ werwo weherere andũ. Akorwo gũikarania na andũ maranyua no ũrĩnyua. Akorwo ũrĩthiaga o kũrĩa ũrathiaga rĩ, ithuĩ gũtikĩrĩ na njohi. Koguo places rĩ, irabu-inĩ kũu ũrathiaga, tũchuom tũu ũrathiaga rĩ, nĩ ũkweherera. Things nĩ indo iria cirakũririkania ũrĩu waku. Koguo wahota kuona kĩndũ, akorwo nĩ kĩbiriti ũkaririkana, he nyuma na kanyamu kamuzu handũ, kana kĩndukuru handũ, kana gĩcaci, ũkeĩra nĩ ũkũrĩa. Kana rĩu weherie indo icio ciothe. Koguo nĩ ta rĩrĩ, tugaga nĩ ta ũrĩa mũndũ ahonokaga, ũkarĩkia maũndũ ma tene, ũgoka na maũndũ merũ. Na haha wehererie maũndũ maya rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ ũnyue maĩ ma rũĩ. Tugaga hydration is very important. Tondũ nĩ ũrenda kũruta njohi ĩyo mwĩrĩ na in a natural way. Wambie kũhydrate. Ũndũ wa kerĩ, wambie kwĩringĩrĩria kũrĩa wega. Arĩu aingĩ matihotaga kũrĩa kĩndũ kĩna maguta, ĩ tondũ waini. Koguo meragwo ũgatherũkia waru, ũgatherũkia kamũcere, ũkamba kũrĩa indo citarĩ na kĩ, na maguta. No ũkeringĩrĩria kũrĩa at least maita 4 kana 5 mũthenya, tondũ ũrarĩa irio nyingĩ, ũrarĩa tũirio tũnini tũnini tũnini. Ũndũ wa gatatũ, ũgekaga ũndũ ũgũkũnogia. Ũndũ ũgũkũnogia ithako ndũrĩ na wĩra ũraruta rĩ, ndũgĩhũre tizi, ndũgĩteng'ere handũ, ndũgĩke kaũndũ gegũkũnogia. Na ũgĩe na mũbango, tũwĩtaga structure. Ũkamenya niĩ ndokĩra ngwĩka ũũ, no onako nĩ kũu mũciĩ. Nĩ ngũthondeka rumu yakwa, nĩ ngũhata nja, nĩ ngwĩka, waikara wĩ idle no ũrĩcoka. Koguo wĩhe shughuli, no ti cia njohi, wĩkage tũũndũ. Wĩkage tũũndũ. Na rĩu hĩndĩ ĩno rĩu ũreka ũguo wĩ wiki. Nĩ ũkũigua ũkĩinaina, nĩ ũkuona macaitani ũtukũ, nĩ ũkũigua ũkĩarĩrio nĩ arĩa makuire. Nĩ ũkũigua ũkĩmaka, ici tũciĩtaga withdrawal symptoms. Nĩ ũkũigua ũgĩturwo nĩ nda, nĩ ũkũigua ũgĩturwo nĩ mũtwe, nĩ ũkũigua ta hihi cukari ũragwa. Na tũra hĩndĩ ĩyo mũndũ aigua ta cukari ararĩa agagĩkoroga cukari agakĩnyua, kana akanyua kĩndũ kĩna cukari ta soda ya Fanta ũguo. Hĩndĩ ĩyo no thikũ 5 icio cia hĩndĩ ĩyo withdraw nĩcio nditũ biũ. Na ũngĩona ta ũragĩthithina mũno gũkĩra ũihũrĩte maĩ rĩ, Ũkaigua biũ biũ nĩ ũratahĩka na nĩ ũraharwo rĩ, nĩ wega ũthiĩ thibitarĩ, tondũ withdraw imwe rĩ cia njohi nĩ ciũragaga andũ. Ĩ, withdraw symptoms, koguo igua nĩ cia gũtindĩka wĩtware thibitarĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa thaa 2, no ũngĩthiĩ uge nĩ ũgũtiga na hamine, ũngĩ ũranyuaga cuba 10 wanjie na ũke 7, ũke 5, thutha wa mweri 1 ũke 3, nĩ ĩgũtigĩka? Ndĩtigĩkaga, tondũ rĩrĩa wanyua rĩ, hakiri ciaku nĩ ciamenyerire njohi, koguo ona wanyua ka tot kamwe yũkĩragia njohi ĩyo ĩngĩ yo ĩrĩa ngũrũ. Ĩĩ, koguo mũndũ atigaga o rĩmwe. Ĩĩ, ũguo andũ maigaga atĩ tene atĩ hĩndĩ ĩyo twarutaga wĩra Mathare atĩ mũndũ athiaga akaheo tũcohi tũnini, nĩ maheni. Mũndũ atigaga o rĩmwe, mara moja. Unawacha. Nĩ wega mũno. Twĩna Sister Nice, namba yake nĩ 0724 730 117, 0724 730 117. Na rĩu nĩ hĩndĩ ciĩhandĩte wega thaa 2, nĩguo twĩna Fidelis Wang'ang'a agĩtũthomera mohoro. Na wona Fidelis Wang'ang'a arĩkia gũtũthomera mohoro kana agĩtũthomera mohoro, ngũririkanie ndĩna ciringi mirioni 1, ti rĩu nĩ wona thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. No mbere nene, rĩu nĩ hĩndĩ njega, tondũ thutha wa ithaa rĩrĩ nĩ ngũkorwo ningĩ na ciringi 100,000, nĩ thutha wa mohoro ma thaa 3. *236*2#. Inoro, Inoro, mogene mutare. 98.9 98.9. Inoro rũcinĩ. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2. Mĩhang'o ya mathomo ĩtanyĩtwo gũcokereria kwambĩrĩria mũthĩ wa Jumatatũ kiumia tũraingĩra. Na mathomo magĩcokereria, arutani a thukuru cia junior makoretwo magĩikia rĩtana rĩa kũheo wĩyathi wa kwĩrũgamĩrĩra. Ĩndĩ nĩ rĩtana rĩagithĩtio kĩene nĩ arutani anene a mathukuru ma mũthingi. Ngucanio ĩno rĩu ĩgĩtanywo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Nĩ mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Mandi ũratarĩria. Mĩhang'o ya mathomo ĩgĩtanywo kwambĩrĩria mũthĩ wa Jumatatũ tarĩki 5 kiumia gĩũkĩte. Mamwe ma maũndũ marĩa marongoirio nĩ kuona kana thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo nĩ gũkorwo ĩkĩhe arutani a mathukuru ma junior school wĩyathi wa kwĩrũgamia ta mathukuru kĩũmbe ta ũrĩa makoretwo makĩendekithia. Our call for autonomy is not about conflict. It is about the learner's interest. We therefore urge the government to post substantive principles to all junior schools, secondary schools starting January 2026. It should be known that we are not fighting to lead the junior school. We are fighting to have the autonomy. And the simplest way to have the autonomy is let's have even our educators or teachers from the senior schools be brought into the junior school so that we are able to run this distinctive level of education where the learners are now adolescents. No, they are not kids and they are not also adults. Nĩ rĩendekithia rĩkoretwo rĩkĩmenererio na njĩra nene nĩ arutani anene a mathukuru ma mũthingi. Arutani aya makiuga arimũ a junior school mabatiĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria mbere ya kũhoya wĩyathi wa kwĩrũgamia. Walimu hawa walianza kazi vizuri na wakafurahia kabisa serikali imewapatia kazi, kwa sababu tungeendelea na senior schools au walimu wangekaa muda mrefu sana kabla wapate kazi. Sasa junior school imetokea, wamepewa kazi, wanakula mishahara minono vizuri, badala ya kufanya kazi wameanza siasa. Sasa wamefika pale wanasema wanataka autonomy. Autonomy ya kwenda wapi? Wanasema wanataka autonomy, watafutiwe shamba, wajengewe shule yao junior, and some of them are just 2 years kwa kazi, 3 years kwa kazi. Sisi tumefanya kazi miaka zaidi ya 20, na hata hii kazi ilitupata, hii uongozi ulitupata tu kwa sababu ya kazi yetu. They are becoming notorious and they are still very young. They need time to grow the way we grew until we became where we are today. Somebody cannot come from one and become a head teacher from where? Mwena wake, kamĩtĩ ya kwandĩka arutani gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo TSC ĩkĩendekithia mũtaratara mwerũ kũrĩa mathukuru ma mũthingi mabatiĩ gũkorwo na mwarimũ ũmwe mũnene agĩteithĩrĩrio nĩ anini akerĩ, ũmwe akĩrũgamĩrĩra mathukuru ma mũthingi nake wa kerĩ akĩrũgamĩrĩra mathukuru ma junior school. But it is an issue that, as we speak today, is part of the reforms that we'll be doing when we do the reforms to the acts, to the statutes, and the policy reform. Rĩu mwaka-inĩ ũyũ mwerũ, maitho mothe merekeirio kũrĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo hamwe na kamĩtĩ ya kwandĩka arutani nĩyo TSC kũruta mwerekera mwerũ igũrũ rĩgiĩ wĩyathi ũyũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩtanyĩte kũgacĩrithia ũheani wa mbembe na fertilizer kũrĩ arĩmi 135,000 arĩa meyandĩkithĩtie rungu rwa mũbango wa Inua Mkulima. Nĩ mũbango ũgũkinyanĩrio kũgerera mũtambo wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu ũrĩa ũkũnina mũhatĩkano mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩoneka hĩndĩ ya ũheani wa indo matũũra-inĩ. Gũkinyanĩra gwa tabarĩra ĩno nĩ kũrageririo na njĩra ya kũhe aikari thigũkũ ya Krismas na mwaka mwerũ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na ũrĩa andũ mararithagio raini iharo-inĩ na hau kabere. Victor Kinuthia nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, ateti hamwe na andũ a wendi mwega mararithagia mũingĩ raini nĩguo kũmatuga na iheo cia thigũkũ, kũmwe gũgĩkorwo na mũhatĩkano mũnene na gũtharana kwa indo. No thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata yũkĩte na mũbango ngũrani kũrĩ arĩa maramũkagĩra indo maratũmagĩrwo ndũmĩrĩri thimũ-inĩ yao, na oho gwathĩrĩrwo nduka iria mekũgĩra indo icio na iria i hakuhĩ na matũũra mao. Mero message-inĩ ciana cianjĩra hena kamũtu karaheanwo, he mũtu ũraheanwo nĩ gavana, ndikuga kamũtu, he mũtu ũraheanwo nĩ gavana na tũgĩre haha nduka-inĩ, na rĩu nĩho ngũkĩte kũgĩra nduka na nĩ ndacokia ngatho na akinyĩre o hau. Ndonire message which was very favorable gwikira mundu, at least tutiathire gutharana kiharo-ini, na governor keep it up, next time ugitunengere tuongongerere hanini, no to be very grateful for what you give us. Ni ndiranengerwo mutu wa chapo waga 1 kg which was good at that time tondu tuti expectaga ni gutunengere. Amwe a arĩa tũcemanĩtie nao makĩamũkĩra thigũkũ yao nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ, makiuga nĩ ũmanyihĩirie thabarĩ ndaya na oho mũhatĩkano ũrĩa wonekaga indo ici ikĩheanwo. Rĩu ihura na ndihota gũkinya rĩ, no haha nĩwona nĩ ndakinya ihora nĩ ngũkinya ngo na ngwĩre oro hau kamũtu itarĩ gwĩtarĩte mũtu, no rĩu nĩ ngũthiĩ gũkarĩa na njĩra njega, nĩ ngũmemendwo nĩ anake ĩ kana gũtunywo. Koguo niĩ no njokerie gavana wa Murang'a Honorable Irũngũ Kang'ata ngatho nĩ ũndũ mũtaratara ũyũ nĩ ũgũtũma andũ aingĩ makinyĩrwo nĩ motungata ma thirikari. Kũringana na mwandĩki thirikari-inĩ ya kaunti Newton Mwangi hamwe na abitha ũrĩa ũthundũrĩte mũtambo ũyũ, marekire ũguo ĩta mageria ma gũkahũthĩra mũtambo ũyũ kũheaga arĩmi a kaunti ĩno mbembe na hamwe na fertilizer rungu rwa tabarĩra yũĩkaine ta Inua Mkulima. Ũguo nĩ ta kuga kaunti ndĩnahũthĩra maguta ma gũtwarithio na kũu, gũtinagĩa struggle, andũ arĩa twatagetete 135,000 households gũtirĩ tanaheo irio icio. Therefore system tũrona nĩ njega na ĩrarĩ ya piloting, tũramĩkaga ĩrĩ pilot kuoneka na tondũ nĩtũronire nĩ kũruta wĩra. Next year tũkĩheana mbembe na fertilizer ũrĩa tũheanaga, tũtigathima primary school ũrĩa tũkoretwo tũgĩka, tũgathiĩ andũ magatharana, tũkahũthĩra system ĩyo nĩ andũ magathiĩ kwĩ nduka icio cia merchant, makahe magathiĩ na SMS code, magathiĩ na SMS, mũndũ akaheo fertilizer yake na akaheo mbembe ciake cia kũhanda. Ona gũtuĩka mũbango ũyũ ũrarĩ wa mageria, mũingĩ ũikĩtie ihoya thigũkũ iria igũka makaheo indo nyingaingĩ na tuongongererwo at least akorwo nĩ thigũkũ tũgakĩrĩa kanyamũ kegega. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 3 ya rũcinĩ. Wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũria andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Cabaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya nduka kana supermarket hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers, Thika. Maciaro Kũruta roko ĩrĩ ugwatekire gwĩkanyĩra. Kuma kuma. Bũrũri wa Gĩkũyũ ma nĩ mũrigicĩrie. Nĩwe nyina kuri mwĩandamano inga. Andũ mebatithĩtie ma university. Athondeki a mawĩra tondũ nĩmagire. Makandĩka andũ atano makamũrogera 10,000. Mũtigairĩ John Demathew atĩ andũ matuĩte nĩ ma-investor no hĩndĩ ĩrĩa maragĩthondeka njohi maroga andũ mandĩka andũ atano makaroga 10,000. Njohi ti njũru no njohi ĩrĩa njũru nĩ njohi ĩrĩa ĩtagĩrĩire kana kũnyua gũkĩria gĩthimi. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na Sister Nice no harĩa ũrĩ nyambe ngũririkania atĩrĩrĩ, hihi ndwahota gũkorwo nĩ wendaga gũthiĩ kũrĩa mwena wa Masai Mara, nĩ wendaga gũthiĩ Dubai, Cape Town, nĩ wendaga gũthiĩ Zanzibar, hihi wanerirĩria gũthiĩ Qatar, mwaka ũyũ nĩ ugĩte nĩ ũgũthiĩ China. Rũgendo rũrĩa rũngĩbangĩka na rũkinyanĩre, rũgendo ũkũbangĩrwo nĩ mũndũ ũĩ ũhoro wa rũgendo, rũgendo rũu rũkũbangwo nĩ View Travel. Namba ya View Travel nĩ 0723 0703 254 254 0703 254 254. Maimobi nĩ harĩa we ũrutaga wĩra na thirikari wĩ civil servant. Wĩ civil servant maũndũ nĩ makĩritũhire, nĩ ũrenda hihi gũkorwo nĩ ũratwara mwana thukuru, ta rĩu nĩ ihinda ikinyu rĩa gũtwara ciana thukuru, no budget wathoma ũkona ndĩraingĩrana tondũ nayo namo mahũthĩro nĩ maingĩ gũkĩra kĩrĩa wĩnakĩo. Rĩu aya nĩ magũkũhe ngombo ya hau hau kũgerera M-Pesa, oya thimũ hihinye *531# rũmĩrĩra mĩtaratara na nĩ ũkuona ngombo ya Maimombi. Nĩ harĩ hĩndĩ tũthiaga nduka-inĩ ũgakorwo wathiĩ supermarket watinda ũgĩkururia gĩkari kũu ũgĩkĩgera kĩndũ haha na harĩa ũkanoga mũno, ũgacoka ũgathiĩ no ũrĩrĩha nĩ ũrĩoya indo icio tware ngari-inĩ ongorwo wĩ nayo kana ũtinde ũtitikĩte. Maũndũ maya nĩ marathira kũgerera Citizen Duka. Rĩu oya thimũ yaku ũingĩre harĩa thĩinĩ wa rũrenda rwa Citizen Duka kana ũthiĩ harĩa ha View Sasa, waingĩra harĩ app ya View Sasa ũ download Citizen Duka, gũra kĩrĩa gĩothe ũrenda thĩinĩ wa supermarket, rĩha nĩ ũgũcoka ũreherwo na ciringi 200 oro nginya harĩa ũrĩ. Ningĩ nĩ wega ngwĩre ũhoro wa ngari ciĩtagwo Wigo. Wigo nĩ harĩa hena ngari cia mwanya mũno, ngari cina matereba mathũrime, no ngorwo nĩ ũrenda gwĩtia taxi, ongorwo nĩ ũrenda ngari nene, ĩtia ya Wigo. Ũkũingĩra thĩinĩ wa Play Store kana App Store na hau nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩona. Wigo no wandĩkithie ngari yaku kũu na maũndũ maku nĩ magũkorwo makĩrĩ mega. Rĩu nĩ thaa 2 na ndagĩka 12 thutha wa ithaa rĩmwe nĩ 100,000 cia kerĩ *23 *236 *2# *236 *2# hinyaga kũhũra ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Haha nĩ Inooro FM ĩrakwĩra ũchangamkĩre Chris. Rĩu nĩ hĩndĩ ya festive season. Rĩu twĩna Sister Nice nĩgetha tũmũrĩke ũhoro wa ũrĩu. Good morning Rĩu Sister Nice, by the way nĩ wĩtagwo makanitha-inĩ na wĩ wa kanitha ũrĩkũ we? Kana ndwambaga gũthiĩ nĩ wahĩngĩcĩkire? Aca, ai ona nditĩraga kanitha. Thomaga St Andrews Catholic Church Rironi. Koguo niĩ njiarĩtwo ndĩ wa Mũbea, njikaraga ndĩ wa Mũbea, na ngwĩhoka ngagĩkua ndĩrĩ wa Mũbea. Koguo Catholic nĩ gwĩtaga? Catholic tikuo ndikirutaga kwanja macukuru ma Catholic muno. Nginya Mombatha ndwarĩtwo nĩ Catholic schools. Kanitha cia Catholic nĩ cinjĩtaga nginya Malindi. Koguo nĩ ndutaga mũno hakuhĩ na kanitha yakwa. Koguo acio nĩ andũ a mbere arĩa mahũthĩrĩte mũno ngamenyeka kũingĩ. Na project nginya cia arimũ ao. Koguo Catholic nĩ kũrĩ education secretaries. Koguo nĩ makwĩra ũkawarĩria arimũ a maybe counseling, ũkawarĩrie ma deputy, ũkawarĩrie ma principal. Nĩ ndĩkoraga kũu mũno. Na ta recently kũrĩa njĩrĩga nĩ kwa Nyandarua rĩ, nĩ marĩ Kisha, Kenya Heads Association, ma principal manjĩtĩte Nyanyuki ĩĩ gũthiĩ kwarĩria ma principal makĩria ma 300 ũhoro wĩgiĩ kĩ ndawa cia kũrebia, nawe e mwarimũ nĩ atĩa angĩka. Koguo ndĩkorete kanitha nginya wa SDA niĩ, ndĩkorete nginya gwa ithĩramu, nĩ ndĩretwo gwa ithĩramu kwarĩrĩria bora ũrathiĩ warie na gĩthweri na ũraria ũhoro wa ndawa cia kũrebia. Koguo na he andũ me wabici yakwa mokaga intern a kuma community ĩyo ya ithĩramu nĩgetha mamenye ũhoro ũyũ wega, mahote kũũtwara ground kwao. Koguo hatirĩ handũ itetagwo. Nginya PCA na ACK. Ĩĩ, rĩu waiga PCA na nĩ thiaga nginya Russia gũthomithia ũhoro ũyũ. Ũguo nĩkuo itamenyekanaga. O gũkũ ũgũkora nĩkuo. Russia, kũndũ gwĩtagwo Uzbekistan, Kazakhstan, thiĩte nginya Bahamas, nginya kũndũ gwĩtagwo Samoa. Africa thiĩte country ta 7 gũthomithia, kuma Nigeria, Ghana, Liberia, South Africa yothe, Namibia, Botswana. Tũthiaga gũthomithia nyamũ ĩtagwo Universal Treatment Curriculum. Koguo njĩtagwo Global Master Trainer. Rĩu rĩ. Trainaga globally. Koguo thĩna ũyũ wĩ thĩ yothe. Wĩ thĩ yothe, no gũkĩ anga gũkũ gwitũ nĩ mũrũrũ. Kwanja gũkũ Mount Kenya. Ĩĩ, gũkũ nĩ mũrũrũ. Ĩĩ, koguo nĩ thiaga mũno mũno mũno. Nĩ wega mũno. Ĩĩ. Namba ya Sister Nice oro rĩngĩ nĩgetha ndũkauge ndũnamĩigua nĩ 0724 730 117, 0724 730 117. Rĩu ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe ũkwenda kũria Sister Nice, ta ndũmĩra kũgerera 22989. Ũgũthiĩ harĩa thĩinĩ wa SMS yaku ũndũmĩre kũgerera 22989 nĩgetha Sister Nice ndakaume atagũcokeirie. Ĩ rĩu nayo bangi atĩa, Sister Nice? Hi, bangi nayo rĩ, bangi rĩu ĩhanĩte nĩ normalizĩtwo rĩu atĩ kũnyua bangi nĩ ta ũndũ normal. In fact, wona ũtaranyua ũroneka tarĩ we wĩna gathĩna fulani. Na niĩ ngĩthoma in the 2000 rĩ, kĩrathi kĩrĩa ndathomaga kĩa ũrĩu rĩ, ngwĩciria andũ arĩa twathomaga nao to twarĩ 12 ta arutwo a Jesu rĩ, no niĩ itarĩ recovering addict, no niĩ itarĩ in recovery. Andũ acio angĩ arĩ marĩ recovery, koguo magĩthoma mendaga gwĩka research na kĩrĩa o mahũthagĩra. Koguo andũ aingĩ hĩndĩ ĩyo mahũthagĩra heroin, njohi mũno, njohi aingĩ marĩa njohi harĩa kĩrĩa nini makĩrĩ a mĩraa. Koguo nĩ kwagire mũndũ wa bangi. Koguo gwĩtuĩka niĩ rĩ, tondũ ndirakĩhũthĩra ĩnĩ rĩ, niĩ nderirwo research yakwa njĩke ĩgiĩ bangi. Na koguo rĩrĩa kũrĩ ũhoro wa 2000, koguo nĩ ndarikire mũno kũmenya ũhoro wa bangi. Niĩ ngĩmenya nĩ kũrĩ bangi ya mũtumia na ya mũthuri. Andũ aingĩ matiũĩ ũguo. Ngĩkĩmenya kwĩ indo ciĩtagwo mbichwa. Mbichwa nĩ bangi ya mũtumia mahũa, na nĩyo ĩkoragwo ĩna ũrĩu ũrĩa wĩ igũrũ biũ. No kwĩ bangi ĩngĩ ĩtagwo marupu kana gush, ĩyo mostly ĩkoragwo ya athuri na ndĩrĩ hinya mũingĩ. Na andũ arĩa mendagĩrio bangi kaingĩ mendagĩrio ĩyo ĩtarĩ njega, kabura ũkĩmenyete kwĩ bangi njega. Koguo bangi nĩ mĩthemba mĩingĩ. Koguo mũndũ nĩ agũkwĩra ĩno ti ndũrũ wega. Ĩĩ, nĩ mamenyaga ndũrũ wega na ĩtarĩ ndũrũ wega. Na bangi ĩyo hĩndĩ ĩyo 2000 ndĩakĩrĩ ndĩakĩnyuagwo rĩranyuo rĩu. Rĩu nĩ ũndũ wa social media na hype ĩrĩa ĩheagwo bangi, andũ aingĩ nĩ metĩkĩtie atĩ bangi nĩwe mateithĩtie makinye hau makinyĩte. No he maũndũ maingĩ mũno matoĩ. Andũ aingĩ moigaga bangi tondũ nĩ gũkũra ĩkũraga ndĩrĩ chemical. No ithuĩ twĩragwo ĩ makĩria ma chemical 2000. Na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ anyue bangi nĩ chemical ĩmwe tu ĩtagwo delta 9 tetrahydrocannabinol. THC. Ĩyo nĩyo ĩheaga mũndũ ũrĩu. Bangi ĩngĩkũra yeherio THC, nĩkĩo moigaga nĩ ĩtuĩkaga medicinal. Tondũ nĩ yeherie kĩrĩa kĩratũma ũrĩo. Koguo ĩkagĩa na CBD. Nĩkĩo ũiguaga andũ makiuga kwĩ CBD na kwĩ THC. Koguo bangi ĩyo yenyewe culture itũ rĩ, ndĩanyuagwo mũno ũguo. No rĩu right now tondũ niĩ nĩ thimaga. Na nĩ njĩraga andũ tũrathima matakaga mathugumo. Nĩ ũrathiĩ ta rĩu cukuru fulani, tarä he cukuru fulani ĩranjĩrire ĩyo form one, form one ya othe nĩ mũhaka mathime. Matirenda kũ risk, although it's a private school, makoya tũtira risk, tũtirenda kuoya mũndũ wĩna thĩna. Reke amenyeke na thĩna teithio ũtananeneha. Koguo ũgakora ũgĩthima hau ũgakora ciana nĩ irahũthĩra mũno, no aciari me either me in denial kana maikaraga thĩ kao. Aciari aingĩ matiĩtĩkagia mwana wakwa ndangĩnyua. Onerwo nĩ jirani kana erwo nĩ mũndũ, kaingĩ the first thing moigaga nĩ maheni, ndarahũthĩra. Koguo aciari nĩ mararega mũno. Koguo rĩu ithuĩ rĩrĩa tuoka twathima rĩ, nĩ tũgũkwĩra e level ĩno na haha no wĩke intervention ũhoro ndũkanenehe. Koguo gũthima gũkoragwo gwĩ part ya gwĩka assessment, kũmenya mũndũ akinyĩte ha ũndũ wĩgiĩ ũrĩu wake. Na gũtirĩ mwana wĩ cukuru ũngĩkwĩra miutumia, gũtirĩ, ndirĩ ndona mwana ũgũka Gũtirĩ ũngĩtĩkĩra. atĩ agoka agakwĩra atĩ atũmwo nĩ mwarimũ, ndĩratũmwo hau nĩ Mr. Irongo, amwĩra thiĩ ũthimwo. By the time mwarimũ arakwĩra ũthimwo, he ũndũ onete we arenda o gũ-confirm. No mũciari rĩu okaga ĩhĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio. No rĩrĩa ima positive nĩwonaga mũciari amaka mũno, ũkona mũciari nĩwe wamba kũmaka. Rĩu ona ithuĩ twĩkaga therapy kũrĩ aciari mo gũkĩra kwĩ mwana, tondũ mwana akwĩria mi utumia ĩ mwagĩthima yo ima agakwĩra mi nimetumia. Mũciari akwĩra maybe ahũthĩrĩte rita rĩmwe, ĩhĩ nĩ gwĩkĩrwo arekĩrĩirwo, ĩhĩ nĩ kĩ rĩu egũcaria any other reason atĩ mwana ndarahũthĩra. Na tene tũroigaga nĩ anake marahũthĩra. Mũcio reke ngwĩre haha njikarĩte thĩ, airĩtu arĩa marahũthĩra ndawa cia kũrebia na mũno bangi mandũngĩtĩkia 15 16 17 maexposetwo no nĩ andũ arĩa mamasaraundĩte. Maraheo nĩkĩ? Nĩgetha matiĩkĩrwo advantage. Koguo rĩu ũkerwo we wĩ cukuru ndũranyua, we wĩ blaina ndũnyuaga bangi, koguo we wĩ mũndũ wĩ thĩ, wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũndũ wĩ igũrũ. Wambie rĩu ĩgahaipwo mũno tarĩ kĩndũ kĩega. Nginya kũndũ rĩu ũrona he cukuru cirarehe nginya sniffer dogs, makĩenda rĩu ciana icinibĩrwo bangi. No ciana ici Nĩndonete, cikoragwo ĩĩ. ci mbere ta kĩ. Ũndũ wa mbere nĩciamenyire wekĩra kahũa coffee, sniffer dog nĩ ĩteaga thaha. Yaigua coffee ĩkĩnunga rĩ, nĩ ĩteaga thaha. Koguo maikagia nyamũ icio thĩinĩ wa mũkebe wa Atĩ kahũa. athiaga atĩa? Coffee, kahũa. Ĩ kahũa. Kahũa coffee. Ĩ wekĩra kĩndũ kahũa-inĩ rĩ, sniffer dog ndĩkuoya sense ĩyo ya Ya kĩrĩa bangi. ũrahũthĩra. Ĩ ya kĩrĩa wahũthĩra Ĩ. nĩ ĩteagwo tondũ coffee is too strong. No ciana nyingĩ ona citithiaga nacio that day, citwaraga later. Mwana koiga nĩ ndarwara, reke nyume thiĩ ngathondekwo, akaingĩria. Nona rĩu sniffer dogs cingĩgĩũka o mũthenya, ciokire opening day. Angĩ magaciga kũrĩa on the fences, mũgakĩrorwo nĩwamenya cigũkĩgĩra ndomu na indo cianyu. Ngui ciathiĩ na andũ aya mathiĩ rĩ, mũndũ agathiĩ agakĩgĩra indo ciake. Sniffer dog ndĩkĩrĩ na thĩna na vape, tondũ vape nĩ legal, ndĩrĩ na thĩna na mbakĩ. Sniffer dog yendaga rĩu kĩndũ ta bangi, heroin kana cocaine. Vape waugire nĩ bangi kana nĩ thigara? Vape rĩ, ĩkoragwo na indo nyingĩ thĩinĩ. Nĩ kanyamũ kau wonirio. Gwĩ cia nicotine. Nicotine nĩ kuonia vape ĩyo ĩkĩrĩtwo mbakĩ thĩinĩ, na ti mbakĩ haca to ĩkĩrĩtwo nicotine. Gwĩ vape ĩkagĩrwo THC, koguo Ya bangi. ĩkĩrĩtwo bangi. Kwĩ vape ya bangi? Ĩĩ, kwĩ ĩrekĩrwo CBD, cannabinoid, ya bangi bado, no rĩu ĩyo ndĩrakũrĩa mũno. He ingĩ cirekĩrwo nyamũ ingĩ iretwo flaka. Flaka nĩ kĩndũ kĩrathondekwo labu-inĩ, ũgekĩrĩrwo no ũracaria ũrĩu nĩgetha ũhallucinate. Ta rĩu waingĩra gũkũ rĩ, ngambia kuona ta matawa ma maraina ndaci. Wahũra rwĩmbo rĩ, ngambia kũrwona ta rũreyandĩka. Tũcitiĩtaga hallucinations, very intense. Koguo rĩ, nĩ ciroka na indo ingĩ, ingĩ cigekĩrwo nginya bath salts, ingĩ igekĩrwo nyamũ ingĩ tũreta psychedelics. Na indo ici ũrekĩrwo nĩgetha ũrĩo makĩria. Na rĩu ũkĩaria ũũ watũma ndirikane mwanake tũrarĩ nake aranjĩrire we athiaga trap house. We nĩ ũrĩ waigua rĩtwa trap house? Aca, ndirĩ ndaigua. Nĩ ũrĩ waigua trapping? Maybe anake aya anini megũkwĩra trap house he nyũmba ciĩho. Anake especially a university na airĩtu a university mathiaga gũikara kũu, tondũ kũu bangi, njohi, mĩtugo, na no ũikare ona mweri kana mĩeri 2. It's a house. Koguo kĩrĩa gĩothe ũrenda nĩ mwĩbange, mũnyue, mwĩke maũndũ, mume mũthi mũnyue mũcoke, no mũciari areciria mwana e thukuru. Rĩu trap house andũ aingĩ maticiũĩ gũkũ atĩ ciĩkuo. Koguo nĩ mũndũ nona tũrakomborera mwana, nĩndathiĩ ndakomborera mwana wakwa form university second year kanyũmba. Kanyũmba kau niĩ ndigathiĩ ndikamenya. We akona nĩ arahara. Koguo akatua atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndĩrendagĩria andũ bangi. Koguo agatua nyũmba yake trap house. Trap house anybody no oke, bora nĩ ũranyua, nĩ ũragũra, nĩ ũrĩikaraga kũu. Na ũrĩikaraga free of charge. No nawe ũhũthagĩra indo irĩkũ icio. Ci kũndũ kũu gũkoragwo njohi, gũkoragwo bangi, mĩraa, mbakĩ icio cia mĩirĩ icio, nginya heroin na kĩ ciĩ kũu thĩiniĩ. Koguo so long as nĩ ũrahũthĩra, nĩ ũraikara kũu, ndũkũingatwo. Na wacita trap Ciĩtagwo house? Ciĩtagwo trap house. Koguo nĩ ya gũgũtrap Ĩĩ, ũingĩre. Ũingĩre ũkĩrĩa-inĩ. Rĩu ũiguaga mwanake agĩkwĩra, "Ah, I was just trapping." Ũkamũria atĩrĩ, tondũ nĩndagũthima ndona wĩna nyamũ inya, ndawa inya mwĩrĩ rĩ, na ũgũkĩrehetwo nĩ bangi ici ingĩ. Agakwĩra, "Hĩ, kũrĩa twĩkaga trapping rĩ, I'm trapping." Rĩu akwĩra wĩ addiction profession, akorwo ndũĩ trapping rĩ, uko nyuma. Trapping rĩu nĩ kũndũ it's like it's legal kũnyua na gwĩka maũndũ mothe, but you see, it's illegal. We. Koguo ciĩtagwo trap houses. Atiga nĩ hena mũndũ ũkwandĩka, aya maratũthikĩrĩria nĩ moĩ what I'm talking about. Ndũĩ niĩ ndamakire mũno, ndakwĩra nĩ ndathiĩ hau twarĩ na thundu arĩa twarĩ nao rĩ, ndamakire mũno, no nĩ itoĩ vape nĩ cioĩkaine mũno mũno. Mũno, ona ũkĩrĩ athuri agima macihũthagĩra and they are very addictive. No ndũ rĩu ciathũra, rĩu nĩ ikũingĩra thukuru, tondũ ona ngui ndĩgũgĩsensi tondũ ĩkĩrĩ gacuba-inĩ. Ĩĩ, ũguo watuonire tũnyamũ tũthaka mũno, ona ndĩgĩtindanĩra tondũ nĩ mbakĩ, ona ndĩragĩcaria mbakĩ, ngui ndĩcaragia mbakĩ, mbakĩ akĩrĩ irigũ. Koguo rĩu principals marore mũno mũno makĩria nyamũ icio. A principal kĩrĩa nyonaga mekaga na mũno deputy rĩ, nĩ behavior monaga, makona mũndũ ũyũ ũrĩa ara behave ti normal, ũrĩa okire na ũrĩa ahana rĩu, o mara notice there is something off. Rĩu hau nĩho makwĩraga, meraga mũciari, thiĩ ũtware mwana ũgathimĩrwo. Of course mũciari erwo athimĩrwo, arauga, "Ndĩrathimĩrwo nĩkĩ? Ndikwenda gũthimĩrwo." Kana hihi magagĩthiĩ handũ agathimĩrwo, akerwo, akerwo ũcio wamũthimĩra, "Njĩnjĩria results," nĩgetha cukuru ndĩkae kũmenya. Rĩu we nĩ ũtũmagĩrwo mũno andũ acio? Ĩ, no rĩu nithuĩ tũticenjagia result. Ũcio ona ũngĩndehera mũrũguo, ndigũkũhitha, ũrĩa ĩkuma macini ĩyo nĩguo ngũkwandĩkĩra na ngwĩre ũkĩkĩ nĩkĩo arahũthĩra. Koguo he andũ aingĩ mahenagia nĩ mathima, nĩona nĩ arahũthĩra, akerwo, "Shika kitu kidogo, cenjia result." Rĩu macukuru maingĩ nĩ mamenyithĩtio tũticenjagia result. Koguo nĩ moigaga angĩkorwo nĩ aelewa ulevi, nĩma ndĩcenjagio, akoiga ndaranyua, nĩma mwana ũcio ndaranyua. Na ongorwo kuma nĩ anyuaga bangi nĩguo? Nĩguo tũkwandĩka ũguo ithuĩ tũthimaga nginya rĩu vape icio. Hena andũ matarathima vape, na ndĩrakwĩra kwĩna ndawa ingĩ rĩu citararĩrĩrio, ndigũigua kana andũ aya nĩ maramenya. Nĩ gũkĩte gummies, ndiũĩ we nĩ gummies nĩ ndũ gummies. Nĩ ta rĩrĩ, tũthwiti twĩho rĩu tũroka twa THC, twa bangi. Rĩu nĩ gathwiti kahana kagami, rĩu gũkũ explain nĩ ta Nĩ ta kagam, nĩ ta bigiji. Aca, ti tũngĩ twĩho tũkoragwo tũhana ta tũthondeketwo na tarĩ silicone, kanyamũ kega ũngĩrĩa ũguo ũngĩtuona, ona ndũngĩtindanĩra natuo, na tũkaga na ka paketi, kahana tatiga nĩ ũkũgungu hau nĩ ũkuona what I'm saying. Gagoka rĩu kena THC, no yoke ĩna 50 tũnyamũ tũu 50, 25 kana 100. Rĩu warĩa tũu na nĩ twĩna bangi rĩ, tondũ bangi ĩrĩa ĩ tũnyamũ-inĩ tũu ti bangi ĩno ĩkũraga rĩ, nĩ bangi ĩngĩ ĩretwo K-Spice. K-Spice nĩ bangi ĩrathondekerwo laboratory, nĩyo ĩrekĩrwo gummies ici. Koguo nona mwana ũyũ anyua nĩ ekũigua nĩ arĩo ta bangi, no wamũthima ndũkuona bangi. Rĩu ũtarĩ na gĩthimi gĩa K-Spice, ndũkuona. Rĩu ici gummies mũno ndĩraciona cukuru ici private. Ĩ ciana ciĩna high end, tondũ nĩ kĩndũ ekũgũra online, aonde na edelivwo kũrĩa arĩ. Ĩ, koguo ciretwo gummies cia THC. Andĩka hau gummies THC wone nĩkĩ Ona harĩ ndĩrakwĩra. nyamũ ĩngĩ ndĩronete hĩndĩ ĩno thirikari ĩrauga nĩ ĩkũrũa na ndawa, harĩ ndiũ kana yetagwo meth kana Crystal meth, methamphetamine. Ĩyo nĩ ndawa ndũrũ mũno, nginya kũrĩa yumaga US, tondũ andũ a US aingĩ marehagĩrwo, yumaga rĩu mabũrũri mangĩ ĩgoka, na mũno China. Crystal meth nĩ ndawa nditũ mũno, tondũ no ndawa ĩrĩa yũĩkaine mũndũ ambia kũhũthĩra nĩ ĩkagĩra mahoro hakiri-inĩ ciake, ĩkarĩa magego magaitĩka mothe. Nĩ waingĩra no mũhaka ĩrĩkũraga. Ti handũ andũ aingĩ maingĩra kuma nĩ maritagĩrwo mũno nĩ Meth. kuma. Ĩĩ, ĩtagwo meth, crystal meth. Rĩu ĩrĩa twĩnayo gũkũ yumaga South Africa, ĩrĩa ĩ Kenya rĩ yumaga South Africa. Niĩ tondũ nĩ thimaga, ndanathima ngona andũ ta erĩ kana atatũ mena crystal meth. Ndĩrĩ andũ aingĩ nyonete from rĩrĩa ndambia gũthimana, nĩ ta andũ erĩ kana atatũ ndĩ ndona menayo. No wamarora nginya magego, wamarora nginya mwĩrĩ, ona ndaramenya nĩ ndũ mũreka. Ona atwarwo rehab oima, ũgacora ũgakora no arathiĩ na mbere na gũcaria nyamũ ĩyo. Koguo meth ĩkuo, ĩthondekagĩrwo laboratory-inĩ. No nĩ laboratory monire harĩa between magĩthiĩ, yarĩ ũgĩthiĩ Tanzania, kwarĩ na Factory yathondekaga nyamũ ĩyo ĩtagwo crystal meth, a very bad drug. Na rĩu ciana citũ matikũranaga heroin, cocaine, crystal meth, speed, matikũranaga. Athiĩ akora pati nĩ kũranyuo. Ekairĩtu karanjĩrire alithisia akĩnjĩra, "Hey, daktari, hey, mimi pali tulikuwa party, mi niliona watu wana sniff chumvi, nikashindwa, kwani siku hizi watu wanakula chumvi na mapua?" Ndaramenya nĩ cocaine andũ maragucia na inyũrũ, tondũ nĩ ya white rĩ, weciria atĩ nĩ cumbĩ mara mararĩa. Ngĩmũria atĩ, "We ulitumia?" Kanjĩra, "Ai, sasa utaweka aje chumvi kwa mapua?" Rĩu nĩguo ndacokaga gũkĩra ĩyo ũcio ndwarĩ cumbĩ, yarĩ cocaine, nĩyo andũ magucagia na maniũrũ. Haya, rĩu ta rĩu njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndoka kũrĩa gwaku Elewa Ulevi, kana nĩ ndoka rĩu hau ngĩoya ndĩta harĩ andũ 100 arĩa ũthimaga rĩ, nĩ ta igana ũkoraga nĩ manyuaga drug ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ? Nĩ igũrũ namba ĩyo. Ĩ igũrũ. Nĩ magũkinya 70%? 60, 60 to 70%. No kinya no no ũmenye atĩrĩrĩ, andũ aya ti random. Ndĩrenda ũmenye ti random. Ti Nĩ mũndũ random. wonekete na gathĩna. Koguo ona kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga, example ĩrĩa heanaga, okay, ndikũ cukuru ĩno, mwarimũ fulani akĩnjĩra, "Niĩ Susan, ndĩrenda ũke ũthimĩre, ndĩhia wega, ũke ũthimĩre form 4 irathi 2." Yes, ũgĩthiĩ? Ngĩthiĩ. Thukuru rĩu kũu? Ĩ, tũkĩthiĩ thaa 10 ne thaa 4 a.m., tondũ ndendaga mamenye nĩ marathimwo. Niĩ ndakorire nginya nĩ etĩte thigari. Rĩu ciana nĩwamenya nĩ mathugumo. Koguo rĩu matwaragwo kĩoro nĩ arimũ makarehe. Rĩu mwarimũ anjĩra, "Niĩ Susan, no hingire cukuru." Twathimire ciana 140 something. Ciana 120 nĩ ciahũthagĩra bangi na mbakĩ, 120 out of 140 something children. Rĩu anjũragia atĩrĩrĩ, tũhinge thukuru? Nginya ma prefect marĩa oĩ nĩ ma prefect arĩa oĩ nĩ watheru biũ moimaga positive. Agĩkinya handũ akĩnjĩra atĩrĩ, "Tathimĩra, tathimaĩ na ũthimĩre arimũ maigana ũna ĩ, no ũkorwo nĩ macini ciaku cina thĩna." Agĩkinya hau rĩu in the process we agĩthimwo na deputy na arimũ arĩa acagũrire, arimũ erĩ no manyua. Ũkĩnyitana ũkĩnyitana, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Mwarimũ, nĩ twĩke program handũ ho hinge cukuru na handũ ha wanĩrĩre rĩ, nĩ twambie program." Tũkĩambia program rĩu ya cukuru. Ciana ici ciarĩ positive. Funnily enough, na nĩkĩo njĩraga andũ, ciana nyingĩ citikoragwo ci addicted. After program twamwĩkĩra ya prevention ya tamu ĩyo, twekire o random repeat, random ĩ nĩ ciana ciagwĩte more than 90% aya marĩ positive matestire othe negative, tondũ nĩ mamenyire nĩ twekire an intervention. Ngĩmũra nona ti andũ addicted, no hakĩrĩ one makũhĩa ciakĩrĩ hau. No 90% ya arĩa marĩ positive matestire negative after memenya na meĩtĩkĩra na mamenya kĩrĩa gĩatũmaga manyue. Koguo tweka prevention, to ti addicted rĩ, they were able to stop. Ĩĩ. No. Rĩu hau harimũ nĩho twahanyitanire hanini. No harĩ o arimũ no mararinga? No mara ndũĩ arimũ rĩu nĩ very young, no mararinga, maranyua nginya mbakĩ, nginya njohi no maranyua. Ona harĩ mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ, we nĩ asmokaga, gũtiga atĩa? Hey, thigara nĩ njĩraga andũ nĩyo one of the hardest things gũtiga. No nĩ kũrĩ program tũmĩtaga tobacco cessation. Koguo rĩrĩa ĩgũka rĩ, mũndũ ndatigaga o ũguo, nĩ oke tũmũthime tũmenye ĩ level ĩrĩkũ. Nĩ tũhũthagĩra indo ithatũ cia gũteithia mũndũ gũtiga. Kĩndũ kĩa mbere tũhũthagĩra nĩ tũindo twĩtaga patches. Patches ici cikoragwo na milligrams ya nicotine, tondũ akoragwo addicted to nicotine. Koguo tũkamwĩkĩra haha guoko, gagaikara mathaa 24. Koguo tũkamwĩra mathaa maya ekĩra kanyamũ gaka rĩ, nĩ atĩa arĩkaga. Koguo tũkamũgaidi ũrĩa arĩkaga. Atĩ karekĩrwo kũ? Gekagwo ga patch, ga patch gekagĩrwo gũkũ ũguo. Ũgaikara nako mathaa 24. Geka 20 milligrams, 18, 16, 10 milligrams, cigoka nginya 2. Koguo kũringana ũnyuaga thigara cigana rĩ, nĩguo ngũkũhe kanyamũ kau. Rĩu wagekĩra rĩ, karĩrizaga nicotine to the brain. Koguo craving cigathiĩ thĩ. No to kau tu, no mũhaka ũkorwo ũgĩteithio nĩgetha ũhote gũtiga. Koguo no mũhaka twĩke psychotherapy as you are using this. He chewing gum ciĩtagwo Nicolette. Ndĩronia andũ angĩ addicted to them, no ithuĩ tũcihũthagĩra for treatment. Nicolette gums, chewing gum ya nicotine. Nĩguo nĩguo. Rĩu ndĩkakwĩra atĩrĩ, mũcue ũrĩchuaga ĩno harĩa ũnyuagĩra thigara, ũgachu, ũgatanuka, nĩgetha Hakiri ciĩcirie wĩna nicotine ciage kũnyotera thigara mũno. Nacio nacio cirĩ ona milligrams. Na he ũrĩa cichuagwo, wachuo rĩu nĩ ũkũgĩa na ironda kanua na no ũtuĩke addicted to them. Ya gatatũ, na nĩyo most recent, nĩ spray ya nicotine kanua, kanyamũ ĩnako kahana inhaler, ũge spray gagatũma nicotine, no gatiragĩtũma chemical ici cingĩ. No mũhaka ũkorwo na mũndũ ũrawalk nake, tondũ wambagia na dose fulani, ũgathiĩ ũgĩtapaga down nginya ũhote gũtiga kũnyua thigara. Nĩ wega mũno. Rĩu cihandĩte wega thaa 2:34. Fidelis Wang'ang'a ica rĩtarĩ haraya nĩ agũtũmenyithia marĩa arathiĩ na mbere na gũtũharĩrĩria. Ambe atũmenyithie marĩa arathiĩ na mbere na gũtũharĩrĩria wona ciahanda thaa 3, o tũgĩthiaga na mbere kũmenya ũhoro wĩgiĩ ndawa na njohi cia kũraevia. Ndũmĩra kĩũria kĩrĩa wĩnakĩo kũgerera 22989, na ĩno nĩyo namba yakwa ya SMS. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Na wona ciahanda thaa 3 cia rũcinĩ, mamwe ma marĩa ũkwamũkĩra na njĩra ndaya nĩ atĩ thirikari kuga nĩ gũtigĩrĩra nĩ yarũgamĩrĩra gĩthomo na njĩra ĩgwete, mathukuru makĩhingũrwo kiumia gĩũkĩte. Mwĩkũĩrwo wa ũici wa mahiũ kũroka kũragwo nĩ mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩvũkũre Kangai Mwea Kĩrĩnyaga, na matũũra ma Riri kwambararia ikĩro cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Yes, no tũragĩthiĩ na mbere tũnyitanĩire na Sister Nice na ndeto yothe ĩgiĩ ndawa cia kũrebia. Gũtirĩ ũndũ Sister Nice atagereire tondũ nĩ agĩthomeire, na haha nĩho ndĩrenda we ũmenyithie ũrĩa wothe ũngĩenda akorwo agĩgũcokeria. Na rĩu ciatigara ndagĩka 25. Thikĩrĩria hinde mwĩre meia manene manjohi, tondũ rĩrĩa mũkũmĩnyua mugaga atĩ nĩ ndathimi, ũkoiga Jesũ arathimire arĩ kana ya Galili. Njohi, njohi, njohi nĩ mũndũ akũĩnda kwĩrwo tigane nayo. Njohi, njohi, njohi nĩ mũndũ akũĩnda kwĩrwo tigane nayo. Thimo 23 tathoma nĩ ũkũigua mũhari 29 thoma no rĩngĩ. Njohi gũtirĩ mũndũ mũũgĩ ona ũmwe ũrĩa ũmĩnyuaga. Njohi, njohi, njohi nĩ mũndũ akũĩnda kwĩrwo tigane nayo. Njohi, njohi, njohi nĩ mũndũ akũĩnda kwĩrwo tigane nayo. Kĩambĩrĩria kenda mũraini 21 woima thabi ndatuĩkire mũrĩmi wa thabi, kĩruga njohi anyua rĩ wakĩonia mwana wake njaga. Njohi, njohi, njohi nĩ mũndũ akũĩnda kwĩrwo tigane nayo. Njohi, njohi, njohi nĩ mũndũ akũĩnda kwĩrwo tigane nayo. Nĩma njohi werwo ũtigane nayo. Kũrĩ andũ makiugaga nĩ ndathimi, arĩa angĩ magakiuga nĩ maũndũ marĩa mangĩ. Tũkerwo njohi ndĩrĩ itherũ, njohi tigana nayo. Na rĩu ciatigara ndagĩka 23. Thutha wa ndagĩka 23 nĩguo igũkorwo ikĩhanda thaa 3 cia rũcinĩ, kuonania no ũrakuhĩrĩria nĩgetha ngwĩtĩre ciringi 100,000 kana nuthu mirioni star 236 star 2 hash. Rũmĩrĩra mĩtaratara o ũgĩthiaga na mbere na gũthikĩrĩria Sister Nice. Nĩ harĩ mũndũ wĩtagwo mwarimũ Jagon arĩ Kagira Kandara, ũyũ aranjĩra nĩ arathiĩ na mbere na kũigua ũrĩa kũrathiĩ na kwĩna mbu. Ndagĩtarĩ Kamau nĩ wega mũno ũrĩ Lanet, ũranjĩra gĩthomo kĩrĩa ũrathoma ona ndũrĩ wakĩigua. Mũndũ ũgwĩtwo Shebes nake arĩ Kĩrĩnyaga ũkanjĩra nĩma maũndũ marĩa mekuo nĩ marakũmakia. No ndĩrathiĩ mũndũ ũgwĩtwo Mathara warĩ harĩa mwena wa Kandara Gatũra akanjĩra ũhoro nĩguo ũcio nĩ ũthiĩ na mbere na kũheanwo. Sister Nice, nĩ kũrĩ ciũria ndĩrathiĩ na mbere ngĩũragio, Na mũno makĩria ciĩgiĩ harĩ mũrutani wa njĩra, harĩ wa njĩra nĩ mũrutani, ndinamenya nĩ nyingĩ mũno iroka. Repeat the five levels of alcohol addiction. Ũyũ etagwo Kabu concerned teacher. Yes. Tũcokere. Ya mbere ugire nĩ experimental. Ĩĩ, nĩyo rĩu andũ maronirio thaa ici Dithemba, arĩa matarĩ manyua matirakĩra experiment tondũ mĩciĩ nĩ twakĩrehire njohi. So you experience the first experience, ũra expose to njohi mwĩrĩ waku. Ya kerĩ nĩ ya magongona, nĩ social haha nĩ na harĩa. Social haha na haha, no gũtirĩ ũndũ waku ona ũmwe ũrarũgama na gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ wrong, tondũ ndanyuire Dithemba, rĩu nganyua rĩngĩ Easter. Kana ona mũthiĩ mũikare handũ, yani gũtirĩ ũndũ waku ũrahĩngĩcana. Ha ndũranyua mũno, koguo nĩ ũraikara mwĩrĩ, njohi ĩkoima mwĩrĩ na ĩgathira na ũgaikara na ndũrĩ na wĩra wayo na hatirĩ handũ ĩroka maũndũ mĩbango-inĩ yaku ya maũndũ. Ya gatatũ, instrumental. Tũkoiga rĩu nĩ ũmenyete njohi ĩno nĩ ĩtuĩkĩte kĩndũ ĩngĩtũma wĩke ũndũ ũtangĩka kawaida. Nĩkĩo nĩ instrument, nĩyo ũrahũthĩra kwanũra mũtumia. Ĩĩ, na njĩraga andũ moigaga bangi nĩ ĩrĩ aggression. Bangi ndĩrĩ aggression. Njohi is the most aggressive drug I know. Nĩyo ĩrarehe gender based violence, nĩyo ĩrarehe maũndũ maya mangĩ ũraigua moru, nginya depression, nĩgetha mũndũ eyũrage. Koguo njohi nĩ ĩrĩ aggression. Tũkoiga rĩu ĩno haha ha instrument, ũreka ũndũ, ũranyua njohi nĩgetha wĩke ũndũ ũtangĩhota gwĩka wĩ sober. Haya, tũgoka ya kana, tũkoiga ĩno nĩ dependency. Rĩu nĩ watuĩka atĩrĩrĩ, waga kũhũthĩra rĩ, mwĩrĩ waku nĩ ũrathiĩ into withdrawal. Koguo no mũhaka ũhũthĩre nĩgetha ũstabilize. Koguo you are depending on it. Nĩguo tũiga nĩ dependency. Akorwo nĩ thigara, no mũhaka ũkĩre rũcinĩ before ũgeithie mũndũ kana wĩke ũndũ kana ũhoe, wambe ũgucie. Wagucia mũthĩ rĩ, ũkaigua ha rĩu nĩ ndokĩra. Nĩwaigua nĩ ũra depend nayo. Warĩa tũirio twega, no mũhaka ũgũthe mũthĩ. Wendanga gwĩka atĩa, no mũhaka ũgũthe. Koguo rĩu you are depending on that drug at that time. Na ya mũico tugire nĩyo the last stage, na tũramĩta compulsive. Compulsive nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩu ndarĩ na maica mangĩ. Chemicals are running their lives. Rĩu mũndũ ũyũ ona mũngĩmwarĩria, mũmũigĩrĩre moko, mũmwĩke atĩa, ndehona. Mũndũ ũyũ nĩwe tũrauga no mũhaka atwarwo unit ĩradeal na alcohol and substance abuse, tondũ no mũhaka aigwo ina unit, aheo nyamũ twĩtaga detoxification ya gũ control withdrawal symptoms. Rĩu mũndũ angĩũka ta rĩu thibitarĩ mũrorane ũguo rĩ, mwarie rĩ, nĩ ũkũmenya arĩ stage ĩrĩkũ na nĩ ũkũmũtũma rĩngĩ ongorwo nĩ ta kũu rĩngĩ ũmenye wagĩrĩirwo nĩ gũcoka mũciĩ ageteithie, wagĩrĩirwo nĩ ũkũmenya. Ĩĩ, nĩguo twĩkaga assessment. Koguo niĩ rĩ, tondũ ndarutaga wĩra Mathare tene, andũ nĩ maraigindwo Mathare National Referral Hospital, nĩ ya thirikari. Nĩ mekaga detox njega mũno kũu. Niĩ ona nĩ ribaga andũ kũu na magathira magathiĩ rehabilitation na makoima na mũndũ agakorwo e sawa. Kũu nĩ gwa thirikari, nĩ gũkĩrĩ stigma. Ta rĩu he mũndũ ũranjũria haha atĩrĩ, "Kwa nini unaitwa Sister Nice? Si mimi nakujua Dr. Susan Gitau." Ngamwĩra, rĩu rĩ, niĩ ndĩ Mathare rĩ, arwaru akwa rĩ, manjĩtaga Sister Nice tondũ mona nĩ ndĩramathondeka we. Ĩĩ, wega. Koguo nĩ ndamũcokeria rĩtwa Sister Nice rĩoimire Mathare Mathare. mĩaka in the 2000s. Nĩ ũrutĩte wĩra tũmĩaka kuo? Ndarutire mĩaka 16 Mathare, 16 years. Ha, good. Ĩĩ. Bangi nĩ ĩgũrũkagia mũndũ? Mũno, wega wega biũ. Wega biũ. Wanona mũndũ Mathare Ah, ũgũrũkĩ? ona ti ũmwe, ona ti erĩ, ona ti atatũ. Bangi nĩ ĩgũrũkagia mũndũ, na nĩ ndakũheire karũgano ka procrastination. No kana ngĩkũhe karũgano kau atĩ ka nĩ ngeka, nĩ ngeka, nĩ Barĩa ngeka. ngeka. Ĩ, na ndakaneka. Na nĩho ndakwĩraga rĩu thutha ũyũ rĩu twaria nawe na thimũ rĩ, ndahũrwo nĩ aciari aingĩ mũno, akaiga rĩu ndiakĩmenya mũrimũ wa mwanake wakwa, ndamũtwarire university na akiuga kĩo cio nĩ aritũha, tũkĩmũruta tũramũtwara ĩngĩ, mamũtwarĩte university icio no gũtirĩ ararĩkia. Koguo rĩu aikarĩte university more than 10 years. Rĩu nĩ marakirie kumbe nĩ bangi ahũthagĩra. We namba ya Sister Nice, nĩgetha tondũ ndeto ĩno nĩ kwenda rĩngĩ mũthiĩ na mbere na gũtwarana na mathaa marĩa tũngĩkorwo nake rĩngĩ no makorwo matarĩ maiganu, 0724730117, 0724730117. Rĩu ciũria: How can I stop kuber? I am addicted for 12 years. Mwangi kuma Matara Gatũndũ. Kuber wa mbere nĩ ndũ? Nĩ mbakĩ. Ĩrĩa ĩkagĩrwo haha thĩ wa O kĩni, nĩ ĩrĩa ndutu, njirũ. Ĩrĩa ĩkagwo haha. Ona nĩ njũĩ mũndũ ũmĩhũthagĩra mũno mũno Na mũno. nyamũ ĩyo nĩ very addictive. Ngai, nĩ It's njũru. more addictive gũkĩra nginya cocaine na heroin. No nĩ tũrĩ program ĩyo ya tobacco cessation. Rĩu take tondũ nĩ aramenya nĩ addicted rĩ, rĩu no okire tũthime gĩthimi, then tũmwĩre nĩkĩ ekũhũthĩra ahote gũtiga. Rĩu ũcio no mũhaka ahũthĩre substitute ya kũmũteithia gũtiga. Ndangĩkĩra ũguo mũthenya ũmwe atige. Andũ aingĩ ona matigaga makambia kũnunuha ona thigara, makaremwo nĩ kũrĩa, makaremwo nĩ gũkoma, makarĩo nĩ mĩtwe ũru mũno. Kĩrĩa tobacco is very it's tũreragwo nĩ World Health Organization yũragaga gũkĩra HIV AIDS, TB na road traffic accidents put together. Tobacco kills more. Koguo mũndũ ũcio ta rĩu njũĩ wega wĩkaga ũguo rĩ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra etheme mũno? Ĩ, na nĩ ninaga hinya wa ũndũrũme, na andũ maingĩ matiũĩ ũguo mbakĩ. Mbakĩ ĩyo? Ĩ, ĩyo. Ĩyo nĩyo kuber? Ĩ, ĩyo nĩ Rĩu auga kuber. akũmĩtiga atĩa? Rĩu ũcio no okire ũcio akĩrĩ mũico e stage ya gatano. Ũcio rĩu no okire nĩgetha tũmũhe rĩu ĩ alternative. Tũhote ũrĩa tũkũmũ-swap nĩgetha ahote gũtiga. Ũcio ndangĩũkĩra rũcinĩ ũguo ahote gũtiga e wiki, nĩ hinya. Harĩ mũndũ ũranjĩra atĩ angĩnyua njohi anyue cukari nĩ arĩũkagwo kaũndũ. Ĩ, nĩguo. Hathiaga atĩa? Ona ũngĩnyua njohi ũngĩkona mũndũ agwĩte bara, mũmũtware thibitarĩ, ekagĩrwo dextrose high percent, tondũ molecules cia njohi rĩ iteng'eraga harĩa cukari ũrĩ. Koguo nĩkĩo andũ aingĩ maheagwo either cukari ũmũkorogere kana ũmũhe Fanta, kana aheo IV ya cukari. Ĩ, nĩgetha rĩu ĩthire ĩnine njohi hinya. Ĩ. We, ciũria nĩ nyingĩ mũno gũkũ. Njogu kuma haya nĩ andũ maracokia ngatho. Thank you mũno. Kuber bagina. Haya, ũyũ aroria atĩrĩrĩ, mũthuri wake ahũthagĩra kuber, njohi na bangi, angĩteithĩka atĩa? Ĩ, ũcio rĩu tũmwĩtaga polydrug user. Polydrug user nĩ mũndũ ũrahũthĩra makĩria ma ndawa ĩmwe. Ke ngwĩre, ona waigua nĩ tũthomete gĩthomo gĩkĩ, ũngĩreherwo mũndũ rĩu ta ũcio wĩtha ndawa ithatũ, tũthimaga tũkamenya level ĩrĩa arĩ with each. Na kaingĩ twendaga kwambĩrĩria ĩrĩa ĩramũhe the worst effects, atigane nayo. Rĩu koguo nĩ ũthimaga mũndũ ũkona ena nyamũ makĩria ya ĩmwe? Ĩni, no mũhaka tũthime, na tũthimaga mataka mathugumo. Rĩu tũkona wakorwo wĩ poly rĩ, treatment planning nĩ ĩcenjagia, tondũ rĩu akorwo yuma njohi theri rĩ, he ũrĩa ũthondekagwo. Akorwo yuma bangi theri, he ũrĩa ũthondekagwo. Akorwo nĩ mĩraĩ iki, no ciatukana. Rĩu ũyũ arĩ na ithatũ. Ũcio ena ithatũ. Na mũtumia ũcio korwo no akũhe wĩra ũira mwega, maũndũ maingĩ nĩ marũgamire mũciĩ ũcio nĩ ũndũ wa mĩhũthĩrĩre ya indo icio arahũthĩra. Na koguo aya nĩo tũroiga no mũhaka ũkekwo full assessment, nĩgetha tũmenye treatment planning yake ĩgũthiĩ atĩa. Akorwo nĩ wa detox aheo, akorwo nĩ wa inpatient program, akorwo nĩ wa community rehabilitation, tondũ nĩ ciroka icio cia community harĩa county cirerwo nao ciĩbange iteithie andũ ao. Tondũ tũroiga atĩrĩrĩ, mũcwe twagĩrĩirwo nĩ gũthondeka aya maranyua matige, no nĩ prevention nĩyo igũrũ mũno. Andũ aingĩ matikaingĩre kĩũndũ-inĩ gĩkĩ ũrĩ. Arĩu aingĩ tondũ niĩ research na arĩu mũno manjĩraga atĩ meroragĩra mũndũ ambia gũka tũrabu tũu makoragwo, ona nĩ mwarimũ kana arutaga wĩra bengi kana arutaga gwa county, aragĩũka rĩu na tũthuti na kĩ rĩu, nĩambia kũingĩra, mamũtaragĩra thikũ makĩmenyaga no arĩingĩra fully hĩndĩ ĩyo rĩu ndũĩ rĩu e early stages. Koguo nĩ maramenya ũrĩa egũthiĩ nginya wĩra ũcio nĩ ũkũra, nginya tũthuti tũu nĩ tũgũthira, nginya thimũ icio eteaga nacio nĩ igũthira na everything, tondũ nĩ progressive. Ũrĩu nĩ progressive. We wambia kũrwara ũthia ũrwarĩte kahora na we ndũmenyaga. We mũrwaru rĩ, ndũĩ wĩ mũrwaru. O ndũmenyaga no ũrathiĩ ũcokete thĩ. Ĩĩ, na ũrenda gũthiĩ handũ andũ maragũtambũra, nĩ mendete mũno gũpraiswo. Koguo rĩu nĩwamenya andũ aya methĩ, rĩu we wĩna gathuti gaku na ũkĩrĩ na kamũcara rĩ, no wagĩũka mũcara gatigũgĩthira gothe, wambie gũkomba. Arĩa nĩwamenya nĩ makwĩtĩkagĩra ũkombe tondũ nĩmoĩ mũico wĩna mbia nĩũka. Ũgĩthiaga ũkona mũndũ ena ngiri 30 bill ya njohi, 30,000, na mũcara wake nĩ ngiri 50. Ndagucirie bangi rita rĩmwe Novemba mwaka mũhĩtũku. Rĩu nĩ Novemba ĩno ĩrarĩho, ti mĩeri ĩrĩ. Ingĩũka ũthime no ngorwo ndĩ positive? Aca. Ndĩngĩkorwo ĩ positive. Bangi ĩikaraga Mwĩrĩ between 30 to 36 days nĩguo ikaraga mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. Koguo mũndũ maigaga atĩ ikaraga mĩaka 7, icio nĩ njamba. So between 30 and 36 days nĩguo ikaraga. Koguo angĩkorwo ndarĩ anyua rĩ, no oke one it will be negative, no angĩkorwo nĩ agucĩtie kũu gatagatĩ, onakorwo nĩ pabu 1 kana 2, no ĩkuma ĩ positive. Rĩ angĩkorwo anyuĩte ta mĩaka 2 rĩ, aikare thikũ 36 atarĩ anyua, ya 37 yoke athimwo gũkuma kĩ? Gũkuma negative. Mwĩrĩ wa andũ, Ngai ũrĩa ũmbĩte mĩrĩ itũ nĩ wega mũno. O nĩ ĩthambagia. Nĩ ĩthambagia, nĩ ĩhũraga detox naturally. Na nĩ agũtiga rĩu harĩa arathũkĩtie nĩ hagũcokana. Rĩu ũcio na ndaragĩthũkĩte mũno. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũnyuĩte mĩaka mĩingĩ nĩ macokanaga. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkanjĩra ngũrehere andũ acio metagwo recovery, a Gĩkara, a Cui, a Lawrence, metagwo recovering addicts. Mangĩũka haha ikare haha, tiga ũigue akũhe ũhoro, andũ aingĩ nĩ maregaga makoiga ĩhĩ ũcio ndarĩ anyua, no nĩ anyuire na akĩhota gwĩka atĩa gũtiga. So do they recover? Yes, they do recover. Harĩ mũndũ ũnyenjaga rĩu ũcio nĩ kĩnyũthi atarutĩte roko ainainaga moko mũno, angĩteithĩka atĩa? Ũcio rĩu already nĩ akinyĩte mwena ũyũ rĩu ũcio e dependency, rĩu e stage ya kana. Ya kana. Koguo rĩu ũcio no okire tũrore nĩkĩ. Nĩ maheagwo indo twĩtaga vitamins, he indo ciĩtagwo Fabrinex maheagwo. Rĩu indo ici nĩ cia kũmateithia ma stabilize. No hĩndĩ ĩyo ũraheo no mũhaka ũkorwo warĩirio na ũgetĩkĩra nĩ ũratiga, tondũ ũngĩheo ndawa icio no ũthiĩ na mbere na kũnyua. Koguo nĩ ambe amũrie ka we no wende gũtiga kũnyua njohi. As you talk watũma ndirikane mũciĩ mwana ũrarehirwo thutha rĩrĩa njĩrĩga nĩ mũciari, ndamwĩta mwana, he's 23. Mwanake ũcio aranyua rĩu mbakĩ ĩyo, akanyua bangi, akarĩa mĩraa, akanyua njohi na agotha ciũthi. Gambling. Yani gũthondeka mũndũ ũcio nĩ ĩrakorwo ĩ ũndũ mũritũ, tondũ nĩwona indo iria ciothe arahũthĩra na nginya gambling ĩrĩ oho, rĩu ĩkatai maũndũ maya hamwe. Rĩu mũndũ ũcio ona ndĩraga nyina no tũmũtwarire mĩeri 6 inpatient, tondũ rĩu ndawa nĩ nyingĩ na bado arĩ ona thĩna wa gũtha. Koguo menye addiction nĩ addiction. Ũrĩa mwĩrĩ ũraigua, hakiri iraigua high rĩ, ũgĩũtha rĩ, noguo ũigua high ũkĩhũthĩra chemical, noguo ũigua high ũkĩona mbica icio cia ũrathoni. Koguo the high is the same. Koguo kwĩna andũ mena mathĩna maingĩ biũ. Koguo ndĩra mũndũ rekia kĩndũ kĩmwe, ndũngĩkorwo na indo 3 ũrahũthĩra mũndũ, thiĩ ũkĩrekagia, akorwo nĩ thigara tigana nayo ũngĩhota, akorwo nĩ bangi ĩyo tigana nayo, tondũ ndirĩ ndona mĩaka ĩno yothe ndutĩte wĩra niĩ mũndũ ũhũthĩrĩte indo ici akarĩkia wega. Yani ũteithĩtio nĩcio. Aca ndiona. Nginya njohi. Ona mapendi rĩ, marĩa niĩ mapendi marĩa njũĩ matakĩhũthagĩra. Mapendi ũkamuona gakwĩra ai we doc siwezi tumia. Kamwĩra nĩkĩ, akanjĩra ai si mimi naijua, siwezi ai siwezi choma. Na nĩwe wendagia. We nĩ pendi no ndahũthagĩra. Koguo nĩ moĩ nĩ njũru. Taria na gĩthũngũ, yani taria rĩrĩ. Ngũhũthĩra kiugo gĩa gĩthũngũ nawe ũtwĩre kana nĩ kĩrĩ addiction na kĩngĩteithia atĩa. Masturbation. Mũno. It's one of the addiction kwanja ya teenagers na preteens. It's one of the worst addictions I know. Nĩ kũrĩ treatment yayo? Nĩ kũrĩ treatment yayo. Na kĩndũ kĩa mbere nĩ kweheria icio nginyo na ngwati, ũcieherie. Icio nĩwamenya nĩ ndũ? Aca. Na ndiũ nĩ atĩa maũndũ marĩa ũrauga ndiramamenya. Haya. Yes. Pornography rĩ, rika rĩrĩ marĩta mamĩtaga ngwati kana nginyo. Na angĩkorwo nĩ ũrona indo icio no mũhaka ũrware masturbation. Icio nĩ mĩrimũ rĩu ĩtwaranaga. Wona nyamũ icio no mũhaka ũrware kĩ? Mũrimũ ũcio wa wĩta masturbation. Na koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ wambe ũtige kuona mbica icio. No ũririkane mbica icio cirĩ o mũtwe. Yes. Koguo no mũhaka ũke, we have a program ya gũgũteithia kweherera mbica icio na gwĩkĩra maũndũ mega hakiri-inĩ ciaku. Yes. Ĩni. Koguo twĩna thĩna rĩu ndĩrakwĩra rĩu ndandehera mwanake rĩu ũcio wĩna thĩna ũcio wa kunyonga, rĩu ithuĩ tũmĩtaga kunyonga. Kũ masturbation nĩ kunyonga. Kunyonga monkey. Atĩ kunyonga. Aya. Nĩ kunyonga. Nĩ arona rĩu icio ngwati, nĩ aranyonga, nĩ ararĩa mĩraa, nĩ aragucia bangi na nĩ aranyua njohi na nĩ othaga. Mũndũ ũcio atangĩgĩ survive. Yani nĩ mũndũ Those mũthiru are biũ. too many addictions in one person. Na addiction ĩno nĩ ĩgũtoka ĩtwarwo thibitarĩ? Wauga nĩ kũrĩ thibitarĩ ciayo. Ĩ, kũrĩ andũ mathomeire ũrĩu. Nĩ twageria kwĩra mũno, ti counselors othe moĩ ũhoro wa addiction, na ti counselors othe moĩ gũthondeka ũrĩu. Kũrĩ arĩa mathomeire ũrĩu, na nĩ ndĩramenya nĩ marathikĩrĩria haha, tondũ no marakĩnyandĩkĩra haha, magakĩnjĩra nĩ ma nĩ ũratwĩra, na no thomithanagia ũrĩu onani. He thukuru cigana ũna thomithanagia ũhoro wa ũrĩu. Na koguo nĩ tũroiga atĩrĩrĩ, ũgĩtwara mwana handũ rĩ, kinyĩra kana mũndũ ũcio nĩ athomeire ũrĩu, tondũ wahota kũmũtwara he counselor, yes, ye nĩ counselor, no ndathomeire ũrĩu. Nĩ wa Koguo maũndũ maya ndekũhota- mangĩ. Ĩ, tarĩu matingĩmenya. Andũ aitũ me maheni mũno, andũ arĩa mahũthagĩra ndawa, they lie constantly. Counselor wa kawaida kuona hĩ nĩ hotire kũ penetrate mwana na nĩ egũtira agĩkũhe story cia njamba, na nĩ moĩ mũndũ ũĩ na mũndũ ũtamenyaga. Mwa interact hanini ndagĩka 5, client akoragwo amenyete we unajua kenye unafanya ama hujui. Mamenyaga na ihenya mũno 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 mũno. Koguo- Mũno mũno mũno. Ta rĩu marriage counselor rĩ? Tani ndikaga ĩyo, ona ndirĩ ndamĩka, ona ndingĩmĩka. Ũcio nĩ ngũrani mũno na wa drugs. Ĩĩ, na counselor wa HIV nĩ ngũrani mũno na witũ. Counselor wa ũhoro wĩgiĩ maybe adolescents, na ndekĩte addiction course, hatirĩ handũ ĩrokĩra. Koguo rĩu mũndũ agĩrĩirwo, angĩkorwo nĩ thĩna wa ũrĩu, caria mũndũ ũthomeire ũrĩu. Na tũrĩ o haha nĩ tũĩ na kanda nĩ iheanaga nyamũ twĩtaga accreditation, na still nĩ ĩtrainaga andũ mũno. Ta rĩu nĩ ratrainire group ya andũ, niĩ ndĩrama request andũ njũĩ makoragwo ground mũno, anake rĩu marikavĩte nake. Ndĩra na kanda ĩretĩkĩra kũmathomithia for free ũhoro wa prevention. No nĩũigua nĩ andũ marutaga wĩra ũcio no matirĩ na gĩthomo. Rĩu andũ aya nĩ ndĩramacokanĩrĩria ndĩmathomithie nyamũ ĩrĩa ndĩratinda ngĩkwĩra ya community rehabilitation. Rĩu what can we do as a community? Koguo niĩ nĩ thomithĩtio, koguo nĩ ndĩramathomithia January ĩno. No no mũhaka ũkorwo wĩkĩte ĩrĩa prevention ĩyo marathomithirio nĩ nakanda mbere. Koguo tũraiga gĩthomo nĩkĩ? Tondũ no ũkorwo wĩna ũndũ ũcio, no ndũĩ ũrĩa ũngĩteithia mũndũ. Koguo nĩ wega ũkorwo na gĩthomo kĩu, ĩ, ũmenye ũrĩu nĩ atĩa. Koguo rĩu ningĩ interact nao mamenyaga na ihenya mũno. Ona meraga makera mũciari, "Eh, huyo mama, ii, ii, huyo mama anajua maneno nyingi." In fact, hena andũ maranjĩta huyo mama. Najua, "Ai, huyo mama anajua sana." Rĩu at my age rĩ, he maũndũ itagĩrĩirwo gũkorwo ngĩmenya, ta macio ma kũnyonga ndiagĩrĩirwo nĩ kũmenya, ndiagĩrĩirwo kũmenya ũhoro wa bangi. Ngwĩciria ako kwĩ mũndũ ũĩ ũhoro wa bangi, nĩ niĩ. Ako kwĩ mũndũ ũĩ ũhoro wa bangi, no ũrĩa ĩhũthagĩrwo, tondũ tuoĩ hingo ciothe nĩ kũgucio, no rĩu ithuĩ tũtikĩũĩ nĩ ĩrakĩrĩo na mĩthiguiti, na ĩkarugwo na cai, na ĩkarugwo na thubu, na ĩkarugwo na nyama nyama ici ĩka marinated, nĩ kũra marinate. Ĩ, rĩu bangi to kũnyuo. To rĩu to kũgucia. Ndĩrerirwo nĩ mũndũ ũmwe atĩ nginya thigara rĩ, Ĩni. nĩ itigĩte gũtuĩka iria rĩu tuoĩ, rĩu iria tuoĩ. Ĩ, inyuĩ imuoĩ. No harĩ kĩũria wacokia na nĩ kĩrorio haha nĩ Eh. mũndũ ũgwĩtwo Sami Karĩmi, aranjĩra, ask how long will THC test positive after one stops using herb? Ĩ, nĩ twakorwo tũcoketie ĩ kĩu. Rĩu- Twaiga 36 days. Na ta gĩcokie na gĩkũyũ, tondũ kũrĩ mũndũ ũtanamenya. Nĩ waigua harĩ kiugo herb. Herb no bangi. Bangi ĩ marĩtwa ta 1000. Shash, kushenpeng, kush, wadada, ngwai, umbitho, kendukulu, gĩcaci, kĩhaha. Rĩu ũngĩigua macio Gĩcamcam. nĩ ũkũmenya Rĩu ũcio macio mothe to mũhaka ndĩkĩmenye. Ndona mwanake ũrakena nĩ araigua mathi wanga nĩ aracika. Ĩ, nĩ aranyita. Nyamũ icio rĩu rĩ, herb no nĩ bangi. Nĩguo. Aroria ĩikaraga thikũ cigana. Ngakwĩra atĩrĩrĩ, mwĩrĩ waku ũrĩa Ngai aũmbĩte rĩ, he ũrĩa wĩtheragia, na nĩyo tũreta detox. No ugire damage ĩrĩa ũgũkorwo wĩkĩte rĩngĩ thĩinĩ wa brain kana kũrĩa kũngĩ. Ĩyo ĩgũ take so long kũ recover, na nĩkĩo andũ moigaga bangi ĩikaraga mĩaka 7. 7. Tũmĩtaga residual effect. Residual effect nĩ rĩrĩ, nĩ ndatigire kũhũthĩra bangi, no he tũmĩtugo ndĩ natuo, andũ makona ta ndĩrathiĩ na mbere na kũhũthĩra. Nĩkĩ? Tondũ bangi nĩ hĩngĩcanagia hakiri. Koguo cigacoka back to normal nĩ itĩkaga sometime, depending na mĩaka ĩrĩa ũhũthĩrĩte bangi. Koguo bangi na njĩra nguhĩ ti njega, na ndawa ciothe ti njega. Ti njega. Rĩu ciugo cia mũthia, no nyambe ndĩmahe namba yaku nĩ 0724 730 117, 0724 730 117. Ciugo cia mũthia nĩ kuga atĩrĩrĩ, arĩa mũrarehire anake, mwanake wakwa anyuĩte ndawa mĩaka 10, mĩaka 20, ũra expect mwarĩrie mũthenya ũmwe atige? It does not work like that. Mũndũ gũthondekwo nĩ ĩtĩkaga up to a year or two angĩkahona. Koguo ndũgoke uge Dr. Susan nĩ ekũnyonera mwana amwona mũthenya ũmwe nĩ ahona. Mũndũ ndahonaga ũguo. Na nĩkĩo tũraiga twĩke assessment, ngwĩre mwana egũthondekwo atĩa. Na itũ nĩ outpatient, koguo ithuĩ tuonaga andũ makĩinũkaga, ithuĩ tũtikomagia andũ. No wenda referral nĩ tũheanaga, tondũ ndĩrĩ o haha ndĩ chair wa APRAC, na tũroigire APRAC nĩ all the rehab owners a Kenya magoka hamwe magathondeka gĩkundi, na nĩo tũraiga mara work together na NACADA na NGOs ingĩ na kanitha ingĩ gũteithĩrĩria andũ aitũ, tondũ andũ aitũ mena thĩna. Nĩ wega mũno. Na rĩu ndĩrona ta twatiriha rindio kana harĩ mũndũ ũmwe tu ũngĩ akĩgeithia. Ehe, no ngeithirie andũ aingĩ, no mama mdogo no mũhaka ndĩmũgeithie na nĩ akenire mũno. Nĩ mami mũnini wĩtagwo Jane na tata witũ na mama witũ ũkoragwo kũrĩa Rironi, wĩtagwo Uncle Mũikamba, na brother ci ciothe cia my mom na mbarĩ yothe ya Nyoro harĩa yarũma. Nĩ ndamũgeithia inyuothe na nĩ ndĩmwendete mũno. Nĩ wega mũno. Tuma na Sister Nice, na nĩ ũndũ hihi hangĩkorwo harĩ ũndũ tũgathiĩ na mbere naguo Jumamothi no ndĩmwĩte na kũringana na ciũria iria ũgũkorwo ũkĩnjũria. Namba ya Sister Nice nĩ 0724 730 117, 0724 730 117. Ĩno rĩu nĩ hĩndĩ thaa 3 ĩrakorwo ĩkĩhanda, na nĩ wega ngwĩre atĩ ndĩna ciringi 100,000 tu thutha wa Fidelis gũikũrũkia bĩnda. Na toguo waigua Sister Nice agĩkwĩra, gĩũthi no gĩtuĩke kamenyero, no ũtuĩke addicted mũno makĩria. Ciũthi iria ituĩka ituaga andũ addicted nĩ irĩkũ? He imwe nĩ cigwetagwo haha, Avita. Avita nĩyo nyonete andũ aingĩ mũno addicted. Ici cia thimũ. Cia thimũ. To thimũ ĩna mathaa 24, icio nĩcio ndĩrona andũ magĩtuĩka addicted tu. Na nĩ ũgwati. Mũnene mũno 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 mũno. Ciũthi nĩ ũgwati. Nĩ ngũgwĩta. By the way rĩ, nĩ ngũgwĩta nĩ rĩngĩ onokorwo ti next weekend kana next weekend, kũringana na ũrĩa maũndũ makwĩiga, nĩgetha twarie maũndũ ma addiction ici Gambling, ingĩ. Ĩtagwo gambling. Ona to ĩyo nĩ ndaigua ũkiuga kũnyonga na ndigũkĩũĩ, nĩ ndiguĩte rĩtwa rĩu no ndiramenyaga wega ũrĩa rĩthiaga. Na ngwĩciria aciari ta ithuĩ twĩ thutha mũno kĩ maũndũ, na ngwĩciria andũ arĩa mathomeire ũhoro wanyu rĩ me mbere mũno, nĩ makwendwo rĩngĩ tũkamathikagĩrĩria magatũcanũra. Amen. Good morning. 0724 73117 nĩyo namba ya Sister Nice. Rĩu nĩ thaa 3 na rĩu ciatigara tu ndagĩka ta 17 ũguo Fidelis ciakĩrĩkia 100,000. Thaa 4 yatigaria ndagĩka 5, 1,000,000, *236 *2#. Inoro mogene mutare 98.9 98.9. Inoro rũcinĩ. Thirikari kuga nĩ gũtigĩrĩra nĩ yarũgamĩrĩra gĩthomo na njĩra ĩgwete mathukuru makĩhingũrwo kiumia gĩũkĩte. Mwĩkũĩro wa ũici wa mahiũ kũroka kũragwo nĩ mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩbukũre Kangai Mwea Kĩrĩnyaga, na matũũra ma Riri kwambararia ikĩro cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru. Saa hii walimu wengi, walimu kuu wanajificha, hata wawezi wenda kwa chama za village kwa sababu wamekopa ndio waweze kufanya shule ziendelee. Sasa junior school imetokea, wamepewa kazi, wanakula mishahara minono vizuri, badala ya kufanya kazi wameanza siasa. Sasa wamefika pale wanasema wanataka autonomy. Autonomy ya kwenda wapi? Riu no twende thirikari irumiririe andu aria maragura ngandamia yana ta broker. Ni ndiregua ngibinyirika muno tondu ta thaa ici mundu ena bici na ngandamia ciakwa ni iratinda ikiwa o muthenya o muthenya. Ũrũmwe ũrĩa wĩ itũũra-inĩ rĩrĩ, ta rĩu athuri othe kana mĩciĩ ĩrĩa ĩ gũkũ yothe nĩ ĩnyitanĩte, tondũ rĩngĩ hangĩgĩa na kaũndũ, mũciĩ ũngĩgĩa na kaũndũ, andũ othe nĩ manyitanagĩrĩra na kabira ciothe ci area ĩno. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro, ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3. Fidelis Wang'ang'a. Andũ 6 nĩ makuire rĩrĩa angĩ 7 maratangĩkĩrwo thibitarĩ marĩ na nguraro kũrũmĩrĩra mũtino mũũru wa barabara ũrĩa ũhanĩkire mwena wa Konza Katumani barabara-inĩ ya Mombasa gũka Nairobi. Mũtino ũyũ wa ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ Ũkuruhanirie ngari ĩmwe ya matatũ ya kambuni ya Naekana ĩrĩa ĩgũthanire kĩongo gwa kĩongo na mbathi ya kambuni ya Tahmid. Komanda wa borithi sub-county-inĩ ya Mukaa Hussein Abduba augĩte ngari ĩyo ya matatũ ĩkũgeragia kũhĩtũka turera ĩkũrũgamĩte barabara rĩrĩa ĩtũnganire na mbathi ĩyo na ciagũthana. Matatũ ĩno ĩkumĩte gũkũ Nairobi yerekeire Mombasa rĩrĩ mbathi ĩkumĩte Mombatha ĩgĩũka gũkũ Nairobi. Arĩa magurarire maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Machakos Level 5. Rĩu Abduba agĩthingata matereba gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene barabara makĩria rĩrĩ thukuru iracokwo. Basi ya kampuni ya Tahmid alifika hapo karibu na Konza City ikapatana na matatu ya kampuni ya Nakena ikitoka Nairobi. Ya matatu ya Nakena ilikuwa na overtake lori, ikapatana head on collision na hiyo na bus, ambapo watu 6 walifariki hapo hapo, 7 walipata majeraha na majeruhi walikimbizwa hospitali ya Machakos na maiti zilipelekwa kwa hiyo hifadhi ya maiti ya Machakos. Drivers ambao wanabeba maabiria wawe waangalifu zaidi wakati huu ambaye shule zinafunguliwa. Na tũrĩ o ndeto-inĩ ingĩ cia kĩeha nĩ atĩ obithaa ũmwe wa borithi kuma ceceni nini ya Salama gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya ithũĩro nĩoragĩte mũrunawe na njĩra ya kũmũthecanga na kahiũ thutha wa gũkanĩrĩra marĩ wĩra-inĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ira. Constable Victor Chesang Mengich wa ũkũrũ wa mĩaka 42 arahithũkĩire mũrunawe Constable Abel Kimanzi arĩ na itanya rĩa kũmũgera ngero ona gũtuĩka gũtinamenyekana wega kĩrĩa maroranĩtie. Na gacagaca-inĩ ĩyo ona obithaa mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩyo nĩ aratigirwo na nguraro agĩtangĩkĩrwo thibitarĩ. Nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi ũraithĩra ici. Ndũmĩrĩri ya borithi yugĩte mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩyo ya borithi Sergeant Wahome Muigai Muiruri ararĩ nduka-inĩ taũni-inĩ ĩyo ya Salama ĩrĩa ĩrĩ itĩina inini kuma ceceni-inĩ ĩyo ya borithi rĩrĩa araiguire mbu na acũthĩrĩria arona aruna ake erĩ makĩrũa rĩrĩa arateng'erire kũmateithũrana. Maranyitanire na abithaa ũngĩ ũĩkaine ta Morris Mugambi kũgeria kũmatigithũkania, no Chesang ũrĩa ũrethaĩte na kahiũ aratheca mũrunawe kahiũ kanda. Mũingĩ ũrĩa ũrarĩ taũni-inĩ ya Salama nĩguo ũrahotire gũteithania na maabithaa acio gũikia ngono abithaa ũcio na arohwo na bĩngũ. Hĩndĩ ya ndũgamano ĩyo ya ihinda, mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩyo marĩ na abithaa mũragani nĩ maragĩire na nguraro cia tũhiũ na maraguthũkio thibitarĩ-inĩ ya Salama kũrĩa maratangĩkĩirwo, no maracoka gũtũmwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu nĩguo magakaheo ũrigiti wa mwanya. Ona gũtuĩka abithaa ũrĩa ũrathecirwo na kahiũ nĩ arakuire thutha wa kura thakame kwa wĩingĩ. Mwĩrĩ wake nĩ ũroirwo na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ ya Pope Benedict wa 16 Nyahururu rĩrĩ ũthuthuria ũrambĩkĩtwo nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie ngĩro ĩyo kũhanĩka. Mũtigairĩ Abel Kimanzi nĩ ũmwe wa maabithaa arĩa merĩga gũtugwo nĩ gĩkundi kĩa Chandaria Foundation nĩ ũcamba na wĩrutĩri wao wĩra-inĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩratabanĩirio kũrĩ tarĩki 9 mweri wa Disemba mwaka mũhĩtũku rĩgĩtongorio na Inspector General wa borithi Douglas Kanja. Ngiribota Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũici wa mahiũ arokire gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩbũkũre wodi-inĩ ya Kangai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Aikari maugĩte mwĩkũĩrwo ũyũ auma mbatoni-inĩ ya Ekinayana arĩa mekũiyĩte ng'ombe itũũra-inĩ rĩa Gĩtoi-inĩ mbere ya gwĩthara. Macokire kũhithũkĩrwo itũũra-inĩ rĩu rĩa Kĩbũkũre na ũcio ũmwe ahota gũtharĩkĩrwo. Hĩndĩ ya nditimũrano ĩyo ng'ombe 4 iria cikũiyĩtwo nĩ ihotire gũkorwo ikĩcokio. Kĩbũkũre tũtĩtũigua wĩiyũ nĩ wa mbere na ng'ombe nĩciokĩte kwa cia njinaro barĩa njinaro ngai akĩmũthakathaga ng'ombe ikĩũrĩra mũgũnda rĩu ĩ tokorwo mũni ũyũ ekumĩte mwena wa ndemu mambatĩte o rĩu mathiĩte mongũrũrĩtie mongũrũria ĩ na ithuĩ gũkũ tũtikomaga ngita citũ ikoragwo security tight ũguo ngita ciagamba nithuĩ tũgokĩra tũkauga mbu tũkũmekereire ĩngĩ mĩiye tondũ rĩ tũgũkĩba nithuĩ tũramaciara nĩwona ĩni nithuĩ tũramaciara na nĩtũgũkĩba mũndũ toyakĩbia rĩu ma oro ũguo na ndembe ũ no ũici ũyũ wa ng'ombe ĩ ina nginya kang'oro tithi itũra rĩrĩ rĩa Kĩbũkũre Rĩu niĩ njigiriwe mbu mita merĩ mathatũ no ndĩ numa tondũ na kuma gũkĩu ithaa rĩrĩ ũguo rĩkĩrĩkĩrio. Wici wa anake gũkũ nĩ mĩingĩ mũno, marĩa marĩia ng'ombe no marĩa manyitwo ĩ gũtirĩ ona ũmwe arakĩũra tondũ rĩu gũkũ gũkoretwo na wĩi wa ng'ombe. Kwĩrĩgĩte kũragwo no nĩ kwĩrĩgĩte kũragwo ũngĩ wa gĩtoi ona waba gĩtoi o wa ng'ombe. Na nĩ makoretwo magĩtũthĩnia mũno, kũthiaga ũtukũ makiyaga no ũmũthĩ na gũtũthĩnia mũno gũkũ tũtikomaga nĩ ũndũ wamo, na rika rĩ nĩ rika rĩnini rĩremetwo. Tũhũgũkĩre ciĩgiĩ gĩthomo rĩu na thirikari nĩ ũrĩtio gwĩkĩrĩra makĩria mĩtaratara ya gũtũmaga tene mbeca cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ marathoma gũtarĩ na mũhĩnga oro wothe. Mwaka mũhĩtũku thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo nĩ ĩrakorirwo ĩgĩũkĩrĩrwo mũno kumana na gũcerithagĩrio kwa mbeca cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa mũthingi na secondary, na nĩ ũndũ ũracũngĩrĩire thukuru kũhingwo tene. Na rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio rĩrĩ mũthenya wa ira, ministry ya gĩthomo ĩrarekereirie kĩgĩna gĩa ciringi birioni 44 cirĩ cia kũrũgamĩrĩra mathomo ma arutwo mathukuru-inĩ ma mũingĩ guothe bũrũri-inĩ. Jathani Kamau nĩ aratarĩria. Thutha wa mũhuhu gũtheremio wĩgiĩ mũbango wa thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto kũnyihia kĩgĩna kĩa gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi, ministry ya gĩthomo nĩ yagithĩtie kĩene mĩario ĩyo. Mũthenya wa ira ministry ya gĩthomo nĩ ĩrarekereirie ciringi birioni 44.2 cia tamu ya mbere ya karenda ya gĩthomo mwaka ũyũ. Harĩ mbeca icio ciringi birioni 26 cigũthiĩ kũrĩ cukuru cia ngathĩ ya senior secondary, ciringi birioni 14 cithukĩirwo cukuru cia junior secondary, ũguo nacio ciringi birioni 3.7 itumĩtwo kũrĩ cukuru cia mũthingi. Tumetoa pesa kama serikali bilioni 44. Pesa hiyo itakuwa shuleni kabla ya watoto kufika shuleni, na hakuna pesa imepunguzwa ya kusomesha watoto wetu. Hawa watu wanaongea ongea hapa, nimesikia wanajaribu kuongea, wapeleke siasa mbali. Ikinya rĩa gũcerithĩria gũtũma mbeca macukuru-inĩ mũno mwaka mũhĩtũku nĩ gwakorirwo gũkĩhutia na njĩra nene mĩhang'o ya mathomo ta kũgũra irio cia arutwo oro hamwe na indo cia gũthoma, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire ihingwo tene. Nĩ ũndũ atongoria matiganĩte magĩtongorio nĩ mũnini wa gavana wa Machakos Francis Mwangangi morĩtie thirikari gũtũmaga mbeca icio kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Pia ile hiyo fedha ya huko mwanzo kwanza watume, ndio saa hii walimu wengi, walimu kuu wanajificha, hata wawezi wenda kwa chama za village kwa sababu wamekopa ndio waweze kufanya shule ziendelee, na serikali kuu haileti hizo fedha. Kwa heshima waachane na maneno ya Singapore, kwanza tukuja hapa kwetu tuhakikishe kwanza elimu iko sawa. Mwaka mũhĩtũku mũthũrimi wa mahũthĩro ma mbeca cia thirikari Nancy Gathũngũ ahithũrithie ciringi birioni 1.1 nĩ ciakorirwo cigĩtũmwo kũrĩ arutwo na cukuru cia maigĩrĩra, ũndũ ũrĩa watuthũrire ciũria nyingĩ na ndereti hiũ mbunge-inĩ ona kũrĩ mũingĩ. Gũkũ mama makĩanĩka aciari marĩ ihenya-inĩ rĩa kũgũrĩra arutwo uniformu na mabuku makĩharĩria cukuru gũkahingũrwo kiumia gĩũkĩte. Hii imekuwa ngumu zaidi, si vitabu, si uniform, bags, kila kitu iko juu, na hali ya kutafuta imekuwa ngumu. Hata hii Christmas sijasherekea kwa sababu nilikuwa nafikiria watoto vile wataingia shule. Nafikiri kwa sasa nitajikakamua, hata ingawa niko na pesa kidogo, lakini itabidi nikope ndio niweze kununua zile vitu zinahitajika za shule. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njetagwo Jathan Kamau. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Molo kĩũĩkaine na ũrĩmi hamwe na wonjoria, aingĩ magĩgĩkuruhania na mĩgũnda na ũnyihu wa andũ. No mbica ya Molo ĩthiĩte na mbere na gũcenjia kumana na gũkũra kwa matũũra ma riri nja ya taũni, kũrĩa andũ a kuma Molo na nja ya Molo mambĩtie gwaka mĩciĩ ya riri na gũtuĩka kĩgucĩrĩrio kũrĩ aingĩ. Icagi iria ithiĩte na mbere na gũkũra nĩ hamwe na Upper Hill, Mwangaza, kwa Ndung'u hamwe na Runda. Kuma mwena ũcio wa Molo, mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩ acerete matũũra-inĩ macio na akaharĩrĩria riboti ĩno. Umĩte Naikuru kilomita nini mbere ya ũkinyĩte taũni-inĩ ya Moro, ũratũngwo nĩ mbica thaka ya matũũra ma riri marĩa mahete ũthiũ mwerũ gĩcigo gĩkĩ na gũtuĩka kĩgucĩrĩrio kũrĩ aingĩ. Mũgarũ na ũrĩa kũĩkaine nĩ ũndũ wa ũrĩmi, nĩ riri ũrĩa ũtũmĩte aingĩ kwĩrirĩria gũikara matũũra-inĩ ma riri marĩa mahetwo marĩtwa ma matũũra mamwe ma riri Nairobi ta Upper Hill hamwe na Runda, ndeto ĩrĩa aikari metĩĩire. Mĩaka mĩingĩ ndahĩtũkaga haha bara ndonaga o mĩtĩ na mbembe, no nĩ tarĩ o rĩmwe ndanjirie kuona nĩ kũndũ kũrakwo mĩciĩ na nĩ kũndũ reke njuge kũdevelopete na ihenya mũno, kũrathiĩ kũhana ta kũra overtake area ĩno ya Milimani na nĩ gũkũrĩte. Rĩu ũngĩrora aikari andũ arĩa mokĩte nĩ andũ arĩa a biacara Na arĩmi arĩmi arĩa marĩmaga itũra na kũu Moro nja nĩo mara invest kana marakũria itũra rĩrĩ rĩa Upper Hill. Gũkũ gwitũ nĩ tũrerahĩra gũkorwo atĩ area ĩno itũ nĩyo ĩkuhĩrĩirie taũni na nĩyo kĩingĩrĩro kĩa Moro. Kũringana na aikari a itũra rĩa Upper Hill, itũra rĩrĩ na marĩa marĩrigicĩirie makũrĩte kumana na thayũ na ũrũmwe ũrĩa aikari maikaranagia naguo ũtekũmakania ndũrĩrĩ ĩrĩa o mũndũ aumĩte. Ũrũmwe ũrĩa wĩ itũra-inĩ rĩrĩ ta rĩu athuri othe kana mĩciĩ ĩrĩa ĩ gũkũ yothe nĩ ĩnyitanĩte, tondũ rĩngĩ hangĩgĩa na kaũndũ, mũciĩ ũngĩgĩa na kaũndũ, andũ othe nĩ manyitanagĩrĩra na kabira ciothe ci area ĩno. Ona thengia ya matũra maya gũkorwo kĩgucĩrĩrio kũrĩ aingĩ, aikari maugĩte kũrĩ na maũndũ marĩa mangĩenda makinyanĩrio hamwe na mwarĩ waki wa barabara, gwĩkĩrwo kwa matawa ma kũmũrĩka ũtukũ hamwe na gũtambĩrio maĩ matheru. No tũrie tũthondekerwo barabara, tondũ barabara ti njega mũno, na maĩ maĩ mheshimiwa nĩ erĩgĩte kwenja harĩa hena borehole haha rũgongo, no maĩ matirĩ matũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ ona community kana ithuĩ athuri aikari itũra rĩrĩ nĩ ithuĩ tũreheire maĩ na njĩra na ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ tũreheire maĩ ithuĩ enyewe. Nĩ kũrekereria compared warora ma estate marĩa mangĩ, matawa nĩ kũrekereria na barabara ironeka ti njega, ngari nini citingĩhota kũingĩra gũkũ, nĩ gũthũkia cuma. Rĩu nĩ ũkuona nĩ kũndũ gũkwenda kũrorwo wega. Matawa maitũ nĩ mahorire, barabara nacio rĩ tũngĩgĩthondekerwo nĩ county government to tũgĩkene mũno. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inooro rũcinĩ. Arĩmi a makadamia kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga nĩ macakaĩte na njĩra nene thutha wa magetha mao gũkorwo makĩgũrwo nĩ maburoka, ona thengia ya gũkorwo thirikari nĩ yahingire wendia wamo. Makĩaria marĩ gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũgũ maugĩte nginya ũici wa makadamia nĩ wongererekete na njĩra nene. Thirikari yahingire thoko ya makadamia kuma tarĩki 1 Dithemba mwaka ũcio ũrathirire nginyagia tarĩki 15 mweri wa 2 mwaka ũyũ mwerũ, na nĩgetha makadamia makũre wega na mahote kwendeka thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Johnson Mũrĩithi nĩ ũramũrĩka makaya ma arĩmi. Ngandamia mburuka na aragũra na ndarorwo nĩ thirikari, na thirikari nĩ yabingire ngandamia. Rĩu tũkoria atĩrĩrĩ, mũrĩmi na aumĩrĩra kũ? Tondũ thirikari nayo nĩ ĩrekire mistake, ĩrambe ĩrabinga makandamia, rĩu ĩratigĩrĩra mũkora na mũgũri ũrĩa agũre makandamia raithi, wakathũkũma mbeca nyingĩ, nake mũkora agatuia makandamia, tondũ makandamia maratinda kuiwa o mũthenya o mũthenya. Nĩ mũrĩmi wa makandamia kaũntĩ ya Kirinyaga gĩcaka thutha wa gũkorwo agĩthĩnio nĩ icio vamwe na mburuka, ona thengia wa gũkorwo thirikari nĩ yakorirwo ĩkĩrũgamia thoko ya makandamia kuma tarĩki 1 mwaka-inĩ ũcio ũrathirire mweri-inĩ wa Disemba nginyagia mweri-inĩ wa kerĩ tarĩki 15 mwaka-inĩ ũyũ. Stephen Muriuki na ndĩ mũrĩmi wa makandania. Arĩa mahĩtirie makĩria nĩ arĩa mahingaga makandania mĩeri 3 makariganĩrwo hĩndĩ ĩrĩa mararugũra, ona ũngĩthiĩ mĩgũnda ĩkoragwo ĩtĩ makandania, tondũ andũ nĩ marĩre ngandania ciao na raithi na brokers magakorwo magĩthiĩ kwendia makandania. Mũndũ ararĩ endie kiro 1,100 arendia kiro 50 na 100. So no nyende thirikari ĩciragie kana ĩmenyage ĩkĩhĩtũkia watho ĩkoragia arĩmi marenda atĩa, kana wakorwo ĩrabinga ĩka emphasize watho ũcio nĩ warũmĩrĩrwo. Arĩmi a makandamia na marĩa kwa ihinda rĩrĩ marĩ na kĩgirĩko kĩnene nĩ mathingatĩte thirikari gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra mawatho marĩa ĩkoragwo ĩkĩgathĩka. Thirikari nĩ yaugire wega nĩ yabinga ngandamia nginyagia mweri wa kaĩrĩ. Rĩu no twende thirikari ĩrũmĩrĩrie andũ arĩa maragũra ngandamia yana ta mburoka. Nĩ ndĩregua ngĩbinyĩrĩrĩka mũno tondũ ta thaa ici mũndũ ena bici na ngandamia ciakwa nĩ iratinda ikiua o mũthenya o mũthenya. Kĩoguo no njũrie thirikari wangora nĩ maugire ngandamia ibingwe mambe manyite andũ aya maragũra mburoka megũkũ market-inĩ ta kĩa Mũtũgũ Mũthĩgĩ-inĩ nĩgetha na ngandamia citũ itikaiwe. Rĩu ũgakora wĩra ũcio ũtigĩrĩtwo mũkora peke yake. Ngandamia thirikari nĩ yabingire kuma gĩa Disemba ĩkĩrekereria mburoka icio iragũra makandamia ciringi ta 40 na 30, na thirikari nĩ yaugire ngandamia ciambe irũgame kũgũrwa nĩgetha ĩtũgũragĩre ngandamia kuma gĩa ciringi 100 gũthiĩ na mbere nĩgetha mũrĩmi atetheke. Ũmũndĩ ũyũ gũtirĩ mũrĩmi angĩtetheka na makandamia tondũ thirikari yabinga ĩtĩgwataga mburoka ĩrĩa ĩragũra makandamia. Thirikari ĩno itũ kũhĩtũkagia maũndũ ĩtambĩte kũinvolve arĩmi kana kũhĩtũkagia watho andũ arĩa marahĩtũkia tio arĩmi ma makandania. Riboti Inooro FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaũntĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Onei nĩ wendo ũtariĩ atĩa, Ngai witũ twendete naguo. Twatuĩkire ciana cia Ngai, ĩ wa magegania Mwathani hutia rĩngĩ. Ĩni igekwo na marundurundu, ĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria hutia rĩngĩ. Ĩni igekwo na marundurundu, ĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, o nĩ njũĩ we aguũranĩrio, tũkahanana nake Jesũ hutia rĩngĩ. Ĩni igekwo na marundurundu, ĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria hutia rĩngĩ. Ndigekwo na marundurundu, ĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Gũkahana atĩa kũu igũrũ, Jesũ akĩona kanitha wake, gĩkeno gĩkoira ta mbura, tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire hutia rĩngĩ. Ĩni igekwo na marundurundu, ĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria hutia rĩngĩ. Ndigekwo na marundurundu, ĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Araika makaramĩra-inĩ, atũrumbeta na macoro, nĩguo mathaganie mũhiki, atũrũme arĩ mbere yao hutia rĩngĩ. Ĩni igekwo na marundurundu, ĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria hutia rĩngĩ. Ĩni igekwo na marundurundu, ĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. O mũndũ akarĩhwo wĩra wake, ũrĩa wothe atũire arutaga, amwe magakenga ta njata, ĩ wa magegania Mwathani hutia rĩngĩ. Ndigekwo na marundurundu, ĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria hutia rĩngĩ. Ĩni igekwo na marundurundu, ĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa Hutia rĩngĩ Igekuona marundurundu Igetha nyonaga baba Bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Rũrĩa agendi ona hĩtũki gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa ĩgũcaria ithuĩ tũcaragia bũrũri ũrĩa ũrĩ witũ kĩũmbe. Hutia rĩngĩ Ĩni igekuona marundurundu Igetha nyona Rwĩmbo rwĩtagwo Hutia rĩa kerĩ. Nĩ ndĩrageria gũkorwo ngĩka draw, macini yakwa ndageria nĩ ĩramba gũkwama hanini, koguo nĩ ngũkorwo ngĩka draw ndagĩka oro yothe, no we thiĩ na mbere na gũkĩgeria star 236 star 2 hash nĩgetha ngĩka draw thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 nĩ gũkorwo ũgĩkora ho star 23 star 2 star 236 star 2 hash. Rũrũ rwĩtagwo Iria rĩa Bethsaida. Jerusalemu hakuhĩ na kĩhingo kwarĩ na iria rĩarĩ noti rĩarĩ na rĩtwa rĩa Kĩhibirania Bethisaida, nĩ kuga kũhonio. Kuhĩrĩriai iria rĩrĩ rĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesũ, naguo ũhonokio nĩ ũgũkũhonia o ta iria rĩa Bethisaida. Kũu ithaku-inĩ nĩ gwatũraga andũ gĩkundi kĩa andũ arĩa arwaru cionje na ithua ona itumumu metagĩrĩra kũhonio nĩ maĩ. Kuhĩrĩriai iria rĩrĩ rĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesũ, naguo ũhonokio nĩ ũgũkũhonia o ta iria rĩa Bethisaida. Nĩ harĩ mũraika waikũrũkaga agatonya iria-inĩ thĩinĩ kaunjuga maĩ makagĩa na ũhoti mũndũ atoboka kahonio nĩ maĩ. Kuhĩrĩriai iria rĩrĩ rĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesũ, naguo ũhonokio nĩ ũgũkũhonia o ta iria rĩa Bethisaida. Nĩ kwarĩ mũndũ ũmwe watũraga na kĩbarĩ gĩake na mũrimũ wake mĩaka 38 etagĩrĩra kũhonio nĩ maĩ. Kuhĩrĩriai iria rĩrĩ rĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesũ, naguo ũhonokio nĩ ũgũkũhonia o ta iria rĩa Bethisaida. Jesũ amuona akomeire kĩbarĩ menya nĩathinĩte ihinda iraya agĩkĩmũria nĩ kwenda kũhonio kũnja kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Kuhĩrĩriai iria rĩrĩ rĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesũ, naguo ũhonokio nĩ ũgũkũhonia o ta iria rĩa Bethisaida. Nawe mũrata nĩ wagĩte mũndũ ũngĩgũtonya iria rĩa muoyo nĩguo honio mũrimũ wa mehia, tonya kwĩ Mwathi Jesũ akũhonie. Kuhĩrĩriai iria rĩrĩ rĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesũ, naguo ũhonokio nĩ ũgũkũhonia o ta iria rĩa Bethisaida. Jerusalemu hakuhĩ na kĩhingo kwarĩ na iria rĩarĩ noti rĩarĩ na rĩtwa rĩa Kĩhibirania Bethisaida, nĩ kuga kũhonio. Kuhĩrĩriai iria rĩrĩ rĩrĩa Ĩrĩa ũhonokio wa mwathi Jesũ, naguo ũhonokio nĩ ũgũkũhonia o ta iria rĩa Bethisaida. Kũu ithaku-inĩ nĩ gwatũraga andũ gĩkundi kĩa andũ arĩa arwaru, cionje na ithua ona itumumu, metagĩrĩra kũhonio nĩ maĩ. Rugĩrĩriai iria rĩrĩ, ĩrĩa ũhonokio wa mwathi Jesũ, naguo ũhonokio nĩ ũgũkũhonia ta iria rĩa Bethisaida. Rugĩrĩriai iria rĩrĩ, ĩrĩa ũhonokio wa mwathi Jesũ, naguo ũhonokio nĩ ũgũkũhonia ta iria rĩa Bethisaida. Nĩ ma rwĩtagwo iria rĩa Bethsaida. Ona niĩ rĩu iria rĩu nĩ ndakorwo ngĩrĩmenya. Yusufu agĩthiĩ Misiri atwarĩtwo kwarĩ ngombo, na nĩonire thĩna mũingĩ na mothe agĩkirĩrĩria. Yusufu atũrire muohe arega kwĩgia maathani, tondũ wa gũkirĩrĩria Ngai akĩmũhe ũthamaki. Yusufu aringirwo nĩ okĩte gwetha gĩa kũrĩa bũrũri ũrĩa thamakaga. Yusufu atũrire muohe Hallo, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũyũ etagwo Mũcwe kuma kwa Inooro ĩ. Patrick Mũraya Kuria e hakuhĩ? Ĩĩ nĩwe ũcio. Nĩwe ũcio? Ĩĩ nĩwe ũcio. Patrick Mũraya Kuria ekũ? E mwena wa Kandara handũ hetagwo Karembu-inĩ. Karembu-inĩ harĩ ha? Atĩrĩrĩ, gwĩ Kandara rĩ, Ĩĩ. ũkwambata ũkinye kabati hetagwo Kabati. Ĩĩ Kabati nĩ ndĩrahona. Wakinya Kabati rĩ, Ĩĩ. rĩu ũngĩũrĩria hau ũguo, Ĩĩ. nĩ ũkwĩrwo kwa kũu gwa Kuria wa Mũraya. Gwa Kuria wa Mũraya. Ĩĩ. Rĩu we nawe magwĩtaga atĩa hasa? Niĩ njĩtagwo ithe wa Kuria. Ithe wa Kuria. Ĩĩ kana Patrick Mũraya. Atĩ wagetaga tũ gataũni kau ka hau hanyu gatũra? Kabati, Karembu-inĩ. Karembu-inĩ. To kuma Kabati rĩ, Ĩĩ. nĩ handũ ũkũrĩha ciringi igana, Ĩĩ. nĩguo ũringĩte na gwitũ. O wĩ harĩa taũni-inĩ ya Kabati? Wĩ Kabati wakinya Kabati rĩ, Ĩĩ. nĩguo mwena wa ũrĩa nĩguo ũkũringa. Ĩĩ. Rĩu rĩu hau nĩho ndakũrĩha ũkũrĩha ciringi igana kuma hau ũguo nĩguo ũgĩkinya gwitũ tondũ ũkũringa mĩrĩmo ĩrĩ. Ũgũthiĩ na gũkũ mananathi-inĩ? Atĩrĩrĩ, ti Kabati ga ti Kabati ga Keno, Ĩĩ. Kabati ga Kandara. O nĩ kũrĩ Kabati kangĩ? Ĩni gaka ĩni na Gĩthumu rĩ. Haya, nĩ ndakinya Gĩthumu nĩguo? Aca ndũgũkinya Gĩthumu. Ĩĩ. Tauma Kandara taũni ũke Kamũrũgũ. Ĩĩ Kamũrũgũ. Rĩu wambate na Gĩthumu rĩ. Ĩĩ. Rĩu kuma Kamũrũgũ, Ĩĩ. ũkũrĩha ciringi twendi ũkinye kamũtĩ getagwo Kabati. Ĩĩ. Rĩu wakinya Kabati hau nĩho rĩu ũngĩũria hau ũguo hau nĩ ũkwĩrĩrwo. O nĩ ngwĩrĩrwo Karembu. Ĩĩ nĩ ũkwĩrĩrwo. Njũrie gwa ithe wa Kuria. One one. Ithe wa Kuria ũingĩrire gũkũ kwa Changamkia ta thaa cigana ũguo ngĩririkana? Thaa 11 na 42. Thaa 11 na 42. Ũguo nĩ mĩaka 18. Rĩu ũngĩingĩra thimũ-inĩ yaku wĩ mbia Ĩĩ. na mũndũ wothe ena thirĩ waku rĩ, reke ndĩmũtũme wambe ũmũrĩhe. Nĩguo nĩguo. Nĩ hega mũno. Thengio thengio mũcio thengio na no ĩtũre. Nĩ ũkuona 100,000 hau. Thengio thengio. Asante sana, nĩ ngũkwĩrĩte na rĩu maũndũ mothe nĩ mega. Icio ciathi kũrĩa mwena wa Mũrang'a cia mbere igũthiĩte Kĩambu. Rĩu thutha wa ndagĩka 22 Nĩguo rĩu tũgũkorwo tũkĩmenya macini yakwa rĩu nĩ njega biũ. *236 *2 hash, *236 *2 hash. Maũndũ mothe mararuta wĩra rĩu na njĩra njega, nĩkĩo nĩ ndahota gũkorwo ngĩmwĩtĩra ũcio arĩ hũrĩa kũretwo Karembu-inĩ. Karembu-inĩ ndĩrehoka rĩu nĩ kana kũringana na ũrĩa twĩra nĩ na kũu thĩinĩ, we gũtiramakania kana hanyu nĩ na hau thĩina thĩinĩ kana hahana atĩa, hao nĩ na hau thĩinĩ, no nĩ cioka. By the way, ndagĩka cigana? Ndagĩka 22, narĩ korwo we hĩkahĩka ĩ rĩngĩ ngwĩtĩre mirioni ĩ, rĩngĩ ngayanie andũ erĩ ngwĩtĩre nuthu mirioni, nake ũngĩ akinyĩrwo nĩ nuthu mirioni ĩ. Ĩ maũndũ maya makĩingĩrane. *236 *2 hash nĩ mĩtambo ya Inooro FM. Arĩ thaa 4 rĩu yatigaria ndagĩka 27, no nĩgetha njĩtanĩre mbia ciatigara ndagĩka 33. Kũrĩa ũrĩ gwakĩrwo atĩa? Good morning. Wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, M Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com, ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithanie na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook at m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709 488 881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Nĩ kũrĩ honge nyingĩ cia mbunge, ta rĩu nĩ harĩ rũhonge rwa mbunge rwĩtagwo rwa National Assembly Committee on Finance and National Planning and Public Debt and Privatization. Rũhonge rũrũ kũringana na ũrĩa rwathĩtwo rĩu nĩ rũgũteng'eria maũndũ mũno mũno makĩria, nĩgetha tondũ ambunge magĩrĩirwo nĩ gũgacoka mbunge mweri 29 wa Januarĩ. Aya nĩ magũcoka tene nĩgetha maharĩrie na ihenya mũno ũhoro wa kwendio gwa shares cia thirikari cia Safaricom. Kũringana na ũrĩa watho ugaga, mbunge mũngĩkorwo nĩ mwainũka mũtingĩamba gũcoka tene o tiga speaker etĩkĩrĩtie, na rĩu kũratuĩka nĩ etĩkĩrĩtie. Nĩ karatathi ga kanana ka ngathĩti, macoke na ihenya nĩgetha ũhoro ũyũ ũteng'erio, share cia Safaricom ikorwo ikĩendio. Haha nĩguo harathiĩ, thirikari nĩ kwendia shares gĩcunjĩ kĩa 15% na iratanywo kwendio bilioni 204, 204 billion. Rĩu hau hatikĩrĩ nganja, ndĩrehoka nĩ wanyita rũgano rũu na njĩra njega. Good morning. Nĩ ng'aragu, ona ng'aragu yatuĩka nĩ yaneneha, na ndĩrakwĩrire wĩigĩre kanyamũ ũngĩrĩa, tondũ kũringana na ũrĩa kũrĩ riũa rĩtinakorwo rĩgĩtũtwara wega rita rĩu nĩ rĩaingĩha mũno, na hihi gũtangĩkorwo nĩ kũrakiurire na kwanyu nĩ rĩgũteng'eria mbembe, hihi wahota gwĩkora wĩ hatĩka-inĩ. Koguo wĩigĩre kanyamũ, ona gũtuĩka ng'aragu ĩrĩa tũraria nayo nĩ ya ngoro, ũngĩkorwo na ya mbia nĩ ndagĩka 18 rĩu tu ciatigara, rĩu wamũkĩre mbia. *236 *2 hash. Ng'aragu tondũ yaneneha ũũ, ng'aragu yaneneha ũũ na yabatithio marĩtwa nĩgetha andũ aingĩ matikamenye kwĩna mũgate wa Jesũ. Tarora wone nginya gĩtonga, nginya mũthĩni na ciana, no gũtũgũga maratũgũga tondũ wa ngoro kũhũta. Manyũmba maingĩ na ithaka nene na mbia nyingĩ na ũũgĩ matingĩhũnia ngoro ya mũndũ tigo mũgate wa Jesũ. Tarora wone nginya gĩtonga, nginya mũthĩni na ciana, no gũtũgũga Samaria marĩire ciana mahũne makĩaga kuona riri wa ciana tondũ wa ngoro kũhũta. Ta rora wone nginya gĩtonga nginya mũthĩni na ciana no gũtũgũga maratũgũga tondũ wa ngoro kũhũta. Mũtumia ũmwe akĩinũkia ngoi mwana agĩtwarwo nĩ rũĩ ndũngĩaga ũgĩ twahota kwaga kũinũkia Jesũ matu-inĩ. Ta rora wone nginya gĩtonga nginya mũthĩni na ciana no gũtũgũga maratũgũga tondũ wa ngoro kũhũta. Mũndũ nĩatuĩrie ngoro-inĩ yake ndakae kũra nĩ ũira mũndũ ndakae kũmwĩta Jesũ na nĩ Jesũ amũcene. Ta rora wone nginya gĩtonga nginya mũthĩni na ciana no gũtũgũga maratũgũga tondũ wa ngoro kũhũta. Marĩtwa maitũ nĩmakinyĩte tũthiĩ ũhiki wĩ matu-inĩ mũrĩe mũgate kana mũikare Jesũ ndekwaga gũcoka. Nĩma Jesũ ndagũkĩaga gũgĩcoka. Nĩ ithaa rĩega mũno tũrathiĩ tũtwaranĩte na njĩra njega, na kũrĩ mũndũ ũranjĩra nĩ arageria changamkia Chris na ĩkaga gũthiĩ. Nĩ ngũkorwo ngĩgũtarĩria ndagĩka ũtarĩ oho yothe hĩndĩ ĩrĩa gũkorwo yanjia gũthiĩ, ningĩ nĩ ya wakwama rĩngĩ hanini, no nĩ tũgũgĩeterera nĩ gũgĩkorwo ĩgĩkwamũka. Nĩ ngũthiĩ ngũmenyithĩtie ũrĩa maũndũ marathiĩ arĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 19. Mũirũrĩ wakwa mũthai aranjĩra thake rũrũ rwĩtagwo wa ngũi mũtirima wakwa, nĩ ngũkorwo ngĩrũthaka. Mũirũrĩ wakwa mũthai nĩ ũrutaga wĩra mwega harĩa hathe wathiĩ OMC na rwĩmbo rũu nĩ ngũrũthaka. Nĩ wega ngwĩre atĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno mũndũ angĩcera. By the way, gũtirĩ ũndũ ũtigĩtie tiga no kũmenya bũrũri waku. Nĩ ũru mũno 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 gwatuĩka atĩ karumbeta no kahuhwo ũtarĩ wakinya Mambatha, na hĩndĩ ĩyo mũthũngũ aumaga o kũrĩa aumaga oka Mambatha. Hihi nĩ ũru mũno gwakinya handũ kahuhwo ũtarĩ wakinya Masai Mara, ongorwo nĩ wendete kuona nyamũ. No Akenya aingĩ rĩngĩ hihi nyamũ, tondũ nĩ tũcemanagia na ingĩ nginya njũi na gũkũ bara na ingĩ na huko, no twage gũkorwo twĩna bata mũno wacio. No rĩngĩ hihi ũngĩkorwo we ta rĩu wĩ gũkũ Nairobi nĩ werũ wa mahiga, ona to ũgĩthiĩ kũndũ kũngĩ ũngĩkorwo wĩna indo, na gũtuĩka ũingĩ wa indo nĩ ũthiaga ũkanyiha, no ũngĩkorwo nacio rĩngĩ nĩ ũrenda gũthiĩ Dubai, ona kũrĩ mũndũ ũngĩkinya handũ ta rĩu nĩ gũgakorwo na kĩonanio kĩa ndomba, mbũri cia ndomba kũrĩa South Africa, na ngwĩciria nĩ mweri wa kana ũguo. Nĩ ngũthiĩ ngũmenyithĩtie. Rĩu ũngĩtua kũbanga maũndũ ta maya rĩ, ndũkebangĩre, tondũ ta rĩu kũrĩa South Africa kũhũthagĩrwo mbeca ciĩtagwo randi. Bangĩrwo nĩ andũ arĩa moĩ ndeto ĩno biũ, na aya metagwo, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ kũbanga rũgendo thĩinĩ wa Kenya ta andũ arĩa metagwo View Travel. View Travel ũthiaga ũkamera ndĩrenda gũthiĩ China, ĩĩ mũrathiĩ mũrĩ aigana, tũrathiĩ tũrĩ ana, mũrenda gũthiĩ gwetha kĩ, indo cia thitima, ĩĩ hatikĩrĩ na thĩna ĩ. No China ndingĩmwĩra mũthiĩ ihinda rĩrĩ tondũ iganda nyingĩ nĩ hinge, nĩ hĩndĩ irekwo repair, kwoguo amba ũtige gũthiĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Ũgakĩrwo ihinda rĩrĩa rĩega rĩa gũthiĩ na kĩndũ kĩrĩa ũrenda kũgũra nĩcionekaga kũndũ kũna, no na kũu nĩ marĩ andũ magũthiĩ ũigue ũkĩarĩrio rũthiomi rwaku rwa Gĩkũyũ, rĩu ũkamenyithio wega ũrĩa gũthiaga, metagwo View Travel. Rĩu kwaranĩria nao na njĩra ya thimũ kana na njĩra ya WhatsApp no ũmandĩkĩre kũgera 0703 254 254, 0703 254 254. Ndũreke ningĩ ngũmenyithie maũndũ mangĩ mega ma ngari ciĩtagwo Wigo. Wigo nĩ ngari hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gwĩtia taxi ĩtia na njĩra ya Wigo. Hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kwandĩkithia ngari yaku nĩ Wigo, WEEGO, no thĩinĩ wa Play Store na App Store na ndeto yaku yagĩre. Mahinda-inĩ maya kũrĩ mũndũ wanjĩtie kũrĩra atĩ kwĩna thĩna, atĩ mũhuko nĩ ũrehire thĩna, na ti kũrega, ndararĩra na ũru, aca, nĩ ũrĩa kũhana. Na rĩu rĩ, nĩ wega ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũgarie mũno mũno. Na rĩu we ũngĩkorwo ũrutaga wĩra na thirikari, na waruta wĩra na thirikari rĩ, nĩ wega ngwĩre atĩ we wĩna mũnyaka tondũ kwĩna MyMobi. Na MyMobi ĩno ĩkoragwo ĩrĩ MyMobi Civil Servant Emergency Loan. Nĩ karũni ũkũheo, ũngĩhota kũrĩha kabere hihi wone mang'otore no ũrĩhe mbere, no kũngĩkinya hau kana kũngĩaga gũkinya hau, nĩ ũgũkorwo rĩngĩ hihi ũkĩrengwo mũcara wa mweri ũrĩa ũroka, na no kuoya thimũ yaku *531# ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Ke ngũhe ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo Citizen Duka. Haha nĩ harĩa ũthiaga nduka-inĩ supermarket ũikarĩte oro gwaku, na ngwenda gũgũtũma thĩinĩ wa rũrenda rwa Citizen Duka. Waingĩra hau nĩ ũkũgũra kĩrĩa gĩothe ũrenda, ũrĩhe, ũcoke wĩ gũkũ Nairobi ũreherwo na ciringi 200. Wangũi nĩ ngwendete, Wangũi mbaru ciakwa, gathũra rĩa twarĩ ndũgũ Wangũi, Wangũi keno ciakwa, ngoro yakwa Wangũi ĩrahũra maita 21 Wangũi, ĩgĩcoraga mahũa. Ngwĩkĩre gĩcũhĩ nawe ũcoke ũnjĩkĩre, nĩguo rĩrĩa ũgate gĩaku Wangũi, niĩ menye nĩ wandiga. Tiga cira mũingĩ Wangũi mwendwa, ta watho nĩ ũgĩkua Wangũi, Wangũi ke twendane. Ingĩenda kũigua ngĩrwo thĩ nĩ wonwo na mwanake, nĩ ũiru mũingĩ ngoro-inĩ Wangũi, wendo wa wendo nĩ ũrimũ. Ingĩgoka kwanyu ngũkore nongĩ, ndikainũka na mbathi Wangũi, ũkangua na mũgongo. Arĩa othe twarĩ ndũgũ ndamahũrire karamu, nĩkũigania wendo waku Wangũi, na gũkenio nĩ aciari aku. Ũmenye nĩguo Wangũi ndũrĩ wanjaga kwanyu hingo ciothe wikendi, inũkagĩra kwanyu. Ndacemanĩtie na ũmwe nduka-inĩ Mathare-inĩ, Ndiendaga ngari ngũrũ Wangũi Athiĩ gĩitaga ũiro. Wendo wa wendo nĩ ũrimũ, thutha ũrimũ ũkagĩa baida. Baida ya wendo wa ngũi nĩ mwana. Wendo reke tũgiĩke, ũmenye nĩguo wa ngũi tũtikwĩhĩta, tondũ mwĩhĩtwa mũnene wĩ nyoni. Wa ngũi vumilia. Wendo wa wendo nĩ ũrimũ, thutha ũrimũ ũkagĩa baida. Baida ya wendo wa ngũi nĩ mwana. Wendo reke tũgiĩke, ũmenye nĩguo wa ngũi tũtikwĩhĩta, tondũ mwĩhĩtwa mũnene wĩ nyoni. Wa ngũi vumilia. Good morning. Rĩu ciatigaria ndagĩka 10 nĩgetha cihande wega thaa 4 cia rũcinĩ, na nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩwe tũranyitanĩra. Wĩ ũrageria star 236 star 2 hash. Mĩtambo nĩ ta yamba nĩ kuma thaa 3 ya yoka hanini hĩndĩ ĩyo ndeka draw, ningĩ rĩu ĩrĩ oro na thĩna. Star 236 star 2 hash, ona ũngĩgeria nĩ ũkuona ndĩraruta wĩra thaa ici. Kwoguo ndĩrehoka mũndũ wothe ũkũgeretio ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩkuo Jumatatũ kũringana na ũrĩa nda consult. Mũndũ wothe ũkũgeretio ũmũthĩ draw ĩyo ngamĩka Jumatatũ hamwe, tondũ ona ũngĩgeria nĩ ũkuona ndĩrekwo. Kwoguo Jumatatũ o ta ũrĩa ndĩrakwĩrĩte mũthenya ũngĩ, na ndĩratukanĩra na ndĩretanĩra mirioni 1, noguo gũgathiĩ mũthenya wa Jumatatũ, tondũ rĩu ndĩraruta wĩra mahinda-inĩ maya. No ingĩkorwo nĩ kũruta nĩ ngwĩtanĩra mbia o rĩu. Carolina, nĩnjũĩ nĩ ũnyenda ĩ. Carolina, nĩnjũĩ nĩ ũnyenda. Ndakuonire itenji-inĩ ya mbathi ĩ, wĩroreirwo nĩ andũ tawe mbica. Ndakuonire itenji-inĩ ya mbathi ĩ, wĩroreirwo nĩ andũ tawe mbica. Carolina, nĩgetha tũmenyane ĩ, ndakwarĩirie thakame ikĩiguana. Ngĩgĩkwĩra twehere gĩcegĩ-inĩ kĩa andũ, tũthiĩ nawe rongono ti kĩrabu. Ngĩgĩkwĩra twehere gĩcegĩ-inĩ kĩa andũ, tũthiĩ nawe rongono ti kĩrabu. Ũgĩtia ngũkũ na niĩ ngĩtia mũcuba ĩ, na twarangio kĩnjĩra tũthiĩ mũciĩ. Ngumo yaku yatigirwo kĩrabu ĩ, nĩ mbica yaku kwendeka Carolina. Ngumo yaku yatigirwo kĩrabu ĩ, nĩ mbica yaku kwendeka Carolina. Ndereba nyingĩ nĩ ciahũgũire ciongo ĩ, kwĩhũgũra makuone Carolina. Tũgĩkinya nawe gwĩta Subukia ĩ, tigotigwo na niĩ thiĩ ngathũkũme. Tũgĩkinya nawe gwĩta ĩ Kigotigwo na niĩ thiĩ ngathũkũme. Nawe kĩgia nĩndagũtũma mũciĩ, wainũka ũkageithie mwendwa Carolina. Wathiĩ ũmwĩre ũi nĩ kaba gĩcagi ĩ, tondũ gĩcagi kwĩ matua na mariũka. Wathiĩ ũmwĩre ũi nĩ kaba gĩcagi ĩ, tondũ gĩcagi kwĩ matua na mariũka. Yes, kwĩrwo atĩa bwana Njuguna? Ĩ nawe kĩ Kwĩrwo atĩa? Yes. Gũtirĩ na thĩna, nĩ kũhoroma. Ĩĩ. Ndwakĩgeithĩka ngeithi cia mwaka mwerũ? Niĩ nĩ ndageithĩka. Ĩĩ. Ũmũthĩ changamkia nyuma heane 1 mirioni na rĩu nĩ igatukanĩrwo na Jumatatũ tondũ nĩ yamba gũkorwo ĩgĩng'athia. Nĩ ndona rĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ndaigua ũkĩheana ũhoro ũcio. Ona rĩu ũngĩhihinya *236*2# ndĩra nĩ yakwama, no nĩ ndera mainjinia marĩa concerned na ndeto ĩyo nĩ ĩrarorwo, koguo harĩa ĩgũkĩra rĩ, ici cia ũmũthĩ nĩ igatukanĩrwo na cia Monday. One. Nĩ njĩtĩre mũndũ ũmwe no kĩmũnyaka mũno, nĩ ndahota gũkorwo ndetĩra andũ erĩ aigana igana. Rĩu ũrĩa ngũtigĩtie nĩ wa mirioni, rĩu nĩ nguamu thaa ici. Rĩu Ona ndagĩka ĩno? ũngĩgeria thimũ-inĩ yaku ndagĩka ĩno, *236*2#, tarora yaku hihi yahota gũkorwo ĩ njega. Kendore na yakwa. Star Nyone atĩrĩ. 236*2#. *2#, okay, rĩu nĩ kuo ndĩ ndagĩka ĩno. Kenyone ũrĩa ĩroiga, ĩroiga USSD code running. No nĩ ĩroneka ĩkĩgucia gũkĩra ũrĩa normally ĩkaga. Koguo na njĩra nguhĩ nĩ ũkuona yagwa rĩu Ĩĩ, rĩ. nĩ Nĩ yoiga woka. ũguo, nĩ yoiga ũguo. Nĩ wona- Connection problem or invalid MMI code. Ngwĩciria nĩ kwagĩra. Nĩ kwagĩra, nĩ kwagĩra. Kũringana na mainjinia no ikũnyitithanio na Jumatatũ, tondũ no ndĩ gũkũ Jumatatũ rĩ, One. hatirĩ handũ, hatirĩ kĩndũ gĩkũra. Thaa ici nĩ Yes. twaingĩra. Rĩ, nĩ ũrarĩ thigũkũ? Nĩ ndĩrarĩ thigũkũ. Ndiũ nĩ ũranjĩraga atĩ nĩ wonwo rĩrĩ thĩ ya South Africa, ndũĩ kũu rĩu ndagĩka ĩno rĩ, kwĩna riũa, heho ĩna rũgongo. Rĩu ndĩraigua nĩ wonwo kũndũ kũrarĩ na rũhuho mũno kũretagwo Cape Town. Ndĩrakiuga kaĩ andũ arũme, no by the way, ndũĩ mũrutaga wĩra na mũndũ, no ndũngĩmenya biacara iria arutaga rĩu biacara auma haha. Biacara iria arutaga nja wa kũrĩa mũrutaga. Rĩu Ũguo ũgakora nĩguo. ĩna kĩrũndo kĩa andũ a wĩra arĩa mamũteithagia gũthondeka mbia na njĩra ingĩ. Na ngwĩhoka South Africa kũraikaire atĩa? South Africa gũtirĩ problem. O ũguo rerwo nĩguo. No ihinda inene ndĩrahũthĩrire kũrĩa gwĩtagwo Pretoria. Oh, ĩ Pretoria. Pretoria nĩguo gĩikaro kĩnene kĩa bũrũri Nĩkĩo ũcio. gĩikaro kĩnene. Nĩkuo president aikaraga. Na nĩkuo gũikaraga ng'eno. Ng'eno nyingĩ cirĩ rũgongo rũu. Na Cape Town. Na kũrĩ kũrĩa kũngĩ kĩanda mũhuro rĩ, rĩu gũgagĩtigĩrwo nyeuthi. Iria wonaga rĩrĩ, iria wonaga igĩtemenga andũ, ikoiga atĩ nĩ mararuta mawĩra mao. Na nĩ ũrarĩ kũndũ gũgwĩtwo Johannesburg kwenjagwo mahiga ma goro. Kwenjagwo atĩrĩrĩ, nĩ ũkũririkana matukũ ma xenophobia? Yes. Rĩu rĩ, kũu gũkoragwo gwĩ kwa nyeuthi. Nĩcio ciĩkagwo na nĩ ihingaga nginya bara. Nĩ tondũ nĩ andũ a rĩrĩ, nĩ ndũrĩrĩ iria ciĩtagwo the Khoisan. Nĩo marĩ kĩanda kĩu. Rĩu arĩa njuĩrĩ ciao mamenyekaga na gũbirigita. Nĩguo. Nĩo metagwo ngahũ. Ndiũĩ kana nĩũĩ ngahũ. Oh, nĩ ũrarĩ rĩu na angĩ metagwo Zulu. Exactly. Ĩĩ, ũguo nĩguo kũrĩ. Na nĩ ndĩrakĩgĩire na ihinda rĩega ma kĩanda kĩu Rĩa gũikara bũrũri rĩa ũcio. gũikara bũrũri ũcio. Nĩguo. Nĩ kũndũ kũrĩ na andũ very hospitable. Na of course, twĩ matĩna ta twĩ ta mĩaka 50 thutha wa South Africa. Thutha wa South Africa. In fact, ona nĩho ngwendaga ũnjĩre, tondũ kũrĩ mũndũ ũmwe wanjĩraga atĩrĩrĩ, tiga twaguthũkĩire kũingata mũthũngũ rĩ, korwo rĩngĩ nĩ tweheire kahinda mbea tũtongorangie, tondũ we ndakĩrĩ na ungumania na kĩrĩ, nĩ tũngĩathiathia. Atĩrĩrĩ, that is actually it, atĩ tau ndagĩka ĩno rĩ, you see what happened South Africa rĩ, mũthũngũ ti kũingatwo aingatirwo as per se, nĩ thirikari yagayanirwo. Nĩ kũ absorbwo thĩinĩ wa system. That is it. Gũtirĩ na handũ atĩ mũthũngũ rĩrĩ, atuĩkire atĩ rĩu nĩ auma South Africa. That is why ona ndagĩka ĩno ũngĩona South Africans mangĩũka me rũhĩri rũgima rĩ, nĩ ũkuona mena manyaganyaga maingĩ mũno ma thũngũ, andũ airũ acio a gatagatĩ-inĩ, tondũ no mahikanirie andũ airũ na thũngũ. Na nĩkĩo South Africa ĩrĩ harĩa ĩrĩ ndagĩka ĩno. Na in fact ona ngũririkana Mandela, minister wake wa finance arĩ mũthũngũ. Arĩ mũthũngũ. Rĩu ithuĩ ngwĩciria nĩ harĩ kaũndũ na ndiũramenya kana rĩu nĩ ũramenya mwĩendo nĩ ũkĩrĩrĩirie. Ona ciama cia South Africa ũngĩcirora rĩ, na their voting patterns rĩ, nĩ gũkuonia kũrĩ ciama. Kĩama kĩu gĩtagwo ANC. ANC. African National Congress. Ĩĩ. Ciama icio ciĩ kũrĩa South Africa rĩ, kũrĩ ciama predominantly cirĩ cia athũngũ. Atĩ athũngũ nĩo amemba a kĩama kĩu. Nĩwona kũrĩ ciama iria cionekaga nĩ cia andũ airũ na arĩa mangĩgwetwo ta ng'athia, ta kĩrĩa gĩtongoragio nĩ njamba ĩrĩa ĩ korokoro. Ĩĩ, nĩ ndĩmĩũĩ no nĩ ĩgerangagia. Nĩ ĩgerangagia. No harĩ kaũndũ yugaga ũrĩa Kibaki augaga, no harĩ kaũndũ mũndũ angiuga rĩ, nĩ ĩgeragia kũrũa. Otherwise nĩ ndakena mũno. Na ũkũnjĩraga atĩrĩrĩ, kĩhĩtahĩtano kĩ igũrũ na nyota ya gĩtoero kĩa mũingĩ. Ũguo nĩguo. Nĩguo Gũkũ kũrĩ gwitũ. tondũ Ta gũkũ gwitũ tiga tu. Ngai. Nĩ mũikaikanio. Na ndiũĩ kana nĩ tũgagĩtoborai tondũ marĩ. Ũrona thĩna wĩkuo mũingĩ biũ. No warora mĩtoka ĩrĩa ĩrathiĩ na andũ arĩa me harĩa igũrũ ta atatũ ana rĩ. Rĩu ũroiga atĩa? Ĩ nginya ciana ciao na atĩa? Ciana ciao citonyaga mba kũrĩa Westlands na kũ na gũkũ rũgongo rũrũ, gũgatuĩka mĩromo ĩhingwo nĩgetha maingĩre thĩinĩ wa party. Mĩromo yahingwo nĩ mũndũ wothe wĩ kũu. Rĩu akeni we agũrĩrwo kĩrĩa kũgũrĩrwo anina oima gũtirĩ kũhũndũka nĩgetha mekinyĩre wegega. Na ithuĩ hĩndĩ ĩyo rĩu na arabu wacoka wathikĩrĩria rĩ, ũkaigua ground ũrĩa ũramĩonete na ũrĩa ũratanyaga rĩ, ũkaigua ta atarĩ ũguo, ũkona ta tũcokete o gũcoka oho o kuo rĩngĩ. Rĩu mũndũ no kũrũmia gĩito kĩrĩa gĩohagwo haha njohero gĩkarĩtwo gĩtagwo. Mũndũ agathagathe wegega. Na nĩ kũũru, reke ngwĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ngoretwo ground rĩ, mũndũ ũrarĩmaga nyanya rĩ, nyanya ti atĩ nĩ kũingĩha cingĩhĩte, no nyanya ona nĩ kũnyihanyiha. Na warĩia nyanya mũndũ akona atĩrĩrĩ, tondũ ndirĩaga kũrĩa thũkũma rĩ, reke ngũre tũthũkũma ĩ, no nyanya no ndĩe itarĩ. Nĩ wambĩte ũgakunderia maguta, cumbĩ no ũrĩa, no rĩu no igua rĩu thũkũma nyanya ũkauga no ũrĩe ĩtarĩ. Ona waru ũrakĩona, yani nĩ kũhiũ mũno. Ũhoti wa thũgũrĩ wa mũingĩ rĩ, nĩ ũthiĩte thĩ mũno. Ona matũũra-inĩ watonya ũguo, andũ arĩa kĩmũtugo ũngĩonire nĩ marahota gũ-purchase wega na kĩrĩ, ũkona purchasing power nĩ ĩthiĩte thĩ mũno ya mũingĩ. Na in fact kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũ-address. Tondũ rĩu kũngĩthiĩ ũguo gũkinya mweri wa gatandatũ rĩ, nĩ harĩ handũ mũndũ kĩrĩa yugaga o ũrĩa kũrĩthiĩ gũthiĩ mũrũthi, ũrĩa gũgũthiĩ gũthiĩ. Ũrĩa kũrĩthiĩ gũthiĩ. Ũguo nĩguo. Nĩ hega mũno. Rĩu cihandĩte wega thaa 4 na ĩkahĩtũkia na ndagĩka 1. Fidelis Wang'ang'a nĩwe wagĩtũmenyithia maũndũ ũrĩa mahanĩte na ũrĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka. Good morning. Inoro, inoro, mogene mutare. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 4. Mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũici wa mahiũ nĩ arokire gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩbukũre, wodi-inĩ ya Kangai, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Aikari maugĩte mwĩkũĩrwo ũyũ auma mbatũni-inĩ ya ekinaĩ ana arĩa mekũiyĩte ng'ombe itũũra-inĩ rĩa Gĩtoi-inĩ mbere ya gwĩthara. Macokire kũhithũkĩrwo itũũra-inĩ rĩa Kĩbukũre na ũmwe atharĩkĩrwo, no ng'ombe inya iria ikũiyĩtwo nĩ ihotire kũnyitwo. Kĩbukũre tũtĩ tũigua wĩiyũ nĩ wa mbere na ng'ombe nĩcio kĩtoko bao cia njinaro barĩa njinaro Ngai akĩmũthakataka ng'ombe ikĩũrĩa ya mũgũnda. Rĩu ĩ tokorwo mũni ũyũ ekumĩte mwena wa ndemu mambatĩte o rĩu mathiĩte mongũrũrĩtie mongũrũria ĩ na ithuĩ gũkũ tũtikomaga ngita ici tũkoragwo security tight ũguo ngita ciagama nĩ ithuĩ tũgokĩra. Akĩũra tondũ rĩu gũkũ gũkoretwo na wĩi wa ng'ombe kwĩrĩgĩte kũragwo no nĩ kwĩrĩgĩte kũragwo ũngĩ wa Gĩtoi ona waba Gĩtoi o wa ng'ombe. Na nĩ makoretwo magĩtũthĩnia mũno, kũthiaga ũtukũ makiyaga no ũmũthĩ Na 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 gũtũthĩnia mũno gũkũ tũtikomaga nĩ ũndũ wamo na rika rĩ nĩ rika rĩnini na rĩremetwe nĩ kũruta wĩra. Niĩ niĩ nĩ gũkũ gwitũ kĩbuku rĩa ĩ tũkoragwo na thayũ mũingĩ mũno no anake tondũ mathomie maga mawĩra ĩ makamĩaga nĩ gũka bũthũ ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ thikũ cia mũini bote. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua yugĩte nĩ ĩranyitanĩra na thirikari nene gũtigĩrĩra arĩmi nĩ makinyĩrwo nĩ thumu wa fertilizer ya kũhanda gũkuhĩ nao. Gavana Moses Kiario Badilisha augĩte nĩ mongereire ceceni cia ũnyagia wa thumu ũyũ kũrĩa mĩhuko 14,000 ĩrĩkĩtie gũkinyĩrio arĩmi. Oho nĩ athingatĩtie arĩmi a ng'ombe cia iria kũnyitana na kũmba ikundi na thothaitĩ na nĩguo mahote kũhũrwo njeki. Araragia arĩ taũni-inĩ ya Olkalau. Ũhoro wa bataraitha, twarĩ na centa ithatũ cia bataraitha, Nyahururu, Karao na kũrĩa Siriu. Leo South Kinangop wanapata fertilizer yao po, Jabini wanapata yao, Turaga wanapata yao, Walamoki wanapata yao, Kipipiri, Wajoi, na tutaendelea. Tayari tumesupply 14,000 bags. Na atongoria a ũteti marathingatwo mwaka-inĩ ũyũ mwerũ manyihie ũteti mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehe njatũkano gatagatĩ ka mũingĩ. Nĩ rĩtana rĩa atongoria kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa marĩtie marĩ mwena wa Mairũ inya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa. Patrice Mbili nĩ aratarĩria. Ngwendithĩria aikari a Nyandarua mwaka mwerũ na bũrũri wĩna thayũ na wĩna ũrũmwe. Makĩaria thutha wa mũcemanio wa hamwe itũra-inĩ rĩa Mairũ inya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua, matongoretio nĩ Macharia Mukua, Pastor Charles Wambũgũ na atongoria angĩ kĩhĩri, nĩ maugĩte atĩ nĩ wega atongoria mũno ateti gwĩthema na ũteti mũru wa muku na rũmena na ũngĩcũngĩrĩra wagagu gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri mũno ihinda-inĩ rĩrĩ tũtigĩtie kahinda kanini tũingĩre gĩthurano-inĩ kĩnene mwaka-inĩ ũkĩte wa 2027, gũkũ makĩũria na kũhinyĩrĩria atongoria athure kũhingia ciĩranĩro iria meranĩire kũrĩ mũingĩ. Tũhoe mũno atongoria arĩa macagũrirwo 2022 makĩria mũno na gũkũ Nyandarua na bũrũri-inĩ makinyanĩrie ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ nĩgetha mũingĩ ũhote gũkorwo ũtige kũgũmĩrwo mũno nĩ mathĩna. Hoe gũkorwo kwĩna ũrũmwe na thayũ makĩria mũno kĩharĩrĩria atĩ 2027 gũgakorwo kwĩna ithurano, koguo gũkorwo kwĩna thayũ gĩthurano gĩa 2027 gũgakorwo kwĩna thayũ wa kũigana. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie na kũhinyĩrĩria mũingĩ wa bũrũri gwĩthema ateti kana atongoria amwe mena methugunda moru ma ũteti mũru wa ngũĩ kana ũngĩcũngĩrĩra wagagu. Ikiwa si atu watu napigana huko napigana huko, Kenya ikue iendelee mbere. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ũthiĩte na mbere wĩhĩrĩire na ũhiũhĩtie ciande. Tũrehoka atĩ Ngai nĩ egũtũtwara wega, ti ũcio mũnene wa gĩsiasa nĩ ũkũhorahora na nĩ tũkwagĩrĩrwo nĩ bũrũri. Ngĩribota Inoro kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 5. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ.